Njiguaga kĩronda kĩhihinyagwo gĩkaima mũigua na mahira gĩkahona. Rĩu nĩ ndĩrenda twarie waragania tũtheranĩre ngoro tondũ niĩ yakwa ĩkoretwo na ũritũ. Na niĩ ingĩenda we nowe angĩmĩhonia through ciugo iria akũnjĩra, cinyonie kana haha hena ũtheri kana no ndume ĩrĩa ndũrĩire. Sam, no akĩigua. Ndaigua. Hau akũria kana nĩ ngũcenjia rĩ, ti nĩ ngũcenjia, nĩ njenjetie. Na gũcenjia gwakwa gũtingĩonekana ciugo, kũrĩonekana ciĩko. No ciugo nĩ ikuhuana tarĩ nĩ ta ciĩranĩro cia atĩ ũrĩa mũtũrĩre ũgũthiĩ na haha mbere. Ũndũ wa mbere, maũndũ twatiganĩte ndĩ kũndũ-inĩ kĩrĩa kĩangorire kĩritũ mũno, kĩrĩa gĩatũmire nyume nyũmba ndĩmũtige hamwe na ciana. Kuma hau nĩ nĩthiĩte ngecũrania ngecokera na kaumĩra. Kaumĩra kwaria rĩ, akĩnjetha. Tũgĩkinyĩrĩra nĩ ngũka nani njuge ũrĩa gũthiĩte na ngĩheana rũgano rwakwa. Kuma hau nĩ ndambĩrĩirie process ya deliverance na nĩ ngoretwo ngĩthiĩ nayo na mbere. Hĩndĩ ndarĩ haha last time ndaugaga ĩ 75, I think rĩu ĩ 95, ndigĩtie 5 na ona 5 nĩ ĩgũtimika. Okorwo nĩ gĩkeno kĩa mũciĩ kĩa mũthuri na mũtumia, ndigwĩciria gwĩ hĩndĩ gĩkaga mũciĩ ũcio. Na kĩrĩa Ngai egũtũrathima nakĩo thutha ũyũ nĩ tũkũhota gũtũmĩra twĩ hamwe rĩu. Rĩu gĩkeno kĩrĩa gĩtagwo nĩ mũthuri na mũtumia makĩhikania, wa mbere kĩu nĩ gĩkwamba gĩcoke, tondũ gĩgũcoka nakĩo mũthingi-inĩ wa Ngai. Rĩu ti maũndũ marĩa tũrarĩ namo, ma mũndũ nĩ athire kũnyua, nĩ athire gũcemania na arũme ta acio. Rĩu nĩwe mũtumia wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa. Ingĩbatara gũkena gĩkeno gĩothe kĩa mũthemba o wothe, korwo nĩ gũtheka, korwo nĩ kĩ, ndirĩ na mũndũ ũngĩ ndorete igũrũ nĩwe. Koguo rĩu eharĩrie kũmenya atĩ rĩu nĩ egũcemania na mũthuri wake na mũthuri ũrĩa ahikĩire. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega? Ni ndi mwega muno makiria. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform-inĩ ĩno Ngai atũhete. Na nĩ ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na itanathiĩ mũno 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 mũno, mũthenya wa umuthi nĩ ngwenda gũkwenderia broti ndĩ nacio. Nĩ ndĩrakwendagĩria broti cia kũndũ gũgwĩtwo Joska, na ndĩna broti igĩrĩ ndigĩtie. Just two of them, broti igĩrĩ ndigĩtie. Na nĩ ngwenda kwenderia andũ erĩ arĩa makwĩhĩka na ihenya mũno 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 mũno, arĩa makwenda kũgũra Joska Phase 4 kana Joska Breeze. No nĩ broti ciĩna title deed. Broti ici ndĩrakwenderia ciringi ngiri magana matatũ ma 95 for cash buyers. Na we ũrakĩenda kũrĩha na installment plan, ũkũgũra ciringi ngiri magana mana ma 50. Wĩigĩre deposit ya ciringi ngiri igana rĩmwe, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Ndakwĩra broti ici ciĩna title na kũrĩa cirĩ nĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ gũkũrĩte, kũndũ kwĩna thitima na maĩ, kũndũ ũngĩaka na ũsettle immediately. Na ndakiuma hau, ngakwĩra ndĩna broti ingĩ mwena wa Isinya. Isinya ngwĩraga nĩ taũni nene mũno mũno, ĩrigicĩirio nĩ mataũni maingĩ mũno mũno mũno. Woma Gĩtengera ũgũikũrũka ũkinye Isinya, na nĩ ĩkũrĩte na njĩra nene mũno. Ma university marakwo kũu, ma university marĩa manene. Wacoka wagera na njĩra ĩyo ũgathiĩ Gĩthĩria, waikũrũka ũgathiĩ Kajiado. Ũguo nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno mũno mũno, na nĩ kũndũ ũtakerira. Na kũndũ gũkũ actually mũkũrĩre ũrĩa Isinya ĩrakũra naguo korwo nĩ we, no kwamba gũtigana na project iria ingĩ ciothe ndĩ nacio, nyambe ndĩigĩre na gaburoti kũndũ kũu. Tondũ niĩ ona Isinya ndĩrakũhe mwaka ũyũ ũngĩ kũu, ũgathiaga ũkũria mirioni, broti ũkaigua nĩ mirioni kuma igĩrĩ gũthiĩ na igũrũ. Broti ici ndĩrakwenderia ciringi ngiri magana mana peke yake, magana mana ma 50 for cash buyers, 450 Kenya shillings. Na wakenda kũrĩha na installment ciũka magana mana ma 80, ũigĩrĩre deposit ya ngiri igana rĩmwe, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Kũndũ kũu kwĩna thitima, kwĩna maĩ na indo iria ciothe cirabatarania wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda. Na broti icio nacio ciĩna title. Ũgwĩka atĩa? Ũkũhũra namba ĩno ya thimũ zero seven fifteen ninety-nine ninety-nine zero nine. Kĩndĩ mĩcokere rĩngĩ zero seven fifteen ninety-nine ninety-nine zero nine. Kana no ũhũre na zero seven two four triple three three one three, zero seven two four triple three three one three. So wĩ karibu sana, na ũngĩkĩenda gũcera wabici ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building, third floor room 302. Ũngĩũka kũu nĩ ũgũkora wabici cia tayari kũu. Na rĩu wĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩna ageni manjereire gũkũ, na microphone ĩno tũkũmĩhũthĩra tũrĩ erĩ ithuĩ, mwatuona haha ũguo. Ũguo mũtikahĩngĩke. Tondũ tũtikĩrĩ tũrahota kũgũra ithatũ, na ũngĩkĩhota gũtũgũrĩra ĩngĩ no ũtũgũrĩre, tũtingĩthũra kũhũthagĩrwo mũndũ microphone yake. Nĩ wega kwĩyaria, mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria. Rĩu rĩ ndĩna ageni manjereire, ageni erĩ me haha na ngakena mũno tondũ ndagũpromisĩte ngakwĩra nĩ ngũma host marĩ erĩ. Na producer ndiũĩ kana nĩ wagĩ zoom nĩguo andũ mone ndĩraria ũhoro wao. Ndĩraria ũhoro wa Sam and Juliet. Na nĩkĩ mũraikara mũrakarĩte ũguo mũtikenanĩrĩre. Rĩu rĩ ndigwĩciria he mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ndagweta Sam na Juliet nĩ njũĩ nĩ mwĩrorire rũgano rwao. Nĩ twambire tũgĩka rũgano rwa Juliet, tũgĩcoka tũgĩka rũgano rwa Sam. Na Juliet nĩ okire gũkũ na nĩ agũtũtarĩria kĩrĩa gĩatũmĩte oke gũkũ nĩgetha mũigue. Hĩndĩ ĩrĩa Juliet ekire rũgano rwake, na niĩ by God grace ngĩhota kuona Sam na ndaregire, nake agĩũka gũkũ akĩaria ũrĩa aririe na akiuga maũndũ marĩa Juliet araragia kwĩna maũndũ mama. No augire hena maũndũ ma maheni, augire mothe nĩ mama. Na nĩ ndĩrendaga tondũ this is a couple, ũyũ nĩ mũthuri na ũyũ nĩ mũtumia, Ngai arathimĩte na ciana nĩ amarathimĩte na mũciĩ, no caitani akaingĩrĩra akenda kũmonia atĩ kĩhiko gĩkĩ kĩanyu gĩtingĩtũra. Na he mũthuri ũnjĩraga angĩkorwo he institution Ngai atĩĩte mũno nĩ kĩhiko, institution ĩrĩa Ngai atĩĩte mũno nĩ kĩhiko, no nake caitani ndendaga kuona ihiko cikĩgacĩra, nĩkĩo okaga akaingĩrĩra gatagatĩ na aka make sure nĩ athigitha andũ. Rĩu ndĩnao gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ he maũndũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Juliet nĩ egũkorwo akĩaria na akĩũria ciũria iria nacio na Sam taguo na tũigue. Na niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrendaga nĩ atĩ nĩ ndendaga tũ support family ĩno na njĩra ya atĩ tũtigĩrĩre nĩ macokanwo, ũguo angĩkorwo we wĩ hau no ũhote kwarĩria Sam, ũhote kwarĩria Juliet from their point of view. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya rĩngĩ Sam ngũmwarĩria na njĩra ĩno, ũguo ngwenda wĩikare hau na tũthikĩrĩrie family ĩno ya njerera mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtanagĩthiĩ mũno nĩ ngũheaga kaũndũ kega nĩguo ndũgathĩnĩke nĩ tũ bundles hihi tũkĩrorera rũgano rũrũ. Ngwĩraga nĩ ngũheaga solution ya kũgũra airtime kuma M-Pesa-inĩ. Raini ĩrĩa yothe wĩnayo ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra, be it Safaricom, Telcom or Airtel, ũkũingĩra harĩa M-Pesa, ũthiĩ kwa lipa na M-Pesa, ũthiĩ kwa paybill wĩkĩre 193 193. Na ndĩrakwĩrire namba ĩyo ũmĩige na ũmĩkĩre meciria-inĩ hĩndĩ ciothe ũgakorwo ũkĩenda kũgũra airtime kuma kwĩ M-Pesa kana nĩ kũrĩ raini ĩngĩ, hũthagĩra paybill ĩno 193 193. Ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩgagũfail na ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahang. Wahũthĩra paybill ĩyo ũkaingĩra kwa kĩrĩa ũgekĩra namba yaku ya thimũ na ũgacoka ũgagĩkĩra credit kĩrĩa ũrenda kũgũra na pin. Wagĩkĩra ũguo ũkagũra bundles. Rĩu wagũra bundles nĩ ngwenda tũgeithio rĩu Juliet. We nĩwe wĩ hakuhĩ na microphone ĩno, amba ũgeithie eroreri aya. Wakĩmageithia nake Sam acoke atũgeithie na rĩu tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Producer kazi kwako tũthiĩ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe eroreri aitũ. Nĩ niĩ njerete gũkũ, ngwĩciria nĩ mũnjũĩ, njĩtagwo Juliet Muthoni na twĩ gũkũ ũmũthĩ. Thank you mũno. Juliet nĩ ageithania. Sam no noguo ndĩraria ona nĩ gũkuhĩrĩria. Nĩ ndamũgeithia eroreri aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Samuel Gĩthĩnji, nĩ ithuĩ twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you mũno tondũ mwakĩgeithania. Na Juliet, no ko hihi he mũndũ ũteroreire rũgano rũrĩa twekĩte rwa mbere, no nyende tũ brief hanini kĩrĩa gĩatũmĩte ũke gũkũ. Okay, nĩ ndogĩte na ngaheana rũgano rwakwa na ngoka ngaria about my husband ũrĩa akoretwo kĩhiko-inĩ gĩakwa kĩa mĩaka 9 akĩonana kĩmwĩrĩ na andũ a hũra wake, na ngũka na ngĩtarĩria tondũ ũndũ ũcio nĩ ndaigua gũkĩhinyĩrĩria ngoro yakwa na ũkandũria na ruo. Na ngwĩciria mũndũ ũtakĩonete rũgano rũu nĩ ngũrũpin hau, no nĩ wamenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Juliet oke gũkũ. Na Sam nĩ acokire agĩũka gũkũ. Sam, tondũ wĩ haha rĩ, maũndũ macio nĩ wetĩkanĩrire namo? Wĩna ũndũ ũngĩ ũngiuga kana no wĩtĩkie ũguo? Ũmũthĩ ndĩna maũndũ maingĩ ma kuga. Mũndũ rũgano rwĩ hau. Nĩguo. Mũndũ ũngĩenda kũrũthikĩrĩria no athikĩrĩrie. No ũmũthĩ mbere ndĩna gĩkeno. Nĩguo. Na ndĩrenda gũcoka na hau thutha mũno. Thank you mũno. Rĩu rĩ, Juliet, nĩ tũkire haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twarangagia nawe rĩ, mũthuri ũyũ wa mbere nĩ akwendete mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Nĩ akũnjĩra ũmũthĩ. Sam, tamba wĩre mũndũ ũyũ tondũ ndaretĩkia. Juliet we nĩwe nyina wa ciana ciakwa na nĩ ndĩmwendete hatarĩ gwĩtua nĩ mũtumia wakwa nĩ ndamũrutire kwao ngĩmũrehe mũtũrĩre-inĩ wakwa na ndiamũgĩrĩte kũgeria ndamũgĩrĩte atuĩke mwendwa wa mũtũrĩre wakwa na nĩ mwendwa wa mũtũrĩre wakwa. Nĩguo no igua ũguo. Nĩ ndaigua. Ũkuga atĩa? Ũrĩa niĩ ingiuga rĩ, no njugire okay, nĩ akiuga ndĩ mwendwa wake na nĩ akiuga ndĩ nyina wa ciana ciake na nĩma ndĩ nyina wa ciana ciake. Nĩguo. No nyende nĩgetha ciugo iria ciake ndĩcihũre mũhũri rĩ, gwĩ ciugo ingĩenda niĩ kũigua akĩnjĩrĩra na kanua gake. Nĩguo. Kũringana na kũrĩa tumanĩtie na maũndũ marĩa niĩ ingiuga hakwa niĩ akĩngereirie. Nĩguo. Rĩu nĩguo niĩ njetereire he ciugo iria ndĩreterera kũigua ũmũthĩ kuma kanua-inĩ ga Sam. Nĩguo. Ciugo cia atĩrĩrĩ Simon, nĩ ndarĩrĩte tondũ rĩrĩa rĩothe mũhiki kana mũirĩtu aingĩra mũtũrĩre-inĩ rĩ, he maũndũ marĩa akoragwo akĩ expect as a nĩ mũrakĩona ndĩ mũnini. Na rĩu rĩ, maũndũ macio niĩ nĩ ndonaga gwakwa kaingĩ niĩ ndiakoragĩrĩrwo ngĩkenerera kĩhiko. Koguo ũmũthĩ gũkĩra gũkorwo atĩ Sam nĩ akoretwo akĩnjĩra na kũu nĩ anyendete mbere na tũkĩoya mĩhĩtwa rĩ, ũmũthĩ he ciugo iria njetereire cia kũigua atĩrĩrĩ, kũnyenda gũkũ gwake rĩ, ngwenda gũkorwo niĩ ngĩenda rĩu ambie kũniprovĩra hau hau tondũ nĩoĩ mbara citũ ũrĩa cikoretwo cihana cia kĩmũciĩ. Nĩguo. Okay. Wa mbere no njuge atĩrĩrĩ, the reason why wona tũkĩrehe maũndũ maya haha rĩ, tondũ nĩ mokire gũkũ social media-inĩ, na mokĩte gũkũ social media-inĩ rĩ, tũrauga tũgũka kũmacũvĩrwo haha tondũ andũ nĩ monire, na rĩngĩ nĩ tũrehaga ng'ano haha andũ magacoka kũhũrĩra thimũ makanjũragia Simon gwathire atĩa rũgano rũrĩa wekaga. Ũguo muona tũkĩrehe maũndũ maya haha, maũndũ maya nĩ mokire gũkũ na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũmeherera. Sam, rĩu nĩ njũĩ Juliet, muga he maũndũ ngĩenda Sam hihi, he maũndũ hihi Sam hihi atekire kũringana na ũrĩa mwakĩhikanagia. Wa mbere mwanjĩrire mwekire ũhiki wa kanitha. Twekire ũhiki wa kanitha. Nĩ maũndũ ta marĩkũ ũhikana nĩ ciũria ta irĩkũ ũngĩenda kũria mũthuri waku wĩ haha? Ciũria niĩ kĩũria kĩrĩa ingĩenda kwa Sam anjokerie ĩ, nĩ ahikirie na nĩ mĩaka 9. Na mĩaka 9 ĩno rĩ, nĩ ndĩrĩte o kũigana, na tondũ nĩ athikĩrĩirie rũgano rwakwa ũrĩa ndũrwarĩtie na akarũhũra mũhũri, maũndũ macio ndarĩkĩtie kwaria nĩmo angeragĩria rĩ. Na gũkũ mbere tondũ nĩ aranyenda back to his life rĩ, nĩ agũcenjia ĩ, kana no ruo rũrĩa ngũgerera ĩ, no maithori marĩa ndatũraga na ngacibũ ta ĩno ndĩraga ĩ, ndĩrenda rĩu kũigua akĩnjĩrĩra. Tondũ tũtirĩ twakinya ithuĩ tũgakorwo na gĩikaro ta gĩkĩ rĩu ũmũthĩ tũikarĩte atĩ niĩ nake tũrarĩrĩria maũndũ maya. No niĩ ũmũthĩ ngwenda tũmarĩrĩrie na kĩhinyio, tondũ ndingĩenda gũcokerera ruo rũrĩa rĩngĩ niĩ hamwe na ciana ciakwa. Tondũ nĩ ndokire na ngĩ explain rĩrĩa maũndũ maya mothe makoragwo magĩkĩka ĩ, nĩ niĩ ndakoragwo attacked, tondũ nĩ niĩ andũ makoraga na ngakoraga nĩ niĩ ndĩra, nĩ ta ruo, ruo, ruo rũrĩa rwake nĩ tarĩ ndarũkuaga na ciana ciakwa, tondũ nĩ niĩ ngũka numwo, ciana ciakwa ci in the house, nyũmba ĩgũka ĩhũrwo, ciana ci kũrĩa, so nĩ ndageragĩra through those things. Rĩu niĩ nĩ ingĩenda kũigua ũmũthĩ twarie tũhinyie, tondũ Simon kwĩragwo nĩgetha mũndũ ahone rĩ, njiguaga kĩronda kĩhinyagwo gĩkaima mũigua na mahira gĩkahona. Rĩu niĩ ndĩrenda twarie waragania tũtheranĩre ngoro, tondũ niĩ yakwa ĩkoretwo na ũritũ. Na niĩ ingĩenda we nowe angĩmĩhonia through ciugo iria akũnjĩra, cinyonie kana haha hena ũtheri kana no ndume ĩrĩa ndũrĩire. Sam, no akĩigua. Ndaigua. Hau akũria kana nĩ ngũcenjia rĩ, ti nĩ ngũcenjia, nĩ njenjetie. Na gũcenjia gwakwa gũtingĩonekana ciugo, kũrĩonekana ciĩko. No ciugo nĩ ikũhuana tarĩ nĩ ta ciĩranĩro cia atĩ ũrĩa mũtũrĩre ũgũthiĩ na haha mbere. Ũndũ wa mbere, maũndũ twatiganĩte ndĩ kũndũ-inĩ kĩrĩa kĩangorire kĩritũ mũno, kĩrĩa gĩatũmire nyume nyũmba ndĩmũtige hamwe na ciana. Kuma hau nĩ nĩthiĩte ngecũrania ngecokera na kaumĩra. Aumĩra kwaria rĩ, akĩnjetha, tũgĩkinyĩrĩra nĩ ngũka nani njuke ũrĩa gũthiĩte, na ngĩheana rũgano rwakwa. Kuma hau nĩ ndambĩrĩirie process ya deliverance, na nĩ ngoretwo ngĩthiĩ nayo na mbere. Hĩndĩ ndarĩ harĩa last time ndaugaga ĩ 75, I think rĩu ĩ 95, ndigĩtie 5, na ona 5 nĩ gũtimika. Okorwo nĩ gĩkeno kĩa mũciĩ kĩa mũthuri na mũtumia, ndigwĩciria gwĩ hĩndĩ gĩkaga mũciĩ ũcio. Na kĩrĩa Ngai egũtũrathima nakĩo thutha ũyũ nĩ tũkũhota gũtũmĩra twĩ hamwe. Rĩu gĩkeno kĩrĩa gĩthagwo nĩ mũthuri na mũtumia makĩhikania, wa mbere kĩu nĩ gĩkwamba gĩcoke, tondũ gĩgũcoka nakĩo mũthingi-inĩ wa Ngai. Rĩu ti maũndũ marĩa tũrarĩ namo, ma mũndũ nĩ athire kũnyua, nĩ athire gũcemania na arũme ta acio. Rĩu nĩwe mũtumia wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa. Ingĩbatara gũkena gĩkeno gĩothe kĩa mũthemba o wothe, korwo nĩ gũtheka, korwo nĩ kĩ, ndirĩ na mũndũ ũngĩ ndorete igũrũ nĩwe. Koguo rĩu eharĩrie kũmenya atĩ rĩu nĩ egũcemania na mũthuri wake, na mũthuri ũrĩa ahikĩire, nĩgetha eke maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũthuri. Ĩkorwo nĩ gũ-support family, ĩkorwo nĩ kũmũkenia bedroom, I'm ready, na Ngai nĩ ekũndeithia. Na nĩ nduĩte matua ma gũcenjia na kũrũgama rĩu ta mũthuri mũndũrũme he mũtumia wake. Juliet, no igua ciugo icio kuma gwĩ Sam. Nĩ rĩu niĩ haha ndiraria mũno, nĩ inyuĩ rĩu ndĩrathikĩrĩria. Nĩ ndacigua, na kũngĩkorwo ũndũ ũcio umĩte ngoro-inĩ yake thĩiniĩ rĩ, niĩ no njuge ti ũndũ mũru. Na hakwa ta mũtumia niĩ no njuge wa mbere, hakwa no ngene, ana no njokerie Ngai ũcio mũtũmbi ngatho nyingĩ mũno, tondũ gũtirĩ hĩndĩ niĩ ndirĩ ndaigua mũtumia wa thuri erĩ. Koguo ndingĩtuĩka, ndingĩkena atĩ anani thaa ici na ciana ciakwa ithatũ gũkorwo no nyambie mũtũrĩre na mũndũ ũngĩ. Kũngĩkinya Ngai no anjenjerie na amũcenjie o toguo ciugo ciake araiga rĩ, niĩ ndingĩkorwo ndĩna thĩna, tondũ wa mbere ingĩtua kũ describe Sam ũrĩa niĩ ndĩmũĩ, Sam we ndũrĩ mũthuri mũru. Hakũrũgama na family yaku wanarũgama nayo. Na makĩria ingĩtua kũririkana Simon gũtuĩkaga ndũgatarage maũru hĩndĩ ciothe, roraga ona wega wa mũndũ. Nĩguo. Nĩ ndirikanaga nĩ ndahutĩtie handũ ndatirikĩtwo nĩ kanitha mũno. Na gũgatuĩkaga ndikona mũthuri tondũ nĩ ngĩgĩire mwana ndĩ harĩa riko. No kĩndũ kĩngĩtũma ngoro yakwa, niĩ hakwa njarie ngoro yakwa, kĩndũ kĩngĩtũma nyende gathabarĩ gaka ka healing gũkorwo ndĩ hamwe na Sam, nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ kwarĩ na airĩtu aingĩ mũno matarĩ na ciana. No niĩ ndarorire ndĩna mwana, ndangururũirie atĩ akĩnjoya ũguo, nĩ athire nginya gwitũ mũciĩ, agĩthiĩ agĩkinya makinya o ta marĩa makinyagĩrwo airĩtu arĩa matarĩ ciana. Na rĩrĩa ndokire mũtũrĩre-inĩ wake na mwana wakwa, niĩ ndingiuga he's a bad father. Mwana wakwa ndirĩ ndona amũrejectete. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ ndaikarire mwaka mũgima itamũgĩrĩire mwana wake, niendete mwana wakwa. Kaũndũ kau tu kamwe, na ndigũgeta kaũndũ kamwe, ngwĩta ũndũ mũnene, no ũtũme angĩnjĩra ũmũthĩ na ciugo icio ciake acitue ciama na cia kĩhoto, no ndĩmũteithĩrĩrie healing. Tondũ Simon ũmũthĩ ũyũ anaingiuga ndatigana na Sam, na njoane na mũndũ ũngĩ, ndigwĩciria kwĩ mũndũ 100%. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weakness yake, gũtirĩ mũndũ atarĩ dark history. Everybody has a dark history. Every marriage has its own challenge. Gũtirĩ kĩhiko gĩtarĩ gathĩna kakĩo. Koguo nĩ angĩkorwo we mwenyewe nĩ atuĩte matua magũkorwo atĩ ndikarĩra rĩngĩ, ndigatenyerania na imwana rĩngĩ, ndigakoragwo ngĩtwo pet anymore, tondũ ndanetwo maũndũ maingĩ mũno Simon. Ũkaiguaga ta rĩu niĩ rĩtwa rĩu pet ndarĩthũire mũno. Ndacemania na nyanake na kũu makanjĩra you are just a beautiful lady, ũikaraga ũta pet, we wĩ kũu ta pet. Ngai nĩ ndaiguaga ũru ngoro yakwa. Na on my side Sam, ũndũ ũrĩa niĩ ingĩkwĩra na wana ndakaria makĩria tondũ tũiga tũkwaria waragania, no hiding anymore. Sam nĩ ndakwaragĩria na nĩ ndagũtuĩte mũthuri mũthure, niĩ ndakũroraga na wendo mũnene mũno, ndiataraga marĩa ũreka dirty things, ndagũtheragia kuma kĩratũ ngarĩkĩrĩria maũndũ mothe. Koguo harĩ niĩ nĩ ndagũtuĩte already a king, ndagũtuĩte ũrĩa tugaga na Gĩkũyũ, nĩ ndagũtuĩte niĩ yakwa mũthuri mũthure ũrĩa amenyagĩrĩrwo Simon. Nĩguo nĩ ndamenya nĩ haha ndahenania ige nĩ ndamũtuĩte ũguo tondũ niĩ ti kũgeria ndathiĩte kũgeria mũciĩ na nĩoĩ ana kwĩna arata ake aingĩ mũno marĩ surrounded me arĩa ndagĩciaga na ũhoro ũyũ manjĩraga I can go and look someone else tũrere ciana, but niĩ Sam ndigana gwĩka ũguo. Ndigwĩciria no uge ona mũthenya ũmwe niĩ ndagũturirie ngoro atĩ nĩ thiĩte ũkaiguaga tũndũ tũndati ndati ũguo. Koguo niĩ ũmũthĩ Sam ũrĩa ingĩkwĩra ndwanjiguaga tondũ nĩ ndakwĩraga ng'ania nĩ anjĩra ũndũ nowe ũndũ ũrĩa wekaga handũ ũthikĩrĩrie wathiaga ũkera mũndũ ũcio mũtumia wakwa anjĩrire na nĩ ndaiguaga ndĩ so much hearted. Ũndũ ta ũrĩkũ? Ta rĩu mũndũ mũrata wake nĩ oka mwanake kanjĩra atĩrĩrĩ, mama Mwangi, bwana yako ananidai na nitamchapa na niĩ ngoka ngera Sam he mũndũ wa kwĩhĩtĩra na njĩra nĩ ũramwenda, instead of akinye makinya make back atigane na mũndũ ũrĩa. Nĩ ndaigua ndĩ so much hearted tondũ nĩ athiĩ akera mũndũ ũcio mũtumia wakwa anjĩrire na ngaigua ũru tondũ mũndũ ũcio rĩu rĩrĩa twatũngana nake aranyona ndĩ so foolish ndĩ kĩndũ o ũguo tondũ thire ndaiga, but nĩonio hatirĩ ũndũ mũnene, you see. There is these days Sam thaingĩ nĩ wathiaga ũgathiĩ kũrĩ arata acio aku na thaa ingĩ nginya ũkamĩra my wife knows, ũkamonia the I cannot do anything, she knows. Nĩ ndaiguaga ũru mũno Sami, nĩ ndaiguaga ũru mũno na ndingĩenda thaa ici gũkorwo atĩ mũtũrĩre ta ũcio no ndĩ go through rĩngĩ. Ndingĩenda Sam, ndingĩenda. Na ũndũ ũngĩ Sam, niĩ nĩũĩ nĩ ndenyihagia mũno ta mũtumia na nĩũĩ ana wanahũra Sam we nĩ tondũ wa mistakes ciaku. Thaa ingĩ ngoka gũkũ-comfort gũkũria maũndũ maya ũkahũra Sam. Na kĩndũ kĩngĩ Sam, ndiũĩ kana hau nĩ ũcenjetie tondũ niĩ hau kwaca no nginya njarĩrĩrie mũno. We nĩ ũhiũkagĩrwo mũno na you don't calm down even wakati umefanya mistake. Sami ndũkaga thĩ ũrĩizagi voice ũgakorwo mu violence. Rĩu ndiũĩ tondũ thutha ũyũ tũtikoretwo nayo for the 7 good months, ndiũĩ kana kaũndũ ka attitude kau ga gũkorwo nĩ ũrehũra gĩthũri kana nĩ gathirĩte. Kwaca kau no nyende wambe ũnjĩrĩre haha nĩ wĩhũraga gĩthũri ũkanyonia is like ta rĩu Simon thaa ingĩ ngamwĩra usirudi kuja late, akanjĩra niĩ ndĩ mũndũ mũgima ndĩna gĩbandĩ, you see, is not there to listen. Yani Sam ndwathikagĩrĩria niĩ tu attitude tu kwaca wambe ũnjokerie nĩ ũtigĩte kwĩhũra gĩthũri. Sam wĩ haha ndirenda kwamba kwaria no nĩ gũtheka ũratheka ũragũtheka nyingĩ athiĩ na kũu wambia. Kau nĩ kaũndũ kanini mũno na nĩ gũkuhĩrĩria mic kangĩkorwo nĩko kangĩtũma mũtũrĩre witũ ũthũke na ciana citũ ciage baba wao rĩ, gũthikĩrĩria nĩ ngũthikĩrĩria na nĩ ndĩtuaga matua ta mũthuri na rĩngĩ ti kwĩhũra gĩthũri, rĩngĩ nĩ ũrĩa mũndũ akũ approach time ĩyo ndirarĩ na ũngĩ ta ũrĩa ndĩ naguo thaa ici. We no wetarĩ kwĩhũra gĩthũri tondũ ũrenda njuge wauga ũndũ ngauga o ĩĩ, ngauga o ĩĩ, ngauga o ĩĩ. Kwĩ mahinda mangĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na time gakwa ga gwĩciria hanini na ndĩ ta mũthuri ngamenya atĩrĩrĩ handũ hau rĩ hekwendagwo ũguo nĩ tondũ wake. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ gũcooperate immediately gũkorwo tarĩ kwĩhũra gĩthũri, but rĩu nĩ kũrĩkoragwo na ihinda rĩa gũkorwo na ũhoro wa gũ-consult na tũkaranĩria gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩkĩ, ngarora na view yaku ngacoka ngarora na view yakwa na I think maũndũ nĩ megũka magĩtuĩkaga mega. Ndigakwĩra mũtũrĩre ũgũkorwo wĩ different, very different na ũrĩa wanona. Ũcio Sam ũroĩ nĩ Sam ũrĩa ũrathiaga kũnyua, Sam ũngĩrokire rĩngĩ agucĩtie bangi we ndũramenya kana nĩagucĩtie bangi nĩ woka ũmwĩrĩte kĩũndũ. Thaa ici wĩna Sam mũgeni, Sam ũrĩa wĩhothete moko-inĩ ma Ngai amũtũmĩre kũringana na ũrĩa ekwenda na makĩria ma mothe nĩ nĩhoete Ngai anjakĩre mũciĩ. Koguo weterera kuona change. Ona ndigwĩciria kwĩ maũndũ gũgĩkinya nĩ gũthiĩ ũtukũ rĩ, itangĩkorwo nĩ wĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩgĩkoragwo ndĩ wĩra, ndĩgĩkoragwo kũngĩ kũndũ kũngĩ ũtukũ na no nginya ũkĩmenye mũthuri wakwa nĩ athire wĩra, athire handũ hana, rĩngĩ nĩ ngũcererwo ndĩna kũu wĩna thimũ ndĩna thimũ. Nĩ ndĩkoragwo nĩ ndĩcobaga maũndũ mangĩ ona matakinyĩte kũrio kĩũria. Ndigwĩciria nĩ gũkũgĩa na gĩthũri. Ũndũ ũcio ũngĩ no nĩ tũkoretwo tũgĩthiathianga na mbere no weterera kuona Amba ũgwete ũcio ũrenda kũgweta. Amba weterera kuona mabadiliko maingĩ mũno. We Juliet nĩ arĩa a gwĩka kĩũndũ kĩngĩtũma mũhũre kana hihi nĩ no wega onawe warĩrie haha? Tokorwo nake anakwĩra ngui ĩno ngoma ĩno ngũtha. No wega kwaria nĩguo nawe maũndũ marĩa ũraigua nĩ ũrabatara acenjie rĩ, twarĩrie, tugire nĩ kwaria tũraria, ĩtiguo? Ĩni. Niĩ ndĩ na kĩũndũ kĩnene mũno ingiuga atĩ kĩngĩtũma nĩ njĩkĩte atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ andũ arĩa marakaraga ũkauga ũndũ ũgakuma. Rĩu ona mangĩ niĩ rĩngĩ to kwarĩ ũndũ nĩwariganĩire, tondũ nĩndaririe harĩa habataire njarie na ũhoro ũcio nĩwanyumire na ngĩriganĩrwo. Kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, gũcokanĩrĩria maũndũ maingĩ marakara thĩinĩ wake rĩ, matingĩrehe kĩhonia, mekũrehe ruo na mũrimũ thĩinĩ wake. Niĩ ndĩ mũndũ no mbĩtwo nĩ tondũ wakwa, hatirĩ Ngai njombĩtwo nĩ tondũ wakwa na ndombĩtwo nĩ tondũ wake. Ona hĩndĩ ĩyo twauga nĩtũcenjetie, harĩ o maũndũ marĩthiĩ matano meke ũndũ kĩmwe matigaga gũkong'orania, no kũrĩthiĩ kaũndũ rĩngĩ tũhetũkane. Handũ ha ũnjigĩre ũndũ ũcio ũtukanie na ũrĩa ũngĩ, ũgĩranie ũrĩa ũngĩ wekĩtwo mwaka ũcio ũngĩ wekĩtwo January, mweri wa ĩrĩ twĩ December, ũrehanie maũndũ macio mothe rĩ, njũrĩria o hau na ningĩ na ihinda rĩa gũgũcokia. Ũtige kwĩigĩrĩra kĩũndũ kĩngĩ thĩinĩ waku gĩtigaciare kĩũndũ kĩnene kĩrĩa tũngĩninĩra ũndũ ũcio na ndagĩka 2. Haya, Juliet. Niĩ ndĩrenda ũrie ciũria ciothe na ũndũ wothe ũraigua wĩ naguo ũninĩre haha, ĩtiguo? Ĩĩ, tondũ menye rĩu nginya andũ aya maratwĩrorera rĩ, onao gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ona twĩke ũndũ ũyũ mũno rĩ, onao no magũtwĩra, no haha twĩna counselors maratwĩrorera, ma-advisaga ihiko, nona ũguo no makũigua atĩrĩrĩ, hau Juliet nawe rĩ wekĩte, hau Samu nawe rĩ wekĩte, wagĩrĩirwo gwĩka ũguo. Ũndũ wothe ũraigua wĩna, onawe Samu ũndũ wothe ũraigua wĩnaguo, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Juliet, wĩna nĩ njũĩ wĩna ciũria nyingĩ mũno. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno. Ũndũ kwanza ngwenda anjĩre thaa ici ĩ, Sam, already you know you have dirty my heart. Nĩ ũrona to kũhota kũ win it back, na nĩ ũrona to kũhota gũtũma ngũ trust torĩa ndakũ trustĩte mũthenya ũrĩa wokire ũkĩnjũria. Will you make it? Aya, Juliet, ngũrio hanini hau rĩ, kĩrĩa Sam athũkĩtie nakĩo ngoro yaku rĩ, wauga nĩ gũkũhũra, na kĩ kĩngĩ gũthiĩ na arũme, na ũndũ ũrĩkũ ũngĩ? Being harsh. Being harsh and rude. Na rude. Gũkorwo mũndũ e rude nĩ ta kuga atĩa? Nĩ kũrumwo kana? Of course. Okay. Haya, mũthuri. Ngoro yaku yombĩtwo nĩ tondũ wakwa, njokere o rĩngĩ o ũguo. Ona hĩndĩ itakũĩ mũno no ndakire na ngĩgeria ũrĩa ndageririe na ngĩkinya nĩ woka moko-inĩ makwa. Na ona rĩu ngwĩrie maũndũ mangĩ matikũpurubu na ciugo, tondũ ciugo no tuge haha na tũgemie ũhoro mũno, na wanjũria ũndũ ngaugaga ĩ, ngaugaga ĩ, ngaugaga ĩ. Weterera wone ciĩko kana nĩ ikũhota kũwini ngoro yaku back, na ũriganĩrwo nĩ marĩa, nĩ ngũmĩka ũriganĩrwo nĩ marĩa marahĩtũkĩte, wone mũthuri ũngĩ mwerũ, tondũ nĩ ndĩrehoka Ngai nĩ egũthiĩ akĩhingagia marĩa ndĩmũhoete. Tondũ na gũkinya hau ũmũthĩ ũkinyĩte hau ũguo rĩ, rĩngĩ ũrona tarĩ kaũndũ ka kawaida, mbali na gũkorwo ndĩ deliverance, no ndĩrahoya Ngai akanjokeria mũciĩ wakwa, na mũciĩ wakwa nĩwe, mũciĩ wakagwo nĩ mũtumia, koguo ndingiuga ndĩna mũciĩ, mũciĩ ti nyũmba, nĩwe. Na hĩndĩ ũcokete nĩ ta kuga ciana ciakwa ciĩ moko-inĩ makwa, na nĩ tũkũhota kũrora ciana ciakwa wega. We he kahinda gaka tũgũthiĩ nawe, ũnjũthĩrĩrie, o ũkĩhoyagĩra Ngai onawe ũnyitĩrĩre. Ndũgakorwo ũranjũthĩrĩria, ũnjũthĩrĩrie kana nĩ ngũgwa kana nĩ ngũrũgama, bado ũthiĩ na mbere ũkĩhoyagĩra Ngai nduĩke mũthuri strong, ũngĩhota kũwini ngoro ĩyo yaku, ona mĩtue more special gũkĩra ũrĩa ndakuoire ĩhu ũkũhuana. Wendo o ũrĩa wĩho, challenge ĩrĩa ĩrarĩ ho mũtũrĩre-inĩ, Ngai nĩ eheretie. Thaa ici no athiĩ gũkũngũĩra, ona ndũkĩrĩ waona magegania ta marĩa ũkuona kĩmera gĩkĩ. Nĩatheka. Ũngĩona mũirĩtu athekete. Juliet, no akĩigua mũthuri waku ũrĩa auga? Nĩ ndaigua ĩ. Ĩ na mbere. No nĩ ngũmũria tu. Ngũmũria ciũria tu ũmũthĩ nĩ etĩkĩre kũnjokeria. Ũria ciothe. He kiugo gĩkĩ Sam ũkoretwo ũgĩtũmĩra mostly rĩrĩa tũkoragwo twĩna issue, rĩrĩa ndoka ndakũria about your previous things. Reke ndige kuga previous, njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa ingĩanoticire nĩ ta nyũmba yakwa nyuma na mũndũ njuke ngũrie mbona unafanyanga hivi, he kiugo watũmagĩra, na kiugo kĩu nĩ kĩnduraga, tondũ ana ingĩgĩciria ona ngĩenda gũkũrekera nĩ njiguaga ta ngũremwo. Nĩ wanjĩraga atĩrĩrĩ, thiĩ na kũu, hata nilikuwa nimeambiwa wewe ni malaya. Ngakũria atĩrĩrĩ Sam, tondũ ũkĩtũmĩrĩte more than ana ndigio nĩ maita maigana, kĩu nĩkĩo wekũraga nakĩo na nĩkĩo wangiragia nakĩo. Mũtumia wendete rĩ, o ta ũrĩa ũra claim, tondũ mũmaraya nĩ mũmaraya, yani reke mũmaraya ti rĩtwa rĩega Saimo. Rĩrĩa ũramenya unavumilia mambo mob, nĩ ũrakirĩrĩria maũndũ maingĩ, na mũndũ ũyũ nĩwoka nĩwamũnyita no agagũkiria na gũkwĩra na thiĩ na kwana ndendirwo wĩ mũmaraya, kwaca akongerera wa kwĩyendia. Nĩ kĩanduraga Sami kiugo kĩu, na kĩanduraga mũno, na tondũ nĩ ndĩrũ wanjĩra kiugo kĩu warutĩte kũ, tokorwo hehe na mũndũ agĩkwĩrĩte na hau, tokorwo nĩ ndakĩrutaga mawĩra macio, niĩ nĩ ngwenda ũnjĩre. Ke Sam, Sam atwĩre. Sam no akwĩrĩte Juliet nĩ mũmaraya? Nĩ ũkwĩrĩre. Kiugo kĩu ndĩkũ explain atĩ ndarutĩte kũ na nderetwo nũ, na ndigĩtũmĩrĩte makĩria ma maita merĩ, ti atĩ nĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Niĩ nĩ hiũkagĩrwo mũno, kwanza ũngĩũka kũnjĩra nĩ njĩkĩte ũndũ itekĩte. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, angĩgũtiga nyũmba rĩ, arenda ũikare ta ũtarĩ gwaku. Julia. Ũtarĩ gwaku ta atĩa? Ta rĩu ũkorwo we ndũngĩikara, yani ndũngĩikarĩra ũikarĩre gĩtĩ atĩ ndagakore gĩtĩ gĩtambaya atĩ gĩtikaikarĩte ũrĩa gĩikarĩte, kana ndũngĩthiĩ ũigue nĩ ũkũhurũka ũrĩrĩ, ũthiĩ ũhurũke ũrĩrĩ ndagakore atĩ ũrĩrĩ nĩ gũikarĩte mũndũ. Niĩ ndahiũkĩrwo mũno rĩ, na nĩ ndĩrenda rĩu andurithia, ndaigua rĩu mũndũ ũcio nĩoka ũru rĩ, nĩ ndendaga kũmwĩra kĩndũ gĩgũtũma aturwo. Oh, wendaga kũmwĩra kĩndũ gĩgũtũma aturwo. Ĩĩ. Kiugo kĩu gĩa kwĩrwo nĩ maraya rĩ, hĩndĩ ndatuire kũhikania rĩ, hĩndĩ ĩyo kũrĩ he mũndũ wanjĩrire nyambe njeterere mĩaka 3 nĩgetha kũhuane ta maũndũ mekwagĩra. He kiugo ciugo iria ciatũmĩrwo iria itangĩtũmĩra mbere yake. Njĩra maũndũ garia tu ũguo erirwo, ũmenye thaa ici nĩ kwaria na kwĩitũrũra. Nĩ amenye nĩ nderitwo ũguo. No. No mũndũ wa itũra rĩu rĩao, kũrĩ itũra rĩu ndokire ndikũmũgweta nũ, no mũndũ wanjĩrire ũguo. Agĩkwĩra atĩa? Akwĩrire atĩa? Anjĩrire rĩu ndĩrathire mũirĩtu, ndĩraga nĩkĩ kabĩ gĩthire gwetha mũirĩtu ũngĩ kũhikia mũmaraya, mũndũ wĩna mwana. Nĩ mũndũ wakwĩrire ũguo? Ĩĩ. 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 Okay. Mũndũ mũndũ ũracĩirio na rĩu ũrenda kũgũrwo rĩngĩ, ũrathiĩ kũmũgũra rĩa kerĩ. Rĩu hau nĩho kiugo kĩu rĩ gĩokagĩra, which gĩtigwĩcokera rĩngĩ, tondũ nĩ njũĩ ũyũ ti maraya, ũyũ nĩ mũtumia wakwa wa mbũri, ũrĩa ũkoretwo na ciana ciakwa mĩeri 7 itakoretwo ndĩ mũciĩ, na ũrĩa ũgũthiĩ mbere na mbere gũikara na ciana ciakwa nginya hĩndĩ ndĩrĩrũgama. Ti mũmaraya. Ĩyo statement nda withdraw, ndũkamĩigua rĩngĩ. We ti maraya, we mũtumia wakwa, ũnyitage ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩnyonaga ndũkonage, niĩ ndikuonaga ta mũmaraya, nguonaga ta mũtumia wakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mũrakaru mũno kana ndĩ mũkenu nĩ ngwĩra, ingĩrakara mũno niĩ nĩ njokaga ngacoka thĩ na ihenya mũno ngamwĩra pana, we ni bibi yangu. Ona ingĩmwĩra ũguo mũrie, injoka ngecokera ngamwĩra aca, we nĩ mũtumia wakwa. Nĩwe ũkaga igũrũ mũno, nĩwe ũnegenaga mũno, ũgatũma ndakare. Na namwĩra ũguo maita maingĩ mũno. Koguo ndũrĩ mũmaraya, wĩ mũtumia wakwa. Ona ũcio wanjĩrĩte ũguo, amenya ndiahikirie mũmaraya, ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Ĩ we wanjĩrĩte ũguo, menya ndiahikirie mũmaraya, nĩ mũtumia wakwa. Kũgĩa mwana ti gũtuĩka nĩ mũmaraya, ngĩmũgĩra ndamenyaga ena mwana. Ona kĩũria kĩa mbere ndamũria kana nĩegwĩtĩkĩra nduĩke baba wa mwana wake, na nĩkĩo itagwĩtĩkĩrĩirie. Which ndatũmagĩra tarĩ excuse ya kwenda kũhitha mahĩtia makwa, nĩgetha ndigatinde ngĩũrio ciũria nyingĩ. Nĩ waiganĩra na ũndũ ũcio? Nĩ ndaiganĩra ĩ, no niĩ no nginya ambie ahoe mũhera, tondũ nĩ anumaga kĩndũ kĩrĩa niĩ itekĩte. Ĩ koguo rĩu ambe anjĩre nĩ sorry, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Kuga nĩ sorry tu nĩ sorry. Na ndauga nĩ withdraw. Withdraw nĩ kuga ũhoro ũcio nĩ wabutĩka, niĩ nĩ ndabuta, na ndũrĩ hĩndĩ ũkawĩigua, na wabuta ngoro-inĩ yaku. Na kaba ũngĩanjĩrĩte ũguo mũthenya wa mbere, ũnjũrie, nĩkĩo ndĩrakwĩra, tiga gũiga tũmaũndũ tũingĩ ngoro, nĩ tũgũthiĩ na mũtũrĩre na gũkũ mbere. No tũrĩhĩtania, ona no ũrĩnginyanga kana ngũkinyange. Ona rĩngĩ itekwa, ndingĩgũkinyanga ũkire rĩ, nĩ ngamenya nĩndagũkinyire. Mũndũ endaga akamwĩra, na nĩ wanginyanga haha, nĩ waka gĩkũngũĩra, nĩ sorry. Okorwo nĩ gũkũhura ngũhure, kana ũkehure tũthiĩ na mbere na thabarĩ. Nĩgetha thabarĩ ĩyo tũtigathiĩ tũkĩhĩnganaga, ndũgagĩthiĩ ũkĩroraga harĩa ngũkinyangire, na ndũnauga, ndũnanjĩra. Pole. Ũkĩamwĩta bibi hau. Ũyũ nĩ nyina wa ciana ciakwa. Rĩu nĩ kĩndũ rĩtwa rĩrĩa niĩ ndĩmũranagia nĩ nyina wa ciana ciakwa. Nĩ rĩtwa rĩrĩkũ wendete gwĩtwo mũno Julia? Rĩrĩa atũmagĩra nĩoĩ nĩ rĩrĩkũ rĩrĩa anjĩtaga nĩ anjĩte rĩu. Baby. Ona arambia kũ blush. No tũthiĩte o wega. Rĩu rĩ, Tũthiĩ tu Julia. Rĩu ningĩ rĩ, Sam rĩ, na wĩtĩkĩre ũmũthĩ ti haro ndĩ nayo. Niĩ nĩ kũhona ndĩrenda kũhona ngoro tondũ irema ici ciothe nĩwe ũnjĩkĩrĩte na itangĩciarĩrĩria ona na gũkũ mbere ngũhenia atĩ nĩ ndakuohera na ndiciarĩrĩirie, macio nĩ maheni. Back 2020 Sam, you hurt me a lot with the same word. Kiugo kĩu maraya tũtirĩ tũreherera, no nĩ wanjĩra sorry, no nĩ ndetĩkĩra. No ũmenye kiugo kĩu gĩtiangenirie. Kwĩna mũthenya ũyũ twahĩtanirie nawe na niĩ ngĩthiĩ na my sister, nĩwe ndaiguaga ndĩna stress, ngĩoya my sister na nĩtwathire Uhuru Park. Na hĩndĩ ĩyo we warĩ coordinator wa Westland ng'ima. Na nĩwanyonire na ũkĩnyona na my ex ũrĩa warĩ ithe wa mwana wakwa ũcio mũnene. Na rĩrĩa ndacokire gwaku 2020, tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2019 Dithemba-inĩ ũguo ngwĩciria, ndakua ũritũ wa mwana waku wa gatatũ, tondũ rĩu reke twarie Simon, rĩu nĩtũkwaria. Ndakua ũritũ wa mwana ũyũ mũnini, Sami no anumire na nĩkĩo itarĩ ana ũmũthĩ. Simon mwana wakwa ndarĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, ndarĩ mwana wakwa ndiatuire mũndũ tondũ ũrĩa ndaiguire ndĩmũture ngoro yakwa mũno, na Sam no ahĩtĩirie mũno tondũ rĩrĩa ndagĩire nda ya mwana nĩ wambĩte ũkanuma kwĩ mũndũ mwarĩ ndũgũ nake mwanake ũcio na ngĩmwethera mũtumia tondũ nĩ ndendaga ndĩmweherie gwakwa mũciĩ na ndĩmweherie mũtũrĩre-inĩ waku. Ngĩmwethera mũtumia na nĩ wanegenire. Na ndamwethera mũtumia rĩ, mũthenya ũmwe Samina nĩ ũramenya anake harĩa ha nduthi basement ũrĩa makoragwo, mwanake ũcio tondũ nĩwe warutaga na nduthi yaku wĩra anguĩte, anake marĩ hau makiuga kiugo bibi mkubwa amebebwa na bibi mdogo. Na ndũkariganĩrwo Simon ũyũ wangua nĩ mũndũrũme, no nĩ gwatũmĩka kiugo atĩrĩrĩ bibi mkubwa amebebwa na bibi mdogo. Kwoguo niĩ nĩ nderire mũtumia wake Sam, ngĩra mũtumia wake ere mũthuri wake ciugo iria ndaigua ciatũmĩka na citinangenia. Na we rĩrĩa mwanake ũcio akwĩrire ũhoro ũcio nĩ wanumire, wanumire ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, waiga kiugo kĩu ndũtũmĩrĩte maita merĩ, wanumire ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ heri ningeoa maraya wa ba kuliko kukuoa wewe. Na ũgĩcoka ũgĩthiĩ kwa mwanake ũcio nyũmba, ngĩthiĩ kũria mũtumia wake nĩkĩ gĩtũmire ere mũrũme ndeto ũnume, na nĩ wokire Sami. Na woka tondũ mwanake ũcio nĩ ahũrĩte mũtumia wake mũno tondũ hĩndĩ ĩyo mwarĩ ndũgũ nake bado, na nĩ ahũrire mũka. Hĩndĩ ĩyo we woka nĩ waririe ciugo ciarĩ na ruo mũno, ũkiuga atĩ nĩ ndathiĩte ngĩruta ihu, atĩ ndarĩkia kũruta ihu ngĩhamĩrio kwa my sister, on which we nĩ wamenyaga wega ndiĩmire gwaku ndĩ na nda na ndiarĩ na nda, na ona ũngĩkorwo nĩ ndatũmire niĩ Simon nĩ gwakwa ndacokaga na full force, ndatũ itua rwa gũcoka yambirire nginya ndĩmwĩre ndĩ na nda nĩgetha ĩtĩkĩre njoke. No ke nĩ amenyaga niĩ ndirĩ na nda, no nĩ nginya nĩ ndarutire nda yake. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ndagĩa mwana, ndagĩa nda, mwanake o ũrĩa watũmĩte numwo ciugo icio agĩũka gwakwa, bado kwarĩ na relationship matiatiganĩte. Mwanake ũcio rĩrĩa okire gwakwa we Sami, ndiũĩ wamũtũmĩte jacket kana wamũtũmĩte kĩ, ngĩmwĩra niko na surprise yako, ngĩmwĩra I'm pregnant. Sami rĩu? Ehe, mwanake ũrume na ndũgũ nake arĩ mũkabira. Rĩu nĩwe watũmwo gwakwa, na niĩ tondũ nĩ thire na nda confirm ndĩ mũritũ rĩ, ngĩmwĩra I'm pregnant. Rĩu nĩ mwana ũyũ wakwa mũnini. Nake mwanake tondũ ũrĩa maimũranĩtie ngoro athire amwĩrĩte. Rĩu ũyũ ta iria akinyĩte rĩ, niĩ ngĩmũrehera test yakwa as a surprise bahaca-inĩ, ũrĩa mũndũ akĩrehagĩra mũthuri wake surprise rĩ, anjaririe ciugo njũru mũno. Kĩnjĩra surprise gani yenye umeshatangaza hata nimeletwa kwa barabara, ndiatindanĩrĩire. Ndĩyo nĩ yambirie gũthĩnia na ngĩthiĩ scan. No tondũ Sami ndarĩ rĩndĩ kũigua no ngĩe mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana wa kahĩĩ, rĩrĩa ndathire scan, mwana ndathire scan nĩ ĩkorwo nĩ wa kahĩĩ, ngĩũka ngĩmũnengera, ngĩmwĩra mtoto ni boy. Na we Sam ndwakenire, kwambia hau ũkĩambia ma rejection. Kũndũ nginya wokaga ũnyuĩte ũkanjĩra nĩ ũgũtheca kahiũ na mwana ũcio atĩ tũkue, mara ũkanjĩra sijui nĩ warĩ na issue Na you are big brother, you don't want that name, maũndũ maingĩ. Koguo ũkĩ-reject mwana na ũndũ ũcio nĩ ũnduraga, tondũ niĩ kĩrĩa we wanĩire nĩkĩo niĩ naniĩ ndagũcokeirie. Tondũ ũngĩkorwo rĩu we wĩ ithe wa tũhĩĩ rĩ, hatirĩ ndingĩhota gũcenjia the fact. Koguo we ndwetĩkĩrire mwana, ana ũmũthĩ ũyũ rĩu niĩ ndingĩhota kũmenya ona haha kana tokorwo ngoro yaku ĩkoragwo bado kũraihu na mwana. Niĩ rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, are you still rejected the baby kama venye uli, kama venye ulikuwa umereject akiwa kwa tumbo? Tondũ ana hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũgĩa mwana, Simon, ũndũ funny, my dad niwe wokaga like every day, every day. Thaa ingĩ nĩ agũthiĩ ũguo atĩre, niĩ ngona hakwa tarĩ matharau, nĩ tondũ nĩ aramenya mwana nĩ kahĩĩ. Ana rĩrĩa mwana ũcio wakwa ndarutwo, tondũ nĩ ndamũgĩire e 6 months, arĩ premature, ana nyonaga ndagire nĩ tondũ wa stress iria ndarĩ nacio, tondũ rĩu mũndũ ũyũ ndarĩ happy. Nĩ ndĩramenya kĩrĩa niĩ nguĩte nĩ kĩndũ gĩtakwamũkĩrwo, mwana ũyũ ndakwamũkĩrwo wega, tondũ rĩu ti kairĩtu. Are you still, Sam, rejected the baby? We nĩ ũkoragwo hakuĩtĩkĩrĩte mwana ũcio kana bado ũkoragwo ũkĩigua bado tondũ ndiahotire gũkorwo ngĩ provide mamu wanyu, tondũ kana ti mamu wanyu ndagire, ũgakoragwo wĩna maũndũ ngoro? Okay, ũguo Sam a rejectĩte mwana tondũ ti kĩrĩa? Tondũ mwana ti mũirĩtu. Oh. Na niendaga ngĩe kairĩtu, tondũ niendete mamu wao mũno. Rĩu rĩrĩa akorire mwana rĩ, ngĩmwĩra mwana nĩ wa kahĩĩ rĩ, rejection ĩkĩambia. Okay, rĩu Sam we endaga kairĩtu? Endaga kairĩtu, tondũ ona nianjĩtaga ndĩna nda akanjĩta mama Lucy. But by the God will, mwana ũcio arĩ kahĩĩ. Rĩu rejection yambia hau ya mwana ũcio, nginya rĩu ngĩmũgĩa. Thaa ingĩ nĩ akwaga gũka kũnyona. Baba itũ nĩ ũratinda agĩkua ta mũtumia. Akanjĩraga nga nĩagire mbia ngakĩ, no niĩ hakwa ndonaga nĩ rejection because the baby is their boy. We. Na ũndũ ũcio nĩ ũnduraga ona ũmũthĩ, Sami. Okay, na njũrie atĩrĩrĩ, kĩrĩa rĩ, he handũ ugĩte atĩ mwana ũcio ti wa Sam? Ĩĩ, tondũ ũguo nĩguo niĩ ndatuire na ngoro, tondũ ũngĩkorwo mwana nginya rĩtwa, ta rĩu mwana wakwa rĩtwa rĩake ndarĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, na nĩ ndakorwo ndacokera mwana wakwa marĩtwa marĩa ndamũheire, etagwo Leon Junior Mũthemba. Mũthemba nĩ ũyũ. Leon Junior? Ĩĩ. Nĩrĩo ndaheire mwana, tondũ na rĩrĩa ndamwĩrire mwana nĩ ndagĩa mwana rĩ, ndarespondire, ndaheire marĩtwa ma mwana. Rĩu nĩ nona mwana wakwa agĩgĩkorwo fatherless, na tondũ harĩa ndĩna nda nĩ ndakĩragwo anga mwana ũcio ithe nĩ wa FB rĩ, nĩ rĩu ngĩgĩtua mwana wakwa ithe nĩ wa FB. Juu hizo ni maneno zilikuwa zinatoka kwa mdomo yake zenye zilikuwa very hurtful to me. Oh. No rĩu we ngũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwekaga nĩ kũbangana mwabanganĩte mũcemanie na ex waku Uhuru Park, kana nĩkĩ mwekaga? Nĩ ona nyambe njũrie kĩũria kĩu, wambe ũcokie itanamba kwĩra Sam eke atĩ. Hĩndĩ kwa happenire atĩrĩrĩ, back 2019, nĩgetha tũingĩre corona 2020 rĩ, ndahũrĩtwo mbara nene mũno, Simon. No. Nĩ Sami. O ũyũ? Ĩĩ. Okĩte thaa 9 e mũrĩu, na tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ na mbia rĩ, reke ndũmĩre kiugo na ndakarakare, mũthuri wakwa arĩ mũtũrĩku somehow. 2020 nĩguo akũhũrire? 2019. Agũka e mũrĩu, anyuĩte, nĩ thaa 9, oke ahinye ngengere ndĩmũhingũrĩre, akĩnjũria mũrango-inĩ atĩrĩrĩ, "Baby, umepika nini?" Ngĩmwĩra nimepika githeri. Ahũrĩire irio. Tondũ anjũririe gĩtheri niĩ ndĩ ngũkũ. Na niĩ ngĩrakara, ngĩmwĩra kwani gĩtheri si chakula? Ngĩthiĩ niĩ ngiuga rĩu angĩkorwo ndakũrĩa gĩtheri na nĩkĩo ndugĩte rĩ, niĩ ngĩgĩcoka bedroom ngagĩkome. Akiuga nĩ ndamũira. Sami ahũrire, akĩhũra haro yarĩ nene mũno, nginya akĩnjatũrĩra thimũ yakwa, agĩcoka agĩtũmĩra ciugo cia ruo, akiuga atĩrĩrĩ, gwake andoke kuma gwake thiĩ nĩ akangĩra ndagĩa mĩtugo. Okay, nĩ ũndũ watiga kũrugaga gĩtheri. Ĩĩ, rĩu ndagĩa mĩtugo rĩu to rĩngĩ nĩ agũtĩra nĩ ĩrĩkũ ĩyo itarĩ. Koguo niĩ ngĩcoka mũciĩ, na rĩu tondũ nĩ ndaiguaga ndĩna stress rĩ, gwĩ Saturday ĩmwe niĩ ngĩra sister yakwa atĩrĩrĩ, handũ ha tũtinde mũciĩ na tũtinathiĩ kanitha rĩ, si twende Uhuru Park? Tũgĩthiĩ. O rĩu hĩndĩ ĩyo warĩkia kũhũrwo? Ĩĩ, rĩu nĩ nyumire kũrĩa na ndacoka mũciĩ. Oh, rĩu ndũrĩ kũrĩa. Aca. Okay. Niĩ nĩ njokire gwitũ mũciĩ. Rĩu nĩ no tũgĩgĩthiĩ Uhuru Park na my sister. Nake rĩu nĩguo agũcoka akũhũrĩra mbica kũu nĩ atuonire na rĩu nĩ hwainĩ ndione ndaikĩrio mbica. Oh. Rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Akuona ekũrĩa Safari Park ndagũkwĩra nĩ Uhuru Park ndagũkwĩra nĩ Niĩ akuona. ndanjĩrire ahũrire mbica. Eh. Akĩmĩikia FB. Okay. Aya, FB. Ĩĩ yakwa rĩu niĩ nĩ kuona ndoneire kũu apostĩte. Akũhũrire. Rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Ndakũria atĩrĩrĩ, Julia. Nĩ akuona nĩ we ũrĩa. Mwĩna ex. Amũhũra mbica. Athiĩ amĩikia Facebook. Amĩikia Facebook uga atĩa? Aikirie mwena wakwa rĩu niĩ nĩ gabica nguona. Oh, nĩ inbox. Ĩĩ. Oh, ngwĩciragia rĩu atĩ nĩ kũmĩpost. Aca, aikirie inbox yakwa rĩu niĩ nĩ mbica ndacemanirie nayo. Ũkĩmaka. Rĩu niĩ ndikomaka tondũ hatirĩ ũndũ mũũru Caimo ngwĩkaga. Oh, no nĩ ũkũrigwo Ngai mũndũ ũyũ rĩ. Yes, nĩ ndarigwo no nĩ ngiuga atĩrĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na security tight rĩ, nĩ ngĩtua hakwa atĩrĩrĩ nĩ mũndũ aigĩte abuatage tondũ nĩ ndarigwo. Security tight atĩa? What do you mean by security? Ũyũ nĩ mũndũ, first of all nĩ mũndũ mobilizer. Nĩ mũndũ waiguĩtwo ana thaa ici no mũndũ ũkoragwo wĩiguĩtwo. Koguo rĩ, nĩ angerire mũndũ uma mũtumia ũcio wakwa thutha na nyumwo thutha. Okay. Koguo rĩu nĩrĩa nĩ ndonire mbica ndaigire nĩ mũndũ agũtũmĩte oke anduĩrie ahũra thimũ amũtũmĩra. Rĩu niĩ thutha-inĩ nĩguo ndacokire tũkĩhĩtanĩrwo akanja nĩ ndakuonire ũguo. Okay. No nĩ ti atĩ ndathiĩte kũ-meet ex. Ex arĩ kũu na nĩ hĩndĩ ĩyo ngakuaga na nduthi. Oh, mũgĩcemanĩria kũu. Koguo rĩu niĩ ndathiĩ anyona na niĩ ndamuona rĩu ithuĩ twambia kwaria. Okay. But kerĩ agĩkua rĩu thire kũ-meet ex. Okay, okay. Na nĩ ndageragia kũmũ-explainĩra. Koguo rĩ, na rĩu ona ndandi gũcoka ngĩetha icio. No na rĩu nĩ 2019 ndangũgĩa mweri wa ĩtandatũ 2020 corona nginya ĩingĩrĩte. No gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ na niĩ ndiathiaga wĩra hĩndĩ ĩyo. But nona rĩu ke rĩu anumaga akanjĩra mwana nĩ wa ex. Okay. Ngakĩrigwo atĩ mwana nĩ wa ex na nĩ hĩndĩ ndacoka gwaku nda nĩ hĩndĩ na mweri ta ĩndĩ ĩyo ndĩrakĩgĩire ya ex rĩ. Koguo nĩ ndaiguaga ũru akĩ-reject mwana. Na ambirie rĩu kaũndũ kau rĩrĩa rĩu amenya mwana he's a boy. Okay. Rĩu mwana angĩtuĩka nĩ wa ex. Okay. Na nĩ ndaiguaga ũru. Na niĩ ngĩkiuga ũyũ erwo nĩ wa ex na erwo atĩ ithe nĩ wa FB. Mwana wakwa ngĩkiuga ithe nĩ wa FB. O rĩu Sam augaga atĩrĩrĩ, mũracemanĩirie na ithe wa mwana ũyũ Facebook. Ĩĩ, tũtũraga twaragia nake atĩ FB. Okay. Ĩĩ. Okay. Rĩu na niĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũngĩkorwo tũtũraga twaragia na ex FB rĩ, na rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ mwaka wa kanana, ĩhĩ twarĩanga na mĩaka 7 kĩhiko-inĩ hĩndĩ ĩyo. Ngĩmũria taĩ tũtakĩrĩ twa meet hĩndĩ ĩngĩ. Thaa ici ũratuonire na ũraikia gabica kau ũranjikĩria rĩ, nĩguo tũrakorirwo nĩ twambia kwaria na ex. Na tena rĩ, niĩ ndingĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna na ex, tondũ nĩ mũndũ twatiganire nake, nĩ mwana ndagĩire, ndarĩ mũnini. Tũgĩtigana. Niĩ tũtiarakaranĩtie tondũ Caimo kũgĩa mwana by mistake nĩ wagĩa mwana na nĩ mwatigana na mũndũ ndũngĩtũra na mũndũ thũ. Atĩ nginya mwacemania wĩna ma feelings ndũramũgeithia. Niĩ hakwa nĩ ndamuoheire na niĩ twacemania niĩ ndingĩaga kũmũgeithia. Sam ndendaga ũmũgeithie mwacemania. Akoragwo very violence. Oh, mwacemania na ũrĩa tondũ mũikaraga o area ĩmwe. Ndamuonete mũthenya ũcio tu ũmwe. Ana ũmũthĩ ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Oh. Nĩ ũrĩa rĩu ũngĩthiĩ handũ na mũndũ. Mwacemanagia ũkamũgeithia karakara. Ta rĩu nona mtandao-inĩ, thaa ingĩ nĩ ũkuona mũndũ ũkwĩre hi na nĩ oyaga thimũ yakwa na nĩ ngagĩcokia hi. Rĩu icio indo nĩcio ciamũturaga. Tũtiahũranagĩra thimũ but FB tondũ niĩ nĩ yarĩ friend yakwa rĩ twaragia through FB. Inbox. Aca, inbox na rĩu thaa ingĩ ndapost tũnyamũ twakwa nĩ akũniraikĩra na niĩ thaa ingĩ nĩ ngũraika indo ciake but the man njiracĩ ndendaga. Hey, no niĩ ũkaiona ni hau ndingĩ entertain no ti atĩ nĩ mũndũ ndĩragĩtetera ĩ. Rĩu nĩ kĩcaimo na mũndũ ũyũ ti atĩ nĩ mũrona na nĩ mtandao-inĩ. Julia korathaka na kĩrĩa na indo cia mũndũ. Sam, andũ arĩa mwa join Facebook live tondũ twĩ Facebook, mũmenye twĩ Facebook live Ũyũ nĩwe Sam na ũyũ nĩwe mũtumia wake. Na kwĩna thitangano hiũ mũno gũkũ nĩ ndĩrekĩte rũgano rwao mwena wa YouTube na rĩu nĩ maũndũ macio tũrageria gũsolve haha. Nĩ ndĩrona twĩ live. Haya, nyita microphone ĩno Sam. Na warie na hinya tondũ tũtirĩ na lapel harĩa Facebook Julia thank you tondũ nĩ ũrakorwo wĩ audible wega. We ũrerwo wĩna maheni. Nĩ andũ gũkũ ikĩũĩ nĩ haha waria maheni. Sam, accusation number 1. We nĩ wa rejectire mwana na ũkiuga mwana ti waku. Mwana wa gatatũ. Aca, ndira reject mwana. Kindu kiria ndarejectire ni maumirira maki ma guthi kuga ati ni muritu. Tondu before nginya nyumba ndereirwo barabara ni mundu rume ungi agikwira atia kuga kwa mutumia wakwa ni muritu. Horera uguo we mundu rume ungi amenyete atia wi muritu muthuri waku atamenyete? Gwathire atiriri Saimo, mundu uyu mari mundu rume uyu riu oka gwakwa uyu ngwira ndina ndari makoretwo mena ndugu na my husband. Mundu rume? Ii. Okay. Riu ni atumwo gwakwa jacket. Na ni ngukoretwo ndaiga atiriri before riu tuke gukorwo ndina ndari muthenya umwe akindwara wira nguite na nduthi ri haria muthuri wakwa mathiaga guikara ma basement ri nguitwo na nduthi ngĩigua andũ maiga atĩ anake a nduthi bibi mkubwa amebebwa na bibi mdogo. Na tondũ mwanake ũcio nĩ ndendaga ime mũtũrĩre-inĩ wa my husband rĩ, nĩ ndakoretwo ndamwethera mũtumia mũkabira wake tondũ ndarĩ mũgĩkũyũ, koguo ndamwetheirie mũkabira wake. Ndamwethera rĩ, my husband nĩ arehire thĩna mũno na niĩ rĩu ngĩambia kũ review the truth kwĩ mũtumia ũyũ rĩu ndarehera mwanake. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye hĩtũkire harĩa na anake a nduthi maigire atĩrĩrĩ bibi mkubwa amebeba bibi mdo bibi mdogo. Na rĩu we wathiaga gũkuo nĩ ũyũ nĩkĩ ũkĩmenyaga nĩ makoragwo na mũthuri? Tondũ nduthi nĩ itũ na ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ wĩra, koguo no nginya ndware wĩra. Okay. Ĩni. Okay. Rĩu waiguaga atĩ ũkuĩtwo hau? Rĩu nĩ ndaiguaga ngĩturwo no ndirĩ na wĩki, ngũgĩka atĩa? Haya, Samu nĩ wakĩigua? Nĩ wakĩigua ũrĩa hathiĩte? Ndaigua. Ehe. Kĩu ti gĩtũmi kĩiganu. Kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũ-reject? Gĩa gũtũma atĩ ndũngĩnjeterera. Niĩ nĩ mwene mwana. Nĩ mũthuri waku. Nĩ ithuĩ tũgĩte mwana nawe. Gũkorwo nĩ wĩiguĩte atĩ twĩna ndũgũ na mũndũ kana korwo nĩ mũrata wakwa na korwo no baba witũ kana nĩ mami witũ rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmwamba kũmwĩra ũhoro wa ihu rĩaku mbere ya mũthuri waku. Niĩ kĩrĩa kĩandurire nĩ gũka gũkorwo barabara ngĩrwo mũtumia wakwa ena ihu nake aroka kũnyonia nĩ surprise. Ngĩmwĩra ĩyo ti surprise. Ũcio nĩ ũhoro njĩrĩirwo barabara tene. Ithe wa mwana nĩ ũmenyaga mwana mbere, koguo mwana ũcio ingiuga ti wakwa ndigongehena, nĩ ithe wa mwana nĩ ũmwĩrire mwana nĩ waũ. Wa mbere hau Julia nĩ wetĩkĩra nĩ wahĩtirie? Ndetĩkĩra ndahĩtirie. Nĩ haya. Ũguo hau harĩ na mahĩtia. Harĩ na mahĩtia. Hau rĩ ona tũkĩaria marĩ andũ arĩa twĩ online Facebook rĩ, mũtumia angĩgĩa mwana rĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mbere. Ithe wa mwana. Ona nĩkĩo ndekĩra live nĩguo at least tũigue andũ magĩcangĩra gũkũ. Ngwĩciria nĩ ithe wa mwana wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mbere. Ona kaingĩ mathiaga we mwaregete gũthiĩ nake nĩkĩ agĩthiĩ gũthimwo? Ndanjĩrire. Gwekĩte atĩrĩrĩ, nĩ ani accuse na 2019 nĩ ngwĩtetera. Na ti gwĩtetera nĩ kũmuonia ngũmuonia ũrĩa kwarĩ. Mbere nĩ ndokire nĩguo ndirarega ndarĩ mũrebi tũkĩrũa na tũgĩthiĩ. Aino athi kwao rĩ, the following day akĩnyandĩkĩra message ciarĩ 5. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ wanyingata ndathiĩ na ihu rĩaku, mami wanyu athi gũthĩnĩka enda na ugaga nĩ ũmwendete. Ĩyo nĩ message ĩrĩa nyandĩkĩte 2019 twamba tũhĩtanĩre mbacoka kwao. Akĩnina wiki ĩmwe agĩthiĩ gwa sister yake agĩikara mweri. Agĩcoka ngĩmũria atĩ rĩu ngaikara ngamwĩraga atĩrĩ, we ndũgateca mwana ĩ, mwana ena kwao ĩ, ti mwana ũrahĩtĩirio ũkatwarĩria maũndũ maya mathire. Akĩnjĩra ngoro yake nĩ nditũ mũno. Agĩcoka rĩ, okire akĩnjĩra ndarĩ na ihu. Ĩyo nĩ 2019. Ndarĩ na ihu. Ngĩmwĩra ũngĩkorwo ndũrĩ na ihu rĩ, na we nĩwe mwandĩki na ti message ĩmwe kana igĩrĩ kana maita merĩ rĩ, ona arata akwa nĩ ũmerĩte ũrathire na ihu rĩ, ihu rĩu rĩrathire kũrĩa mwana ũcio, ĩ ti kũruta. Hau nĩho Na ũrerwo wanĩrĩre atĩ mũndũrũme nĩ mũgambo. Hau nĩ kũruta. Ngĩmwĩra nĩ ũrarutire ihu. Okay. O hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo ndamũkorire Uhuru Park. Nĩ ndamenyire ũrĩa ndakinyire Uhuru Park. Rĩu nĩ o hĩndĩ ĩyo We nĩkĩ wagĩrĩte Uhuru Park? Nĩ ndarutaga wĩra, ndarũgamagĩrĩra wĩra Uhuru Highway. Oh. Ndarutĩtie museum, ngakinyia Bunyara roundabout. Rĩu nĩ ndĩrahũra raundi kũu. Niĩ hĩndĩ ndamuonire na ex wake rĩ, ona matimenyaga ndamahũrire mbica atĩa, na matiũĩ ndatwaranĩte nao ihinda rĩigana atĩa. Nĩ watwaranĩte nao gwa kahinda? Ĩĩ. Nĩkĩ wonire? Marĩ o ũrĩa yarĩ mĩario, yarĩ mĩario mĩriku. Ĩĩ, tarĩria. Ndingiuga tondũ ndiakuhĩrĩirie, no nĩ yarĩ mĩario mĩriku mũno. Nginya handũ harĩa hakinyire atĩrĩrĩ, ngĩmenya atĩrĩrĩ, tũgũka tũnegenanie, ndamũria kana akane. Rĩu ngũkorwo na proof ya atĩrĩrĩ, nĩ nguonire na ndĩ mũndũ mũgima, ndingĩũkire gũkũria mbere ya mũndũ ũcio mwĩnake atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũrerana? O hanini. Nĩkĩ mweranaga na ex Uhuru Park mĩario-inĩ mĩriku? Tondũ rĩu no nginya ũmũcokerie. Marĩtie ta ihinda rĩigana atĩa? Rĩarĩ ihinda rĩa hakuhĩ mathaa 2 rĩrĩa marĩ. Julia, mathaa 2 mũkĩaria na ex kwaria ma nĩkĩ mwerana? Rĩu Saimo rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ twatiganĩte nake ndagĩa mwana, ndĩna nda ya mwana wake rĩu, tondũ nĩ wake. Ake hĩndĩ ĩyo akĩrĩ wake. Nĩguo kũringana na ũrĩa gwatuĩkaga. Ĩĩ. Tũgĩtigana no rĩu twatiganĩte nake mwĩrĩ-inĩ nake ena nda. Ndĩna nda yake. Wĩna nda yake. Ĩĩ. Na mwana hĩndĩ ĩigana atĩa? Hĩndĩ ĩyo mwana arĩ like 8 years. Okay. Rĩu tuonana nake thutha wa mĩaka 8. Okay. Rĩu niĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩte na my sister. So far nakiuga twarĩ twaragia mĩario mĩriku rĩ, twarĩ nginya na my sister ũndũ funny, ũrĩa rĩu ũnjokete. Ngĩra atĩrĩ my sister twĩ mũciĩ, tondũ mũthĩ tũtinathiĩ kanitha rĩ, twende Uhuru Park. Tũgĩthiĩ. Niĩ twĩ kũrĩa tũgũthiĩ rĩu Uhuru Park kũrĩa tembea tembea rĩ, nake rĩu ngĩmuona. Nake rĩu agĩũka kũrĩa okĩte, kũrĩ niĩ. Tũkĩgeithania. Tũkĩambia rĩu story, uliendanga wapi? Tondũ ithuĩ tũtiahĩtanĩtie, but aciari nĩo magire kũiguithania. No na rĩu akĩambia kũni blame we, akabonge ambia kũ buy time ũguo. Na obviously andũ macemania no nginya mwarie, tondũ mĩaka 8 tu mũthenya ũmwe Saimo. Koguo ithuĩ tũkĩambia kwaria story, na tũtiaragia story njũru tondũ ona tũtiahithe, tũtathire tũkĩrũgama hau nduthi-inĩ ĩyo yake. Na my sister, ithuĩ tũkĩambia rĩu kwaria. Nona tũkĩambia blame hapana, wewe ulini dump na mtoto, tondũ ona nĩ ũngĩimĩte mwana waku thutha ũngĩkorwo nĩ mwana waku endaga kuona, nĩ kũrĩa gũthiagwo gwa ciana, but we ndwabuatĩrĩire ũguo. Niĩ ndahikire nake akanja nĩndahikanirie ndĩna kana ũguo. But rĩu ĩ, my husband nĩtaiguire baci wĩiru. Tondũ nĩ ndendaga, niĩ Simon niĩ nginya nyũmba ndatũraga hingagĩrwo. Ũyũ atũraga gwakwa nĩ ndingĩaciarire na mũndũ. Anyona na mũndũ, ĩyo haro. Arenda njikare ndĩ nyika. Rĩu na nĩ mũthenya ũcio ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ndĩgwĩtwo rĩ, I have freedom to do what I want, I will go and taya na ciririka, hata mimi basi niende raha zangu. Ĩni. Okay, sa no ngwĩciria nĩ wakĩigua nĩ gũcemania macemanirie Uhuru Park, ti atĩ nĩ gũbanga mabangĩte mathiĩ. Ai, onokorwo macemanirie rĩ. Na warie na hinya. Onokorwo macemanirie rĩ. Itanatũma mbica rĩ. Nĩ kwarĩ ũndũ wa kũnjĩra nĩmegũcemanĩtie na mũndũ. Gũtingĩarĩ ũndũ ta ũcio. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ndakĩmenya nĩ macemanirie rĩ. Ũguo aranjĩra ũmũthĩ rĩ. Nĩguo anjĩrire. Tondũ akwĩrire atĩa wamũria? Anjĩrire gwĩka kũrĩa arenda. Ndarĩ moko-inĩ makwa, no acemanie na mũndũ ũngĩ o wothe. Ũndũ ũcio ũngĩ, niĩ ndirĩ ndamũhingĩra atĩ ngamũhingĩra ngamũgiria gũthiĩ gũcera kwĩ mũndũ atĩ kana gũgakorwo kwĩna kĩ. Nĩ akoragwo e free. Niĩ ona nĩ mathaa maingĩ ndiakoragwo mũciĩ. Ndirĩ ndamũgiria atĩ ũkorwo na mũrata kana ũkorwo na ũ, arie na andũ othe. Ona arata akwenda kwaria nao arie, ona nĩegwĩta nginya arata akwa kwĩ nyũmba marie, na ngamakora niĩ ngamahe, ndakora nĩ mũrata wĩkuo ngauma ngathiĩ ngamahe nafasi ya kwaria ũrĩa mekwenda kwaria, ũrĩa ekwenda kũmenya amenye. Na ndirĩ ndathiĩ ngakora mũndũ atĩ ngaruma ngamwĩra we uma gũkũ nĩ gũkira kwaria na mũtumia wakwa. Korwo ndianenda ndanakora andũ na ndingĩmaingata. Korwo ndiendaga gũkorwo na mũndũ ndingĩamũingatire. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Nĩ ũkwaria na hinya Sam. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, haha hakuga atĩrĩrĩ, atĩ mwana nĩ arĩngia, nĩ tũkiuga nĩ magĩcemanirie. Ũkokia thimũ ũguo. Nĩ tũkiuga nĩ macemanirie. Nĩguo thauti ĩke atĩa? Na makĩaria ũrĩa maririe. Ũcio ona ndwarĩ thĩna mũno. Na ũcio ndũngĩatũmire gũtuĩke atĩ mwana auma Facebook. Maũndũ marĩa niĩ ndonaga Facebook rĩ, macio ma, rĩu gũcemania kũrĩa, na marĩa ndonete Facebook tondũ nĩndakĩrũmagĩrĩra chat ciao. Nĩcio cia ũrĩa wonaga, rĩu ndanonaga nĩ ngaci mũno mũneti ũrĩa mũngĩcemania na mũndũ mwarie, ona nĩ ndĩ ex wakwa, na no ndĩmũgeithie, kũgeithia mũndũ ti thĩna. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩndacoka ndamũkora live red handed. Ũndũ ũyũ ũtanamenya, njikarire mathaa maigana, ngũhũrire mbica atĩa, ũngĩenda kũmenya ũndũ ũcio ndwarĩ kaũndũ atĩ atĩ kakũrania gwathire atĩa, mwana gwathire atĩa, mwana rĩu ũrathiĩ kwĩrĩria mwana wathire atĩa, mwana ndandampirwo, mwana nĩ niĩ ndoire, tondũ nĩ ndendire mbũri na ngĩenda kamũkwa. Na ngĩrehe mwana gwakwa. Nĩ mwana wakwa. Nĩ ona ndirikanaga akiuga ti mwana wakwa hĩndĩ ĩyo arauga. Tondũ nĩ ndoire mwana ũcio na ngĩmwĩtĩkĩra na ngĩmũtua first born wakwa, nĩ ndamũingĩrire cukuru, nĩ niĩ thomithagia maũndũ marĩa mabataragwo nĩ mwana nĩ njĩkaga. Koguo nĩ ndangĩarĩra bata wa gũthiĩ kũrĩa ex wake wandampire mwana, atĩ mwana ũrĩa ũragĩrio ex wake wandampire mwana nĩ mwana ũrĩa ũtarateithio. Ũcio nĩ mwana mwĩtĩkĩrĩku na mwana mũnyite, ona ũmũthĩ ona ex angĩũka kũu, ndangĩruta mwana ũcio hau. No athire process ya gũthiĩ nginya na kũrĩa, nĩ rũgano rũraihu mũno. Na rĩu njũrie atĩrĩrĩ, Karango, Mr Wonderful, thank you so much. Ndakuona twĩ live, nĩ wanjĩra thauti ĩ sawa, na nĩ wahitha Juliet ndaronekana, ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma ĩke ũguo. Wauga atĩrĩrĩ, he maũndũ wonaga Facebook, Ũgĩcoka ũkĩmakora kũrĩa nĩ maũndũ marĩkũ mau wonaga Facebook? Marĩ na chat ciao. Irĩkũ? Makageithania makorania ũguo. Nĩ tũmĩario tũngĩ nĩ tũri Aria tu Sam, nĩ we nĩ ũrarega kwaria maũndũ na niĩ ndirenda twauma haha tũcoke nyingĩ wambie kũnjĩra Simon, nyingĩ ndirenda gũcoka hau nyingĩ ndĩitũrũre he kaũndũ ndaririkana. Ndirĩ na maũndũ mangĩ ma kwĩitũrũra. Nĩ tũmĩario ta tũrĩkũ tũu hihi ũmenye twĩ live na hena andũ marenda kũmenya nĩ tũmĩario tũrĩkũ Nĩ message ciao magĩchat. Cia wendo. Ingĩ nĩ mekwaria ta maũndũ kona haha ũguo njĩra ĩno ũguo ĩthiĩte. Korwo andũ aya mauma handũ hamwe hatingĩrĩkirie wega. Iyo ĩgathira. Rĩu niĩ ngĩcoka ngĩkora atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ angĩnjiguithia atĩrĩrĩ, matiacemanagia tondũ ndonaga chat na mũthenya ũyũ rĩ nĩ ndamakora ti ndagĩka 5 cia gũcemania iria andũ mageithanagia mũgatigana, nĩ ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ na nuthu. Nĩ harĩa mathaa makinyire ngĩhorerwo nĩ mũndũ rĩu niĩ ngĩehera. Na nĩ waigua thiũrũrũkanĩtie nao na nginya ngĩka nĩ kũhũra mbica rĩ, ũrĩrĩ kũnjĩra tũcio matiarĩ na maitho. Mũndũ tarĩu mũndũ agĩũka tũhũre mbica haha ũguo rĩ, tũtikuona mũndũ ũrĩa aratũhũra mbica. Na ndiahũrire mbica atĩ ya na thutha atĩ nĩ mũgongo ndire. Na mbere na ndahũrire mbica tarĩu ũguo tũikarĩte ũguo ũguo tũroneka ũguo kĩrĩa nini TV-inĩ. Ũguo nĩguo ndahũrire mbica. Ũndũ mũndũ ũrona ũyũ nĩ ng'ania na ũyũ nĩ ng'ania, gũtikagĩe na ũhoro wa kũrũga. Andũ acio ndĩrenda kũmũka tũngĩ nĩ ndaiguire. Tũrĩ nĩ ndaiguire. Uga tu tũrĩa waiguire. Nĩ ndaiguire. Haha gwĩtwĩra kana nĩ ma? Nĩ ndaiguire, ĩhĩ, we ona ũthiĩ. We ona ũthiĩ no ũgatuĩka wakwa. Nake akiuga atĩ ũyũ. Rĩu ndegũgĩthekatheka. Okay, ũguo arathekatheka. Ĩĩ, ti gũkũmakania nĩ gũthekatheka thekire. Na rĩu ngĩgera hau na ngĩhũra mbica, na ngĩhũra ĩngĩ, ngĩcoka wĩra, ndiatire rĩu niĩ ngĩmerorera, ningĩ ngĩũka ningĩ ngĩkora marĩ oho. Ndirĩ mũndũ ndatũmire. Thimũ yahũrĩtwo ona korwo nĩarorire rĩ, nĩndekĩrire nĩgetha one nĩ thimũ yakwa yahũra, na ndingĩkenera na thimũ yakwa tondũ thimũ yakwa nĩyo ĩraruta wĩra. Ũhoro ũrĩa ũngĩ kũrĩtie nĩ ũhoro wa rĩrĩ, tume na ũhoro ũcio wa ex. O hau nyambe njũrie atĩrĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Julia. Kaĩ mwagĩchataga na message cia wendo na ex nĩkĩ? Simon reke ngwĩre atĩrĩrĩ. No menya andũ nĩ mathiaga ũgakora mũndũ ta rĩu ta ũcio rĩ, nĩ akũririkania, nilikuwa nakupenda. Mbona we hukukuwa patient na mimi? Ta ũtarũ No, niĩ nĩ anjũragia atĩrĩrĩ. Twambĩrĩrie atĩrĩrĩ. We wĩ kĩhiko-inĩ, nĩ kaba kũrore mĩena yothe. Na mehia metwo mehia. Na ndiramenya nĩkĩ kuci kĩratũma tũthiĩ kena kanyamũ kau ũrageria gũthiũrũrũkia hau. Mehia metwo mehia. Si unaona hako kakitu kanazuia watu, si ukakuneka nini? Si ujue venye utakaweka. Ugire thimu ĩyo mũno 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 mũno. Ndiramenya nĩkĩ. Wĩ mũtumia wene na wĩ nyũmba. Na angĩkorwo ndĩrakĩhĩtia njĩrwo. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũkorwo mũgĩchat na ex waku Facebook? Rĩu ĩ, Simon Facebook ũkoranaga na andũ a maũndũ maingĩ, na andũ aingĩ, ana to ex, ana nĩ ũgũkorwo ũngĩtia ex na nĩ arakwĩra nĩ arakwenda, ũkoraga ũ inboxĩtwo nĩ andũ aingĩ. Nĩwona? Na rĩu nĩ ndakoria new, okay, rĩrĩa ndamwandire kĩrĩa Facebook-inĩ yakwa rĩ, niĩ no indo ciakwa araikaga before. Nĩwona? No anake rĩ, nĩ amenyaga what I'm going through. Anake ngwĩciria nĩ ekĩte investigation ciake, akamenya what is eating me. Tondũ niĩ rĩrĩa chat Wamwĩrĩte ũrĩa mũthuri waku ahana? Ndiamwĩrĩte no nĩoĩ. Na nĩ maũndũ marĩkũ amenyaga? Nĩ amenyaga tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩno tũgĩũka tũgĩka ũhiki rĩ, niĩ nĩambĩte akahe warning. Akanjĩra atĩrĩrĩ, wewe venye unaenda kuoleka, umekimbia sana, na hata ujui mwenye anaenda kukuoa ni nani. Watenyera mũno. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we na andũ anyu na nĩ mwagire kũiguithana na my father rĩ, niĩ ndikwenda mwana wakwa athiĩ na mbere gwĩta my dad baba. I want to move on, move on with your life. But kenda akenire. Tondũ nona rĩu bado still nĩ anyendete, tondũ nĩ aciari magire kũiguana. Rĩu rĩ, nĩ rĩrĩ ndoka ndamwa kĩrĩ-inĩ yakwa ya FB rĩ, message ĩrĩa niĩ anyandĩkĩire rĩ, uliniacha, ulininyang'anya mtoto. Nĩwona? Rĩu ithuĩ tũgĩkĩambia ũguo, rĩu nani rĩu ngakĩmwĩraga wewe sasa huku kuwa wangu. Rĩu ithuĩ tũkĩambia kĩ? Chatting ũguo. No niĩ ndietĩkagĩra atĩ tũkinyanie handũ atĩ nĩtũkwaria atĩ maneno za love deeply. Hapana. Tondũ ke nĩamenyaga, ana ingĩakũndwa thaa ingĩ nĩ ũtukũ rĩ, I wish ana ingĩrĩ na thimũ ĩyo. Niĩ nĩ ndamwĩraga this is a family time. No rĩu tondũ my husband nake nĩ arenda atĩ rĩu tũmaũndũ twake tũmehia twake twothe gũtũhitha na niĩ rĩ, rĩu ingĩamwĩrire kĩũndũ agakorwo tuna chat FB. Rĩu nĩ ũrona, na rĩu kwanza nĩ ũrĩa kũjipiga kifua. Tuna chat FB. Nĩwona? But rĩu nani ngamwĩra, Simon no wagire akũhe time yaku. Umekataa kunipea time yako, una concentrate na mambo zingine, una expect mimi na mimi nikae aje? Hata mimi nitatafuta mtu mwenye ataniambia maneno, at least mundu kunjirana gutire mundu atendaga kwirwo niendetwo. Na ungĩkorwo niĩ nĩnjagire kwĩrwo nĩ nyendetwo rĩ, kwa nini spare attention basi mtu mwenye ananiambia ananipenda hata kama tuko naye hapa kwa hapa? So rĩu niĩ nĩ twachataga nake tondũ nĩ kenia nĩ ndonaga nĩ anani listen. No, Nona ũyũ na ndaragũthikĩrĩria. Ananipea attention. Okay. Thĩngĩ nĩ ngũmwĩra ndĩna stress, thĩngĩ aka yani nona nĩ twaciaga tũmaũndũ tatu nake nĩ akũnjĩra mi bibi yangu amefanya hivi. Rĩu ithuĩ nĩ twaciaga nginya maũndũ ma kĩmũciĩ. Oh. Nona. Okay, no Hivyo. rĩu do you think that was right? Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ndaigaga is right tondũ arĩrĩ Simon nayo kĩnyonirie mũgongo. What do No, you ũyũ nĩ expect me araku- to do? No ũyũ rĩu nĩ arahe attention yake. Rĩu nĩ rĩu ngwambia rĩu kũndina mũndũ ũrĩa rĩu arathikĩrĩria mũndũ ndaingĩra ta rĩu reke ngwĩre Simon, nona mũciĩ wĩ thayũ nĩ kĩndũ kĩega mũno ũkĩrĩte nginya kũndũ kwĩna nyama, thayũ tu wa ngoro. Na tarũ niĩ nĩndakoretwo njagĩte thayũ rĩ, kwa hivyo mimi lazima ningetafuta mtu mwenye ananipe peace of mind, mũndũ ngwĩra atĩrĩrĩ, aki niko na stress, atani understand na atanie eleza na njia ile mzuri. Taru ni anjĩraga atĩrĩrĩ, sasa Juliet, unasema uko na stress, see what is it in you in that marriage, so just do away with it. Na ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ tokorwo nĩ mumire hihi? Asha. Ũmenye ngoro yaku nĩyo mũira, no ndũngĩkiuga. Asha. Njugire niĩ ndĩraũria ciũria ciothe, gũtirĩ kĩũria itaroria. No rĩu hau twambe tuge atĩrĩrĩ, tugire tuoka haha gũsolve maũndũ. Wa mbere hau nĩ wahĩtirie Juliet nĩ gũkorwo ũkĩaria na ex waku wĩ kĩhiko-inĩ, ona kaba mũngĩaririe na mũndũ ũngĩ. Ndona tondũ ũmenye handũ harĩa mũndũ no akire ũguo ecirie nĩma ndiragũtetera onawe nĩ ndĩroka harĩ we. Mũndũ no akire ũguo ecirie uge atĩrĩrĩ, handũ harĩa kũringana na ũrĩa ndakĩiguĩte harĩa rĩ, no ũngĩende rĩngĩ nyingĩ gũkĩ experience o kaũndũ ta karĩkũ. No akĩona hau nĩ handũ harĩ na attachment ũguo. Wa mbere hau rĩ, hau niĩ wa mbere ndinakũnga mũkono nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩchati na ex waku Facebook, tondũ ona no igua rĩu ũyũ nĩ akĩonete, onake nĩ onete messages icio ciarĩ nacio hau rĩ. Twambe tuge hau nĩ wahĩtirie. Wa kerĩ rĩ, ona gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ mũgĩcemania nake safari Uhuru Park, mũgaikara nake mũkĩaria mĩario yothe, ona korwo no niĩ, to be honest, ona korwo no ũyũ ũngĩakorire Sam mena ex wake makĩaria, nĩ ũngĩakenire? Ndũngĩake ĩĩ nĩ wega kwĩkĩraga iratũ-inĩ cia mũndũ ũcio ũngĩ. Ndũngĩakenire nĩguo? Ndingĩakenire. Tũraria ma ũmũthĩ, Saimo. Nĩguo. Tondũ ũmũthĩ nĩ kũhona ngo anake nĩ araiga na ex wake. Okay. Koguo tit for tat is a fair Ũguo game. rĩ, Njĩka na njĩka. Njĩka na njĩka. Ũguo rĩu we nĩ kwĩrĩhĩria. Of course. Rĩu we Sam rĩ, wa reject mwana, wa rejectire mwana nĩ ũndũ wa gũkora. Tũcoke harĩa tuma, tondũ Juliet augire agĩa nda ya gatatũ rĩ, nĩ wa rejectire mwana tondũ wendaga mwana ũcio agĩe kairĩtu kwanza. Rĩu wamenya agĩa kahĩĩ? Tutanakinya hau rĩ, hakũ reject mwana rĩ, Na wandĩrĩre Sam, rĩu nĩ ũraria kahora. Gũtirĩ mwana ũrejectĩtwo na gũtirĩ mwana ũrĩ wa rejectwo. Ndauga atĩrĩrĩ, ndarejectire maumĩrĩra marĩa ndarekeirwo, ndareheirwo me second hand. Oh, tondũ rĩu we nĩ woka nĩ werwo nĩ mũndũ barabara. No mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ arĩ mũndũ waku? Gũtirĩ amakara rĩ ũ. Ĩhĩ, nĩ twambe twĩtĩkĩre hau. Arĩ driver wakwa. Aca, tiguo hagũtuĩkĩte. Rĩu we na biũ yake uga nĩ mũndũ wakwa, tondũ angĩnyonire na mũndũ wothe gwĩciragia ũrĩa oĩ nĩguo kũrĩ. No ũrĩa arĩ driver wakwa na nĩ macemania nake, niĩ ndamwĩrire atĩrĩ, ũthiĩ ũnjũre igoti mũciĩ nĩgetha ũke tũthiĩ kwĩ mũndũ ũcio. Twathiaga ũtukũ, akĩnjĩra tũtanathiĩ rĩ, kwĩna kĩndũ kĩ mũciĩ kĩega mũno, mũtumia waku nĩ mũritũ. No igũrũ nĩanjĩrĩra barabara, we njĩra tarĩ ta ũrĩa mũrata angĩkwĩra. Niĩ ndiawoire na ngĩmwĩra nĩguo akwĩra ũguo, ĩĩ, aya nĩ mũritũ, ĩĩ, aya ona nĩ ndĩroĩ. Ngĩtua nĩ ndĩroĩ, no mwanake wa tongoro-inĩ yakwa nĩ ndaiturwo. Kĩigua ũru. Ĩĩ, tondũ ndoka kũheo ũhoro wa gwakwa, ũcio nĩ ũhoro wakwa, ndoka kũheo nĩ mũndũ ũngĩ barabara. Koguo maumĩrĩra kĩrĩa result icio ndacioire ci second hand. Kĩndũ gĩa second hand ngĩ reject. Angĩkorwo nĩ ndarejectire mwana rĩ, kana nĩ ndĩmũrejectĩte nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, ta nĩ auge atĩrĩrĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũnyendete, nĩ mwana ũrĩkũ twendanĩte nake gũkĩra ũcio last born? Hĩndĩ ingĩhũra thimũ ona we arega kwaria na niĩ, mwana ũcio anjĩraga ciugo igĩrĩ, baba nakupenda, baba nakumiss. Ona ingĩmũhũrĩra thaa ici ũguo nĩ ciugo ekũnjĩra, baba nakupenda, baba nakumiss. Mĩeri 7 ĩgĩthiĩ gũkinya nĩgetha athiĩ akaheo mwana rĩ, mbeca iria ciathire kũmũhe ciarĩ kuo rĩ, niĩ ndaigĩte mbere kũiga mbeca, ndaigĩte ciringi 20,000. Nĩguo nĩ mweri wa 7, tũtiamenyete mwana egũciarwo mweri wa 7. That means nĩ ndambĩrĩria gũ prepare ũrĩa mũtumia wakwa akĩheo mwana rĩ, ndagathĩnĩka na mbeca icio nĩwe ndanengerete. Na yambia tũcokerete nĩ ndamũnengete 20,000 nĩgetha twĩharĩrie na hĩndĩ warĩ mweri wa 6 atigĩte mbere twagĩe mwana. Ndamũneaga nĩ rejectete mwana. Maumĩrĩra nĩmo ndarejectire. Mwana rĩ, hĩndĩ aciarirwo rĩ, aikarire thibitarĩ wiki 6. Wiki 6 maita marĩa itathire kũmuona nĩ thikũ ici igĩrĩ. Ĩmwe ndathire gũtuĩka MC mathiko ma mwana wa mũrata wakwa, ũkoragwo wĩ MC, na rĩu nĩakuĩrwo nĩ mwana wake. Ngĩthiĩ ona mũthenya ũcio baba ndathire tondũ twathire hamwe nake, batha-inĩ wakwa twathire nake mathiko-inĩ macio. Nĩ mũndũ formula mũno gĩcagi gitũ arũgamaga MCA. Mũthenya ũrĩa ũngĩ itathire rĩ, nĩ mũthenya ndetirwo, na no nginya ingĩathire kuoya ciringi ĩyo tondũ nĩ niĩ ndĩna ciana mũciĩ, na nĩ niĩ ndirathiĩ kũmuona. Icio thikũ igĩrĩ nĩcio itathire kũmuona thibitarĩ. Mũthenya wa kuma rĩ, hĩndĩ aheirwo rũtha rĩ, aheirwo rũtha twambĩte tũkamuona tũkainũka. Akĩheo rũtha thaa 10. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩ, ũka ũcugurike nĩgetha tũinũke nawe. Ta mũũrie nĩ wakinyire kũmũruta thibitarĩ kũgĩra mwana, nĩ mami witũ ĩ, nĩ mami wao ĩ, kana nĩ niĩ nĩ wagĩrire mwana thibitarĩ na nĩ wakuire mwana kũinũkia. Aheirwo nĩ kana kanini mũno tondũ karĩ ka mĩeri 7, kanini gatianyitĩkaga wega. Kuma hau rĩ, goka kana kau karĩra rĩ, mwana mũreject rĩ, kwĩ mathaa make ma kũinainia na kwĩ mathaa makwa ma kũinainia tondũ nĩ karĩraga mũno ũtukũ. Ũcio nĩ mwana mũreject. Niĩ ndĩ ndareject kiugo mwana. Na korwo nĩ ndarejectaga rĩ, ndingĩarejectire ũcio waciarĩirwo gwakwa, ingĩarejectire ũrĩa wokire. Ũndũ ũcio nĩwe ũtarĩ wakwa biũ. Ũyũ no ngĩtuĩke 50-50, onokorwo ti wakwa rĩ, nĩngĩongereire matũ kana maitho. Koguo ndingĩkĩreject ũcio, ingĩambĩte kũreject ũrĩa. Gũtirĩ mwana niĩ ndĩra reject. Ciana ciakwa nĩ ciendete ũndũ ũmwe na nĩ baitaga mũno, na nĩ ndaiguaga ruo mũno ndĩ kĩũndũ-inĩ kĩrĩa ndĩrarĩ, nĩ gũkorwo mwana wakwa nĩ araherithĩka atĩ matiranyona na matirana na gĩkeno kĩa baba wao. Ĩĩ. Samu andũ maranjĩra ndũraiguĩka, no nĩ tũkũgeria wongerere thauti. Hena kĩrĩa haha Facebook live rĩ, hena mũndũ wĩtagwo Stephen Kinuthia. Stephen Kinuthia rĩ, nĩ wega ũrũmĩrĩre ndeto ũrĩa cirathiĩ wega. Rũgano rũu nĩ njĩkĩte YouTube channel-inĩ yakwa rwa Juliet na rwa Sam. Ũguo rĩ, ti kwĩyanĩka mareyanĩka, already nĩ twĩkĩte rũgano rwao, na rĩu tondũ matirakoretwo me hamwe rĩ, nĩ tũrakoretwo tũkĩenda kana mafansi makwa ma YouTube nĩ marakoretwo makĩenda tũmeke interview me hamwe nĩgetha mathikĩrĩrie Juliet na mũndũ ũgwĩtwo Sam na twethe kĩhonia. Ũguo rĩ, maũndũ macio ũrataipu hau rĩ, nĩ wega ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ũhoro wega, ũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Sam ndakũ request tu, watua kwaria anĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Juliet, ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Sam uga atĩrĩrĩ, ko no kũ reject arejectaga mwana rĩ, angĩa rejectĩte wa mbere. Ũguo rĩ, akorirwe na bitterness nĩ ũndũ wa gũkora mũndũrũme ũrĩa ũngĩ nĩerirwo kĩ ũhoro wĩgiĩ mwana. No rĩu we nawe mũndũ ũgwĩtwo rĩ, Sam rĩ, we rĩ, nĩ wahũrire Juliet wakora akũrugĩire gĩtheri, ũkĩmũria o hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ-inĩ kĩu, ũkĩmũria karĩ kũ kũkũrumagĩra, na ũkĩmwĩraga ndarĩ mĩtugo. Wa mbere rĩ, Sam rĩ, onawe ngũrute mahĩtia rĩ, hau ha mbara na kũruma, tondũ ũyũ ugire nginya nĩ wamwĩtaga mũmaraya rĩ, hau nĩ wahĩtagia mũno kwaria ma. Ũngĩta mũtumia waku mũmaraya na nĩwe wĩnake nyũmba, na kaũndũ kau no igua nĩ kamũturaga mũno tondũ nĩ aria maita merĩ ũhoro wĩgiĩ kaũndũ kau. Na ningĩ rĩu wagĩũka wĩ mũrĩu na macohi maku rĩ, wagĩkora irio ũrugĩirwo rĩ, mbara nĩ yaki. Nĩ hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ya mbara rĩ, ti ũhoro wa mwana. Kwarĩ 2019. 2019 ndakũra nĩguo tũrũe hĩndĩ ĩyo twarũire, kwarĩ mweri 20, mweri wa 10. Kwarĩ Mashujaa Day. Twathiĩte tũgapatĩ handũ. Na niĩ nĩndatigĩte mbeca, niĩ thigũkũ ciothe gwakwa kũrĩagwo ngũkũ. Rĩu niĩ ndetereire njũke na macohi makwa, ndĩe ngũkũ. Koguo na nĩ kũrĩa andũ mararĩa nyama ndirarĩa. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩndamũrire gĩtĩo kĩnene mũno, baby, ũrugĩte kĩ? Akĩnjĩra ndugĩte gĩtheri. Ngĩmũria ũtũrugĩre gĩtheri thigũkũ kaĩ twĩ ngũkũ. Okay. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, okorwo ndũkũrĩa gĩtheri-rĩ, nĩ ndathiĩ gũkoma na akĩingĩra na thĩiniĩ. Niĩ macohi makwa manyonirie atĩrĩrĩ, nĩ matharaũ, mũndũ ũcio nĩ arakũira tondũ mbeca nĩ ũmũtigĩire cia kũruga kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũrugwo, no rĩu kũruga kĩrĩa ũtarenda, na acoke rĩu ahiũke na thĩiniĩ ũguo atigire ahiũria akĩhiũka na thĩiniĩ. Niĩ hakiri ciakwa cianyonire mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũringwo nĩgetha amenye nĩwe wethaga indo ici na wethaga kũngĩ ũkĩrumagwo na nĩ ũmũreheire kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩo nĩ ciana. Ningĩ ũndũ ũrĩa wokire mũtwe-inĩ wokire atĩrĩrĩ, ciana rĩu irĩ gĩtheri thigũkũ baba watigĩte thigũkũ kũrĩ kũmenithia ngĩona rĩu ũcio nĩ kũmenithia gwĩ ciana ciakwa arĩa angĩ mararĩa thigũkũ kwao wega, na we nĩ ũtigire no akũmarugĩirwo gĩtheri. No nĩ rĩu okay, bara ndĩarĩ solution. Na ũndũ ũrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, Juliet, hĩndĩ ĩrĩa tũrekĩte interview ya Sam hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ngwĩciria nĩ araugĩte gũtirĩ kĩndũ atahũthagĩra, ahũthagĩra bangi na maũndũ macio ekaga nĩ ũndũ wa maũndũ macio ekaga. Na tondũ tũkire gwetha kĩhonia rĩ, na nĩ augire we nĩ acenjetie, na nĩ augire nginya nĩ athiĩte deliverance. No nĩ ũgũtwĩra ũrĩa ũkuona kũringana na maũndũ macio akugaga. Maũndũ macio hihi no kwekaga nĩ ũndũ wa indo iria akĩhũthagĩra hĩndĩ ĩyo. No rĩu nawe Sam, okorwo nĩ gũcenjia ũmenye nĩ gũcenjia biũ. Na nona ta rĩu andũ haha nĩ marauga gũkorwo ũgĩta mũtumia mũmaraya nĩ ũru mũno. Kĩu nĩ kiugo kĩũru mũno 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 mũno. Na niĩ nĩ ngwenda kuga tũrũgame na mĩario yaku ũguo ũrauga nĩ ũcenjetie, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria nawe kuma rĩrĩa twekire interview ya mbere. Na arĩa hihi materoreire interview icio rĩ, interview ya mbere tũgĩka na Sam nĩ ekire ehithĩte ũthiũ tondũ ndendaga kuoneka. No rita rĩa kerĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Simon niĩ ndikwĩhitha rĩngĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩrĩte gũcenjia. Nĩ njĩtĩkĩrĩte gũcenjia mĩtugo ĩyo yothe ndĩrekaga nĩ njĩtĩkĩrĩte nĩ niĩ, na rĩu nĩ ngũcenjia na ndikwĩhitha rĩngĩ. Agĩũka haha na tũgĩka interview yake ya kerĩ. No ũcio nĩ ũndũ ũmwe watũmire nyone nĩ ma Sam serious na kĩ? Na gũcenjia. Na gũcenjia. Ũguo no njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Juliet, maũndũ mamwe arekaga hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ arekaga nĩ ũndũ wa indo icio arahũthagĩra, na nĩ mũndũ ũtararĩrĩria gũcenjia hĩndĩ ĩyo. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo agĩikarĩte nja mĩeri ĩyo mũgwanja rĩ, no korwo nĩ aranĩte maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, na rĩu nĩ arakiuga na kanua gake na akaumbũra. Na nĩ tũgweterera tuone na ciugo. Although niĩ hau ndikwenda kũingĩrĩra ngwĩre atĩ ũmũhe chance, it is up to you, tondũ we rĩu ona nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ũtararia haha. Ĩtiguo we wathiĩ wethuthurie na ngoro yaku kũringana na ũrĩa araria rĩ, we nĩwe ũkũmenya atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ aradeserve kũheo chance rĩngĩ kana ndaradeserve. No wanyita? Rĩu rĩ no tũthiĩte o wega, na ndiũĩ kana Sam nĩ agũcokeria kĩũria ũrĩa ũkwendaga kana nĩ ũkwenda athiĩ na mbere kwaria. Nĩ anjokeria. Nĩ agũcokeria. Nĩ kĩũria kĩrĩkũ kĩngiuma nakĩo kana nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ ũkwendaga kwarĩrĩria? Ũndũ ũngĩ ũrĩa ngwendaga kwarĩrĩria rĩ, na niĩ nĩndĩmwĩrire ti haro. Nĩ kwaria, nĩ kwaria, nĩ gũtheranĩra ngoro, gũthera nĩ gũthera. Nĩguo. Sam nĩaigire nĩ acenjetie. Na tondũ rĩu kaũndũ gaka ndingĩenda gatuĩke ta rwĩmbo rĩ, tondũ niĩ nĩatũraga every scandal sitarudia, na akarĩra mũno. Aya, o ũyũ? Ĩĩ. Nĩ warĩraga? Nĩkĩ gĩakũrĩragia? Nĩ gũtara marĩa mũndũ ekĩte. Nĩ arĩraga mũno, Okay. na akanjĩra nimebadilika. No twathiathia ĩ, the same scandal. Na nĩkĩo ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, will he be able to win back my heart? Nĩ akũhota kũ gain trust rĩngĩ harĩ niĩ, tondũ niĩ thaa ici niĩ ndaigire atĩrĩrĩ, saa hizi sijui kama naweza muona na mtu mwingine. Ndĩcirie ũndũ ũngĩ, niĩ ngwĩciria tu o maũndũ marĩa nona. Rĩu koguo rĩu niĩ no ageririe mũno kũjiprove, na amenye ũrĩa angĩkana na ngoro yakwa nĩgetha ahote kũmũtrust rĩngĩ. Tondũ rĩu rĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ mũrũme nĩ nyoka, Simon, amĩonaga ana kamũkwa akona noyo. Nona? Mũndũ mũrũme nĩ nyoka? Ana metirwo njegeni, na ti niĩ ndaigire. Aca, ti niĩ ndaigire. Ngai, nĩ tũkoragwo twĩ nyoka? Mũndũ mũrũme. Ti Mũndũ mũrũme nĩ mũndũ nyoka. mũrũme. Ũngĩtũga mũndũ mũrũme nĩ nyoka. Mũndũ mũrũme nĩ nyoka. Onaga kamũkwa. Agethire mũkwa na akora. Nĩguo. Koguo rĩ, nĩ no ageririe mũno. Agerie, ndiũĩ ũrĩa angĩhota gwĩka kujiprove amechange kwangu. Tondũ mĩaka 9 ũbaitaga the same thing nĩ mĩingĩ mũno. Gũkorwo atĩ rĩu thaa ici atĩ no njĩtĩkie atĩ ũguo arauga atĩ no njĩtĩkie atĩ nimechange. Niĩ no nginya niprove-ire ũrĩa ngũkorwo rĩu njiganĩire ndĩ stable nake atĩ maũndũ macio matigecokera. Na kĩndũ kĩngĩ, ta rĩu niĩ thaa ici anakorwo twacokana na Sam thaa ici, ndiũĩ ũrĩa tũngĩ, niĩ ndiũĩ, tondũ ta rĩu nĩwona, nĩ he handũ arĩrĩria atĩ nĩ aikaragĩra gĩtĩ, anga bed, Anga nganegena. Simon no ngĩkorwo no gũgĩikara rĩ, to gũgĩikarĩra itĩ nyũmba ng'ima, nyũmba ĩna seti igĩrĩ cia itĩ. Mũndũ ũmwe. Wena thĩna gwakwa. Hena thĩna. Thĩna waku warĩ haha so. Thĩna wakwa warĩ atĩrĩrĩ Simon, niĩ nĩ ndathiĩ job. My husband hĩndĩ ĩyo ndarĩ job, nĩ atigwo behind. Niĩ ngĩũka ĩ, ndakwĩrire atĩrĩrĩ rũgano-inĩ rũu rwakwa, mũtumia akoragwo very king, ũrĩa atiga nyũmba yake no akũmenya kwĩna andũ. Ngũkora kĩndũ kĩa mbere nĩ mũhera wa bangi ũkũhũra, kageti-inĩ ngĩingĩra. Ngĩingĩra rĩ, ĩ, nyũmba yakwa rĩ, viti zote vitambaa, nĩ ũrona gũkũ nĩguo gũikarĩirwo. Rĩu rĩu ndaigua iga atĩrĩrĩ atĩ nĩndanegenaga. No nginya ingĩanegenaga Simon tondũ wa rĩrĩ, ta nyũmba ĩno aikarire itĩ ciothe, nyũmba ng'ima. So me I was like, nyũmba yakwa ĩragucĩrĩrio bangi nĩkĩ? Niĩ ndĩ mũkũrinũ. Niĩ ndirereirwo kũndũ kũgucagio bangi na kũndũ kũnyuĩtwo, na nĩwe mũrĩu wa mbere gũikara nake. Niĩ ndirĩ ndaikara kwĩna mũrĩu. Ana nĩ Ngai ũndeithĩtie atĩ ndahota kũhandle maũndũ make. So rĩu niĩ gũkoragwo atĩ nyũmba yakwa nĩkuo ũranyuĩrwo bangi rĩ, nĩkuo kũragucĩrwo bangi. Me it was not good for me. Nĩ ndarakaraga tondũ ndaheaga gĩtĩo gĩakwa. Nĩ ndaiguaga ũru mũno. Koguo niĩ thaa ici ana tũkorwo nĩ gũcoka ona sama na korwo nĩ kũmũrehe back my to my life, niĩ ndiendete company. Okay. Rĩu ndiũĩ kana nĩ akũiganĩra. Na tondũ ke nĩ mũndũ wa andũ rĩ. Acerage ika kana? Ti acerage, nĩ monanire na kũu, nyũmba yakwa nĩ atigane nayo. Yageni agĩkorwo matiragĩũka kũgucia bangi. Kwĩna arĩa, kwĩna arĩa specific. Kwĩna ũrĩa ũngĩona, ũyũ rĩ, si mtu mbaya. No rĩu mũingĩ ũcio ndarehagĩrwo mũingĩ wa andũ aingĩ, anga nĩ kiongozi, thaa ici ndingĩwenda. Kerĩ, erĩ ndĩgũtigana na maũndũ macio. Eni, nyũmba yakwa ĩgatuĩka nĩyo ya party after party. Okay. Rĩu nĩ is he ready to change those things? We nĩ ũgũtiga na mapatĩ macio wakoragwo namo nyũmba every now and then. Sami twĩre haha, wa mbere bangi nĩ watigire. Ũhoro wa bangi tũtikwarĩrĩria, ũhoro wa njohi tũtikwarĩrĩria, ũhoro wa kũrehe maũndũ marĩa mangĩ matagĩrĩire tũtikwarĩrĩria. But o mũndũ nĩ arĩ nature yake. Uga tũtikwarĩrĩria macio nĩkĩ? Tondũ macio nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. Gũtirĩ hĩndĩ magecokera rĩngĩ. Okay. Gũtirĩ hĩndĩ agakora atĩ nĩ kũragucĩrio bangi. Na ndĩmũcokie thutha hanini. Ona twahikanĩte itanambĩrĩria kũnyua bangi icio ndĩragucirie na kũnyua njohi ndĩranyuire tũhikanĩtie rĩ. Gwakwa nĩ guokaga andũ. Ona njĩkĩirwo birthday ĩmwe nĩ andũ e kũu. Arĩa ndeciragia nĩ arata akwa no nĩ andũ manjũĩ. Tondũ mũrata waku hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ rĩ, nĩwe ũkoragwo nawe. Acio niĩ othe ndeciragia nĩ arata akwa no nĩ ndĩrakũgeria gũkora acio nĩ andũ manjũĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, niĩ ndĩ mũndũ wa andũ. Na ta rĩu rĩ, ingĩkũnengera thimũ ĩno yakwa rĩ, andũ arĩa manyumĩte thutha kuma ndaheana rũgano rwakwa rĩ, nĩ aingĩ mũno. Na kũrĩ andũ me willing gũcenjia. Nĩ kũrĩ angĩ marĩũka kũu mũciĩ, na marĩrio eho, na nĩkĩo aroka ndĩrenda mũndũ acoke mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩgetha tũgateithanagia nake kũmarĩria. Na nĩ kũrĩ angĩ marĩũka, tũtiramenya ũrĩa Ngai abangĩte na haha mbere. Mũndũ wa andũ nĩ mũndũ wa andũ. Niĩ nĩ ndĩ kĩheo gĩa ũtongoria, na nĩ ndĩ kĩheo gĩa gũcokanĩrĩria andũ. Onake anona andũ magĩũka mena thĩna, thengia rĩu macio arauga rĩ, ta rĩu kwĩna hĩndĩ twanakorwo ũtukũ nĩ mũndũ, mwana wake nĩ anyitirwo, tũgathiĩ akona nĩ ndauma nginya ũtukũ, na ngathiĩ ngacugurĩkĩra mũndũ ũcio nĩ auma borithi, mũndũ ũngĩ nĩ akuĩrĩirwo, ĩhĩ nĩ gũthire ũguo, tũkorwo tũhoere ngari, tũrutĩrwo mwĩrĩ nyũmba, ũkũhũrĩra borithi, twĩke maũndũ ta macio. Andũ ta acio tondũ magĩũka hĩndĩ atarĩ kuo rĩ, na mũndũ oka na mentality ya kũngĩkorwo nĩ gũikarĩtwo thĩ nĩ andũ rĩ, no gũkorirwo kuma na mehia megwĩkagwo rĩ. Na andũ acio anamona magĩũka nginya hĩndĩ atarĩ kuo rĩ, mũndũ akagoria mũndũ atĩrĩrĩ, no mũthĩ nyũmba ũrĩa ndĩmĩtigire mũndũ wakwa rĩ, tiguo ndamĩkora, kauma na ageni. Ũgakĩheana kanya ga kwĩrwo atĩrĩrĩ, ageni arĩa mauma gũkũ rĩ, mauma mũthemba ũyũ, na ũyũ, na ũyũ. Tondũ wa rĩrĩ, gwakwa niĩ rĩ, nĩ ndĩragucia bangi, ta rĩu nĩ ndĩranyua cai. Gwakwa rĩ, ndingĩnyua na cai tondũ ndarĩ kuo. Na nĩ gwakwa, ĩti gwitũ nĩ gwake na nĩ gwakwa. No no rĩu bangi Samu nayo ndũngĩkiuga atĩ bangi nĩ cai. Ndiguo ndĩuga atĩrĩrĩ, ndaheana for example, hĩndĩ ĩyo yarĩ bangi na gũtirĩ ũndũ ndoraga mũnene gũkĩra ũguo. Ndonaga onayo nĩ ya gwakwa. No kĩndũ kĩrĩa ĩkĩte rĩ, arĩ ona ĩkĩgucio. Ndarĩ aguciwe kuo. No ndaigua mũruki. No rĩu mũruki nĩ agũkora. We ndarĩ support tondũ warĩ Sam. Hau ona niĩ ndingĩkũ support, twambe tuge atĩrĩrĩ. Tondũ ta rĩu rĩ, despite ona gũkorwo atĩ nĩ hikanĩtie rĩ, kwĩ maũndũ itangĩkĩra gwakwa. Twarie ma. Nĩguo? Kwĩ maũndũ itangĩkĩra gwakwa. Ũguo hau rĩ, hau nĩ wahĩtagia. Hau ndingĩgũ support. Niĩ ndona itarahĩtania tondũ wa rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kuo rĩ, ndarĩ akora bangi mũhuko wakwa. Njohi noyo angiuga nĩonete. Na hĩndĩ ĩrĩa amĩonete rĩ, nĩ hĩndĩ kwarĩ party ĩrĩa yanyuirwo e kũu. Na nĩ arĩa kũhingũra nyũmba na birthday ya mwana wakwa ya mbere. Nĩyo nĩ okire kũu mũciĩ. No hĩndĩ ĩrĩa rĩu nĩ ekũigua mũrukĩ, nĩ ndonaga rĩu nĩ ndĩramũhitha, ndirĩa ndĩramĩone, ndingĩgucio nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ. Tondũ gwĩ ka-scenario kangĩ gekĩkĩte handũ tũtanathama harĩa twahetwo, handũ twahetwo, mũndũ ũmwe agĩũka akĩgucia bangi, ngĩona nĩ arakara, ngĩona ũhoro ũcio ndendaga. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, rĩu maũndũ ma bangi ndagacoka kũmaigua rĩngĩ. Maũndũ ma waganu ũcio wa kũrehe atĩ arũme nyũmba atĩ gũkorwo na ũndũ ũcio ndũgacoka kũmaigua rĩngĩ. No tũtingĩhingĩrĩria rĩrĩ, mũndũ ũngĩkorwo na thĩna, angĩbatara gũka gwitũ, na no one ũteithio, na rĩngĩ twĩna ũhoti wa kũmũteithia, tuge mũndũ ũcio ndegũka, tondũ we nĩ ũmũĩ nĩ mũndũ mũũru. Hau ona ndinaigua na thĩna, thĩna ũrĩa Julie naguo nĩ rĩrĩ, nĩ kũrehe mũingĩ atĩ andũ magokaga makarũrũngana gwaku magokaga hau. Na ũmenye onake, rĩu kwanza aya nĩo makoragwo marĩ ene nyũmba, nĩũĩ ũguo? Ũguo nake ena right ya kuga atĩrĩrĩ, nĩũĩ rĩu hau nĩ harĩa mũikaraga thĩ mũkaiguana. Handũ ha kũrehaga andũ aingĩ gũkũ gwakwa rĩ, kaĩ mũtangĩthiaga mũgacemanĩria harĩa. Nĩguo arenda kũmenya kana we nĩ ũgwĩtĩkĩra gũcenjia. Ũguo gũtirĩũkaga andũ nĩ tondũ wa mawaganu. No mũrango ũcio wa gwakwa niĩ rĩ, harĩa Ngai arĩndeithia na mũtũrĩre ũcio ũngĩ rĩ, onake we mwene rĩ, kũringana na ũrĩa tũgũtwarananga nake rĩ, nĩ agakorwo e support ya gũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩũka onere ũteithio gwitũ. No ti mũingĩ atĩ wa gũka atĩ twoka kũnyua njohi, twoka kũgucia bangi, ĩhĩ nĩ tũkire ng'ano itarĩ na gĩtũmi, icio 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 ca. Thaa ici nĩ mũtũrĩre, mahinda maingĩ onake nĩ egũkorwo, ngwĩciria ndĩmwĩre atĩ tũtingĩhota kũ-prove na ciugo, tondũ ciugo no twarie na tũgemie mũno. No ciĩko haha mbere rĩ, o we mwene rĩ, no arĩ witness, na nĩwe arĩ witness, na kwe kũ testimony na kanua gake, andũ nĩ macenjagia. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno ngwĩciria haha rĩ, Sam rĩ, na Juliet rĩ, nĩ itĩo. Tondũ we ũngĩtĩa Juliet, kwĩ maũndũ ũtangĩka. Na we watĩa Sam, kwĩ maũndũ ũtangĩmwĩra na kwĩ maũndũ ũtangĩka. Ũguo mwaheana gĩtĩo rĩ, kwĩ maũndũ arĩkwĩraga ũkona nĩ ma haha ndirabatara gũkorwo ngĩka mũtumia wakwa ũguo, tondũ nĩ ndĩmũhete gĩtĩo, na mũgaikara thĩ mũgasort. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana hau ũguo. Ũguo gĩtĩo nĩ kĩrabatarania mũno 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 mũno. Itĩo nĩ cirabatarania mũno. Hakorwo hena itĩo. Actually, ona nĩ mũthiaga handũ mũgakinya ũgakora rĩu, nĩ ona andũ aingĩ matitũranagia nĩ ũndũ wa wendo. Nĩ ũndũ wa itĩo. Mũndũ ũcio nĩ ũmũtĩĩte. Ta rĩu ũtĩĩte mũtumia ũyũ waku ndũngĩmũhũra. Nĩguo? Ũtĩĩte mũthuri ũyũ waku ndũngĩmũruma kana ũmũcokerie kĩ? Ũmũcokerie kana ũmwĩre ũndũ mũũru. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũguo? Ũguo itĩo nĩ cia bata mũno mũno mũno. Juliet, ndiũĩ kana nĩ waiganĩra na kĩrĩa, na anja ĩyo ya mũthuri ũyũ waku? Tondũ nĩ ndĩraigua hau ha kũrehe andũ nyũmba arĩ ona thĩna naho rĩ, nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, to nginya maũndũ maya mothe, ta rĩu niĩ nĩ ndonaga Saimo gwakwa kũrokwo, it is like a public place. Kũraingĩrwo gũkiumagwo, kũraingĩrwo anytime, anyhow rĩ. Na nĩ ndonaga nĩ ndĩragĩrwo itĩo. Tondũ ana ũmwe aroka etanĩte Sami. Ana ũngĩ aroka, nona? Agoka na ndanahũra hũndi. Ũkaigua etanĩte, kana ũngĩ ana ndagũkũgeithia, akora Sami yako. Nona the rudeness. Nĩ atũmaga andũ manjagĩre itĩo. Rĩu wenda matirakũhe gĩtĩo. Sasa wanatambua yule si mimi. Rĩu ana matiratua mũciĩ ũtarĩ wakwa. Anyhow nginya ũtukũ, Saimo ta rĩu thaa ithano, mũndũ nĩ aramenya this man has a family. Na mũndũ nĩ akũgũthagũtha noke, mwana nĩ mũnyite. Thaa ithano. Wait tomorrow. Yes, andũ acio nĩ mathũkagĩra ihiko, Saimo, na nĩkĩo nĩ thaa ici niĩ ndingĩenda ũhoro wa mũingĩ by the way. Anakorwo niĩ nĩ kũnjigua, ingĩenda atĩrĩrĩ, a peaceful home. Mũka na ciana ciake na mawĩra make. Maũndũ maya ma mũingĩ rĩ, nĩmo matũkinyĩtie haha Saimo. They have destroyed us. Gũkorwo nĩ arehaga andũ mũingĩ nyũmba rĩ, andũ aya mona the development ũrĩa mũkũrĩte rĩ, makaingĩrwo nĩ kĩwĩiru. Makamũnyarira. Tondũ nginya competition cikaingĩra, nĩ arona ng'ania, nĩ aragũrire rĩu nĩ mambia gũkĩrana. Ũru nĩ wambia kũingĩra, nĩwona? Ũgakora nginya o hau rĩ, ũrĩa ciana ũreka wega, but unatengeneza enmity. Niĩ rĩu nĩ ndonaga maũndũ macio, no ke ndonaga, kĩonaga nĩ friendship, but arata acio Saimo nĩo mamũninĩte. The same people. Ta rĩu gĩcanga kĩu kĩa mũico kĩrĩa endaga kũũragwo rĩ, I cried tondũ nĩ ndamakire. The same people used to eat in my home, in my house. Nĩo mamwĩtaga oragwo. Nĩo mahũraga nyũmba yakwa. Nĩo marumanaga irumi njũru, ciana ciakwa ciga scream. Nyũmba nĩ ũrĩa ĩhũrirwo. Can you call those people friends? Acio ti arata. They use him. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda Sam amenye atĩrĩrĩ, To rĩrĩa ũngĩruta wĩra na mũingĩ Saimo, Ĩĩ nĩguo. Do your things. He handũ hakinyaga ũgatigana na maũndũ ma andũ, ũkaiga now this life ni yangu na familia yangu, maũndũ ma andũ tigana namo. Nĩguo. Tondũ ni hakwa nĩmo mani desperate makanginyia haha na nĩkĩo ngoretwo ndĩna ruo. Nĩguo. Na rĩu niĩ kwaca ngĩigua atĩ bado he can still fight for the people. Niĩ no ngiuge atĩrĩ, we teithia andũ, then we go, tondũ niĩ ndingĩenda gũcokera ũndũ ũcio rĩngĩ. Some watu walikuput down, walikudestroy. Ni time yako, leave people alone, stand with your family. Ũkoretwo ũtarĩ na family yaku mĩaka 10 thaa ici. Niĩ ndirĩ ready. If kama una stand na watu anymore, then me, I will live as a single mom. Niĩ ndigwĩtĩkĩra, Sam. Nĩguo. Niĩ ndarega. Rĩu hau Sam nĩ ndikwamba kwaria, amba wĩyarĩrie. Rĩu warie na hinya, Sam, aria na hinya. Talk, talk, man. Ndauga atĩrĩrĩ, ũngĩambĩrĩria, o mũndũ nĩ arĩ nature yake, na nĩ ũrĩa nyũmbĩtwo tiguo mbĩtwo. Niĩ rĩ, nĩ thĩnĩkaga mũno ingĩona especially mũtumia akĩndĩrĩra mwana wake nĩ mũhũtu kana maũndũ mangĩ ũguo, yani tũmaũndũ tũrĩa twa mũtumia angĩgũkora nako gathĩna ka mũtũrĩre wake, according na ũrĩa ithuĩ tũreretwo nĩ mami witũ. Nĩkoragwo nĩnyendete mami witũ mũno, ndimwendete tũhũ, ndĩmwendete nĩ gũtũrĩmĩria, agathiĩ rĩngĩ akarega kũrĩhwo, agathiĩ kũrĩrĩra mũndũ. Nĩguo. Na Ngai angĩndeithia niĩ ngĩ indo ciakwa, Saimo, nyũmba no itiganwo nayo. He maũndũ makwa, he mũtũrĩre wa Sam na family yake, na nĩ kũrĩ mũtũrĩre wa Sam na rĩngĩ kĩndũ kĩraigua gĩ thĩinĩ wake. Ah, now you've come to the point. Rĩu nĩ woka point ĩyo. Amenya atĩrĩ, Sam ũyũ ũramũcokerera rĩ, nĩ kũrĩ Sam mũthuri wake, na nĩ kũrĩ Sam kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, kĩrĩa ona ngĩgeria kũhingĩrĩria, tondũ ndanekora ona ngiuga atĩrĩ, ona mũndũ angĩgoka hanjĩre nĩ mũkuĩre rĩ, thiĩ ngamũcugurikĩre rĩ, kana hihi mũndũ na ũndũ arenda gũcugurikĩrwo nĩ niĩ, ndigathiĩ. But ũrĩa mũndũ oka rĩ, njiguaga niĩ ũndũ ũcio wanyingĩra na ngakora ona itekwendaga nĩ ndaingĩra iratũ-inĩ iria. Rĩu kĩrĩa gĩgwĩkĩka nĩ atĩrĩrĩ, gwa thaa ici no twambe tũrũgamie maũndũ ma mũingĩ, twambe mũciĩ witũ wambe ũrũgame wega. Ba ona nĩguo ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, wambe ũthondeke gwaku, Sam, amba ũtigane na andũ. Ona mũtaragĩtwĩrire, tigana na andũ. Wathondeka gwaku rĩ, Ngai akũrathime, ũgĩe onakorwo nĩ ka obici. Now this is my advice. Rĩu nĩho ndorete. Ĩni. Na nĩguo ndĩramwĩra thikĩrĩrie, nĩguo amenye ona nĩ ndĩcirĩtie. Niĩ nĩ njikarĩte ngarora marĩa tũrahĩtanagĩria, ona tangĩnjũria rĩ, ona nĩ njũĩ ona hihi tokorwo nĩ ndĩramenya kĩũria kĩrĩa gĩkũnjũria na kĩrĩa kĩngĩkũnjũria, tondũ ũgĩthiĩ gũcenjia rĩ, ũgĩthiĩ kwĩrira rĩ, mũndũ eriraga kĩndũ kĩrĩa anyitĩte na moko, akona haha nĩho njũragĩra, koguo ngũthiĩ kwĩha mũhera nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ, haha nĩho hĩtagia. Koguo nakuo kĩngĩ nĩ ndĩramenya nakuo kĩngĩ hihi gĩgũka. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũtũrĩre wa Sam mũthuri wake na baba wa ciana ciake. Ũcio nĩ mũtũrĩre wakwa private. Nĩguo. Ũguo nĩguo cio ndĩrabatara kwamba kũingĩrĩra thaa ici ũrũgame. Nĩguo. Warũgama rĩ, ndaigua rĩu ndĩ Sam kire, ndamba kũhota gwakwa rĩ, mũtumia wakwa e sawa, ciana ciakwa ciĩ sawa rĩ, nĩ kũrĩ Sam ũcio ũngĩ, kĩndũ kĩrĩa Ngai ekĩria thĩinĩ wakwa. Ngai akĩkĩra kĩndũ kĩu rĩ, nĩ amenyete njĩra yakĩo ya riumĩrĩro, atumĩrĩrie tũgĩe nĩ itha handũ ha gũcemanĩrio, okorwo nĩ nja mũndũ okorwo na thĩna wake kana obici ĩrĩa tũngĩ work. Sam, Sam nĩ niĩ na Juliet nĩ twĩ mwĩrĩ ũmwe. Nĩguo. No tũkorwo tũgĩteithia andũ twĩ combine. Nĩguo. Akorwo nĩ arandeithĩrĩria harĩa obici-inĩ kana harĩa tũgakorwo Ngai agatũteithia tũgĩteithia andũ kũringana na harĩa ũrĩa Ngai agakorwo twarĩte. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ, matua marĩa meho nĩ matĩrĩrĩ, kwamba kũrũgamia mũciĩ. Na njoke ndĩmwĩre ũndũ ũyũ ũngĩ, ona tananjĩra nĩ ngugĩte niĩ ndĩreciragia nĩ arata ndĩ nao, no kumbe nĩ andũ aingĩ ndĩrarĩ nao manjũĩ. Arata akwa rĩ, nĩ ũrĩa ũmwe na nĩwe na mami witũ, andũ arĩa mathire nani hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ hatĩka-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ mũico, acio nĩo arata akwa, nĩo mararĩ naniĩ. That means acio no ndĩmategere matũ mũno, tondũ na kũngĩthiĩ gũthũke rũciũ rĩ, acio nĩo marĩ tayari kũnyamũkĩra. Acio angĩ nĩ andũ aingĩ maranjũĩ, no ti arata. Niĩ ndĩreciragia nĩ arata, no ti arata. Ĩĩ. Eh. Juliet, ndiũĩ kana nĩ wakĩigua hau. No hau Sam tũmenye atĩrĩrĩ, hau rĩu mũndũ ndangĩũka gwaku thaa 5 atĩ oke aringaringĩte. No rĩu maũndũ macio nĩuga nĩ watiga, macio nĩmo Juliet arenda ũtigane namo, kũrehaga mũingĩ nyũmba. Onakorwo no gũcemania rĩ, kaba mũcemanagie na kũu. Ihinda rĩrĩa rĩkinya na kũu, na ti thaa ici. Ĩĩ. Kwĩna ihinda rĩa kwĩ rĩu maũcio me kũraihu mũno. Nĩguo. Mangĩgoka, Ngai rĩ, njĩra ĩrĩa akamagereria rĩ, amagererie. Nĩguo. Na kũngĩkinya ũhoro ũcio no ũkinye mũthia nĩgetha honokie mũtũrĩre wakwa na bamĩrĩ yakwa rĩ, arĩa ngĩtungatĩire rĩ, angĩkorwo wĩra ũcio nĩ ũkaririkanwo rĩ, nĩ ngarĩhĩrwo ũcio. Nĩguo. Eh. Ah, Juliet, ndiũĩ kana nĩ waigua ũrĩa Sam auga. Nĩ ndaigua. Ũkuga atĩa hau, wĩ sawa naguo kana? Nĩ ingiuga ndĩ sawa naguo, tondũ niĩ ndingĩenda rĩngĩ gwĩkora harĩa atũmĩte ngorwo ho. Nĩguo. Na rĩu ũngĩkorwo ke nĩ akwamba rĩu arũgamie, mũndũ ambaga gwaka gwake, ũkarũgama ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ. Nĩguo. No rĩu ti atĩ uko inje na kwako kumeanguka. Nĩguo. Rĩu nĩ ambe ake gwake, ambe rĩu niĩ ngũmũhe attention, rĩu ngwamba kũmũrora, rĩu ngwambia kũmũthuthuria. I want to see him. Nĩ araria maũndũ maingĩ, no ngwamba kũmũrorera hanene. Nĩguo. Ma-prove. Okay. Nĩgetha rĩu nyone. Rĩu thaa ici ũraigua ngoro yaku ĩhana atĩa we? Tondũ ũgĩũka haha nĩ ũkũiguaga ngoro yaku ĩna ũritũ. Kĩndũ kĩmwe rĩ, ngwĩrire Saimo, ngwĩrire atĩrĩrĩ, Nĩguo. in this world gũtirĩ mũndũ 100%. Nĩguo. Na nĩ ngwĩrire thaa ingĩ tũtiroraga o maũru. Saa zingine you have to look ũndũ mwega mũndũ aneka. Nĩguo. Na niĩ nditoraga maũru ma Sam. Nĩguo. Tondũ anakorwo mũthenya ũcio nĩ ndendire kũmũneana, ĩ tondũ nĩ ngĩiguire nĩ nogire. Na rĩu ũrĩa ciana ciakwa cirĩrire, ũrĩa nyũmba ĩhũrirwo, nĩ ũrona rĩu gĩthoni kĩu gũkirĩte nĩ thaa 8. Nyũmba ĩhũrĩtwo, everybody rĩu kila mũndũ nĩ araima ni nini kwa mama Mwangi ni nini, nona. Nĩguo. Nĩ yarĩ gĩconoko kĩnene mũno, no niĩ ndiamũrekirie. Nĩguo. Kĩrĩa gĩatũmire njage kũmũrekia, Sam amesaidia watu wengi. Nĩguo. Andũ aingĩ mũno nĩ atumia manoka gwakwa Saimo makĩrĩraga. Nĩguo. Anarũgama na andũ aingĩ. Ũyũ athikĩte andũ aingĩ gĩcagi kĩu gitũ nginya ngeragwo nĩ mũikĩrie roho wa andũ akuũ. Na kwanza nĩ ndaririkana Sam, he kĩndũ ngwenda ũnjĩre ũmũthĩ. Niĩ ngwĩrire ti mbara ndĩ nayo, ndĩrenda kũmenya. Ndĩrenda kũmenya mũthuri ũyũ ũranyenda back mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, ndĩrenda kũmũmenya more better. Tondũ mbere ĩyo nĩ Sam ndirakũĩ wega. Maita maingĩ wathiaga mathiko we. Na ũndũ ũcio ũkoretwo wĩ question mark, ana ũmũthĩ ndirĩ ndona answer yayo, nĩwe ũkũhe. Sam ndagũpakagĩra nguo na bagi cihũrĩtwo bathi, niĩ ndugire nĩ ndagũtuĩte mũthuri mũthure, koguo ndiakũrekagĩrĩria o ũguo. Niĩ ndakũroraga wega mũno. Ndagũtuĩte my first born, na nĩ ũyũ ũguo. Ũrĩa Saimo mũndũ aharagĩrĩria kana, ndaharagĩrĩrio mũthuri wakwa ũguo. No ũndũ ũmakagia no ũmũthĩ, Sami wa ndakũnengeraga bagi ũgakua indo, ũthiĩ nacio nguo iria ũgacenjia nĩgetha ndũgagĩikare na gĩko, ndwokaga na indo ici. Nguo icio wacenjia ndwarehaga, ciathiaga kũ? Watwaraga kũ nguo mũndũ? Ona ndiũĩ. Aca, ndũngiuga ndũĩ. Biũ. Nĩkĩ? Nĩndacenjagia. Rĩngĩ rĩrĩa ndĩracenjirie rĩ, rĩngĩ gũka ithi na ngari, rĩngĩ ndiona bagi, niĩ ndiũĩ, ndiũĩ kĩũndũ kĩu gwathiaga atĩa. Aca, Sam, ndũngiuga ũguo. Kĩu nĩ kĩũndũ gĩkĩriga nginya ũmũthĩ. Nĩkĩ? Tondũ Ona nĩ mũkoragwo ndana, na- ona ndana ona tũtigakoragwo rĩngĩ niĩ na ndereba. Na rĩngĩ andũ arĩa mũgũteithĩtie. Most of time nĩ ndatũmagĩra has kambuni ĩrĩa ndandĩkĩtwo. Nguo icio nĩ ndiamenya kũrĩa ciathiaga. Nĩ ndete nguo maita ta matano, na nĩ ingĩ rĩu iria ciamakirie rĩ, hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na ngari. No nĩ twathire tũkiurĩrwo. Ndekĩrĩte thuti. Mathiko ma mũndũ ũngĩ twathire na gũkũ Naikuru. Twaurĩrwo rĩ, tũkĩinũka ngĩgũra nguo. Nĩgetha icio ndime, icio ndacenjirie ndiũĩ kũrĩa ciathire. Niĩ ndiũĩ. Kĩu nĩ kĩndũ gĩkĩriga nginya niĩ, to we wika, nĩ kĩndũ gĩkĩriga na nĩ nguo icio ciathiaga kũ. Na ti rĩmwe, na ti merĩ, na ti mana. Ndũrĩ waciona ciĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ? Ndirĩ ndona mũndũ ekĩrĩte. Igoti tu no rĩo ndonete mũndũ ũmwe ekĩrĩte, no icio ingĩ ciothe o mũndũ tu. Na Mũndũ. nĩwamũririe? Nĩ ndarĩoire. Na ekĩrĩte na njĩra ĩrĩkũ? Anjĩrire arĩonire ndigĩte gĩtĩ-inĩ agĩthiĩ narĩo gwake. No ndingĩkwĩra ũrĩa ciathiaga. We nĩ ũretĩkania na kĩrĩa? Na ũndũ ũcio? Niĩ ndingĩhota kuga tondũ niĩ nĩ ndamũragia, ngamũria kwani ukienda na nguo unachianga maiti wavae? Ukujangi o kuma kĩratũ nguo ciothe. Ciothe ciatigagwo ũguo na bagi agoka arũgamĩte. Rĩu niĩ nĩ ndonaga like niĩ nĩ ndamakaga. Tondũ niĩ nĩ njũĩ andũ nĩ mathũkagio nginya na nguo. Rĩu rĩrĩa niĩ ndonaga ĩtigĩtwo, niĩ nĩ oka ũguo nĩ kũmaka ndamakaga. Ana ũmũthĩ nĩ ndũraga ndĩũragia nguo icio ciathiaga kũ. Rĩu niĩ koguo ona ũngĩkorwo nĩ iga ndaũĩ, niĩ nĩ ndamaka. Tondũ niĩ ngoretwo ngĩ-expect tokorwo nĩ oĩ kana nĩ kũheana aheanaga, no ũngĩkorwo ndoĩ na nĩ ndamaka. Tondũ ũcenjetie kuma kĩratũ, thogithi, mũbuto, everything. Na ndũgũka nacio rĩ, zilikuwa zinaenda wapi? Kawarĩ na ka side chick mũndũ? Ona korwo nĩ side chick rĩ, ndangĩkorwo e Gĩthii, akorwo e Gĩthumo, akorwo e kũ. Nguo icio nĩ ndiũĩ kũrĩa ciathiaga. Ona niĩ ũhoro ũcio wĩkĩriga mũno na niĩ kũrĩa nguo icio ciathiaga. Tondũ ndatiga nĩ ndapaki rĩngĩ, ũkaigua icio cirathire na ngari, wagĩrĩirwo gũkinyĩra ndũgũciona. Ũguo ingĩ ũrĩa ciathiaga na mbeca ciĩ mũhuko, rĩngĩ nguo icio nĩ ũrerutĩra na mbeca na ihenya, ũguo igathiĩ. Nĩguo. Julia, nĩ ndĩrona ta ngoro yaku ĩhorahorereire. Nĩ ngwendaga gũkweroka mũikarĩre gatĩ gaka hakuhĩ na mũthuri waku. Gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte njikare haha tondũ nĩ nguonaga ta kũngĩthiĩ ũndũ kũnyitane nyone. No niĩ hau ũhoro ũcio ndina wĩkĩra mũkonde wega ũcio wa nguo. Ũhoro ũcio wĩkĩriga. Rĩu tiga kũrĩ we. Ona tiga kũrĩ we. Ona nĩ mwene ndakuaga nguo ũhoro ũcio wĩkĩriga nani. Athuri metũ maheni tũingĩ mũno kwaria. Ũgũkua tũkuo wathiĩ worio kai niĩ thamaka nguo ciakwa nĩ cirorire. Ti atĩ cioragwo ithiĩ. Ti atĩ cikũra ta rĩu ndathiĩ rũciũ ikora, ndathiĩ mũthenya ũcio ũngĩ ikora. Aca. Nĩ ũgũikara kĩhinda icio ũgathiĩ ikora, ũgaikara kĩhinda icio ũgathiĩ ikora. Ũguo no nĩ ndingĩkwĩra wega nguo icio ciathiaga kũ. No nĩ maita ta matano ũguo matandatũ ndainũkire na nguo. Okay. Na rĩu niĩ ũndũ ũrĩa watũmaga ndĩbuatĩrĩre mũno rĩ, ndiarĩ na ũhoro ũcio, niĩ nguo ndĩna nyingĩ. Rĩu rĩ Sam, maũndũ marĩa Julia aragwĩkũagĩra rĩ kana marĩa aragũcukagĩra rĩ, wa mbere nĩ wega thereria andũ aya a Facebook. Nĩguo ndĩmere atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Sam nĩ ndekire, mũndũ ũgwĩtwo Julia nĩ ndekire rũgano rwake ta mweri ũmwe mũthiru kũrĩa mwena wa Facebook. Agĩũka na agĩthitanga mũthuri wake akiuga nĩ akoretwo agĩkoma na arũme na nĩ akoretwo akĩruta wĩra ũcio na njĩra nene mũno na njĩra njarie mũno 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 mũno, o ũndũ nginya nĩ arehaga arũme gwaku. Nĩguo nĩguo waugire. Nĩguo. Na ndeka rũgano rũu nĩ twacokire tũkĩaria na Sam nĩwe ũyũ. Sam agĩũka gũkũ na akiuga ũhoro ũcio nĩ wa ma, nĩ arakoretwo agĩkoma na arũme. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita andũ timu yakwa ya Facebook no na a YouTube arĩa mũteroreire rũgano rũu. Na Sam akiuga nĩ ma, maũndũ macio mothe mũtumia wake araririe nĩ mama, no akiuga ũndũ ũcio ndoĩ kũrĩa wamumire. Nĩguo? Nĩguo. Tondũ agĩ suspect kana agĩcirĩria he mũtumia marĩ ndũgũ nake, na mũtumia ũcio ndirĩ ndĩrakũria ũhoro wake. Mũtumia warĩ mũgĩthi makoretwo nake atanahikania, na mũtumia ũcio ndendaga ahikanie, na he kĩheo amũheire hĩndĩ ya ũhiki, na kĩheo kĩu kuma rĩrĩa aheirwo maũndũ make noguo mathũkire. Na twagĩka rũgano rũu na Sam nĩ acokire akĩhũrĩra thimũ rita rĩa kerĩ akĩnjĩra tondũ rita rĩa mbere nĩ ndehithĩte ũthiũ rĩ, ndikwenda kwĩhitha ũthiũ rĩngĩ, nĩ ngwenda rĩu gũka kumĩra tondũ nĩ njenjetie na nĩ ndiganĩte na maũndũ maya. Nĩ thiĩte deliverance, nĩ ngoretwo ngĩhoerwo mũno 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 mũno, na nĩ njugĩte na ngatua matua ma gũtigana na ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũkoma na arũme. That is number one. Sam, ũhoro ũcio nĩ ũtiganĩte naguo biũ. Nĩguo? Uga ĩtĩkia na kanua gaku. Ũmenye niĩ ũndũ ũyũ nĩ ngaũrũmĩrĩra mũno. Ĩtiguo? Nĩ ũtigĩte biũ. Ndũgũcoka gũcera na arũme ona hanini. Tondũ ũcio ũyũ rĩu ũyũ uga atĩrĩrĩ, mũndũ wanarũmwo nĩ nyoko onaga kamũkwa gagĩka atĩa? Ũguo ũmenye angĩhĩtia kuone na kamwana na hau nĩ akũrigwo atĩrĩ, nĩ ma? Nĩguo. Nĩguo? Nĩguo. Na nĩ auga na kanua gake. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ okĩte gũkũ augĩte atĩrĩrĩ, acenjetie 75%. Rĩu nĩ augire nĩ acenjetie biũ. Wa kerĩ, Sam augĩte ahũthagĩra bangi na njohi nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa. Nĩ araugire nĩ aratigarire na bangi na njohi. Nĩguo? Na nĩguo augĩra haha na nĩ augĩra haha ũguo. Na maũndũ macio mangĩ ta ma gũkũhũra na gũkũruma. Nĩguo auga Sam? Julia, nĩ thĩ ndũgũkĩte haha kũria Sam ciũria icio. Kũringana na ũrĩa acokia ciũria na kũringana na ũrĩa mwaria nake rĩ, so far ũraigua atĩa? Rĩu rĩ, nĩ acokia ciũria, na niĩ ngĩmũrora ĩ, ingĩtua kũmũringithania na mbere rĩ, ũguo acokia korwo tuma tũrĩ erĩ rĩ, na korwo nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ingĩhũrĩtwo ngaimba. Bara. Tondũ ndendaga kũrio ciũria. Koguo niĩ nĩ ndamba kuona ta hena some change. Ĩrarĩ mang'a. Tondũ niĩ ana ngwĩciragia niĩ ana nĩ tũkũrũa ana gũkũ studio. Tondũ ndarendaga kũũrio ũndũ. Orio ũndũ nĩ mbara. Nĩguo. No rĩu tondũ nĩ ndona nĩ arahorera. Rĩu anga nĩ arahorera kaũndũ keho rĩ, ngambia kuona tarĩ matua atuĩte na ngoro yake. Nĩguo. Na niĩ no nyende matua macio angĩkorwo maimĩte ngoro. No menya Simon, ta rĩu no ũtũre wĩraga mũndũ tiga na ũndũ na ndaraigua. Mũndũ nĩ gũtua atuaga itua riumanĩte na ngoro. Ana niĩ ti atĩ nĩ ũrĩa ndarĩ mwega. Nĩguo. No after ndagĩa mwana wakwa rĩ, na mama anjĩra Ũcokerie Ngai ngatho nĩ mwana wagĩa na ũmenye nĩ kũrĩ mũrimũ. Nĩguo. Ngĩigua na ngĩtua matua, from today I have picked my life. Nĩguo. Ndikwenda maũndũ maingĩ. Ĩ nĩguo. Ngĩtua matua makwa. Nake angĩtua maimĩte ngoro ĩyo yake rĩ, hakuna kitu inamshinda Mungu, anaweza badilika na kuwa better person. Ĩ nĩguo. Koguo ningĩmwĩra atĩrĩrĩ, Sam, ũngĩkorwo nĩ matua no niĩ ndirenda atĩ nĩ ta kũhenereria atĩ nĩgetha tũgĩcokanwo. Nĩguo. Okorwo nĩ matua ũtuĩte nĩ gũtua itua rĩmwe na rĩiganu. Nĩguo. Ndũngĩtũra ũceta rĩu, ndũngĩtũra ũcokagĩra kaũndũ. Do you remember your word? Na niĩ ndiũĩ ũrĩa tũgeka na ũndũ ũcio tondũ kĩu nĩ kĩrumi. Nĩ nderire mamu wao mũthenya ũmwe, ndarĩ mũrakaru mũno. Nĩguo. Mũndũrũme okĩte akanjĩra, your husband amesema I'm beautiful than you. Ngĩrakara ngĩta mamu wao, tũgĩcira mũno. Na mamu wao rĩrĩa aiguire ciugo icio aigire atĩrĩrĩ, Sam, remember your word from your mom. Niĩ ndiũĩ ũrĩa ũrĩka. Nĩguo. Ndiũĩ ũrĩthiĩ kwanyu na njĩra ĩrĩkũ tondũ kĩu nĩ kĩrumi na niĩ ndiũĩ kuma thaa ici process ĩrĩa ũkuoya. Mamu wanyu akwĩrire atĩrĩrĩ, Sami, kũngĩkinya nĩguo wĩkaga ana ingĩgakua kĩimba gĩakwa ndũkanacũthĩrĩrie ona gaburi gakwa niĩ mwene ndũkanakinye. They are the word from your mom. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ tene na nona anakwĩrĩte ũguo thabarĩ ĩyo nĩ ũramĩthiĩte nene. Koguo kĩu nĩ kĩrumi already, Simon. Nĩguo. Na niĩ ũrĩa njũĩ rĩ, tondũ nĩ ciugo njarie rĩ, Nĩguo. ũrĩa ni advice yakwa ya mbere ĩrĩa ingĩamba kwĩra Sam nĩ ambe eherie kĩrumi ciugo ici cia mamu wao. Amenye ũrĩa gwĩka. Nĩguo. Ũrĩa gũthiĩ he mamu wao. Tondũ rĩu already mamu wao nĩ amenyete maũndũ macio nĩ mama. Nĩguo. Amenye ũrĩa gũthiĩ he mamu wao. Tondũ wega na ngemi ciumaga na mũciĩ. Nĩguo. Athiĩ ere mamu wao, niĩ ndoka mam. Mwana mũciare Simon ndateagwo. Nĩguo. Aherere mamu wao na gũtirĩ mũndũ ũheraga moko matheri. Koguo ke nĩakũmenya ũrĩa ambe athiĩ he mamu wao. Iyo ndio the first thing ĩrĩa niĩ ingĩmwĩra. From there niĩ na niĩ nĩngwambia kũmũrorerera. Tarĩu niĩ nĩngũmũteithĩrĩria. Nĩguo. Simon, niĩ nĩnjiarĩte na my children are boys. Nĩguo. I don't point fingers on others people children. Nĩguo. Niĩ ndiendaga. Ĩ nĩguo. Tondũ ũmũthĩ nĩ kwao, rũciũ ta rĩngĩ nĩ gwakwa. Mũciari wothe areraga mwana agatuĩka mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ na mũndũ mwagĩrĩru. Gũtirĩ mũciari ũreraga mwana agatuĩka mwaganu. Na rĩu rĩrĩa mwana wa mũndũ athiĩ ũru nĩ menyaga nĩ ruo kwĩ mũciari. Nĩguo. Koguo niĩ ndingĩtheka Sam. Ndingĩmũkenerera atĩ njuge atĩ andũ nĩ maramenyire maũndũ marĩa ekaga, hapana. Na nĩkĩo niĩ ana after ndamenyire my husband is doing this. Niĩ ndamwaragĩria. Nĩguo. Ngoretwo ndĩ support nene kũmuonia Sam tiga. Ta rĩu nĩwona he rũgano ndĩronire rwa kamwana kanini gaka karakuire nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Mũndũ ũcio korwo nĩ kũronekire mũndũ wa kũmwarĩria, Simon toko mũthĩ ndangĩrĩ mũkuũ. Nĩguo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ njũĩ nĩ kĩrehaga depression. Ũyũ nĩ mũndũ ndaigire arĩraga mũno. Na akaiga atĩ na maita maingĩ akanjĩraga nĩ akwĩyũraga. Ana we ndaiguire ũkiuga anga nĩ ageretie anga kũnyua ndawa. Tondũ maũndũ maya anga nĩ ta sijui ni spirit gani. Nĩ roho mũũru. Tondũ niĩ ndiũĩ, tondũ nĩ aktaga, niĩ ndakwĩrire rĩrĩa aka maũndũ macio twanegenagia, ma veins cikamumĩra all over. Ũru ũrĩa naguo arenda nginya kũhũra njũrage. Ũru, nĩwona? So it's like ndingĩmenya nĩ demonic ya mũthemba ũrĩkũ niĩ. Koguo niĩ no nyende eyohoranie na maũndũ macio, atue matua, tondũ ĩyo ũcio ti ũndũ mwega Simon. Ĩyo ata Mungu amekataa. Nĩguo. Na tondũ Ngai akĩũmba ndombire, akorwo endaga arũme atheri makorwo bũrũri, angĩombire arũme atheri hatarĩ mũtumia. Nĩguo. No agĩthondeka mũndũ wa nja na mũndũ mũrũme arĩ na gĩtũmi gĩake. Nĩguo. Na ũndũ ũngĩ niĩ Simon nguga haha, nĩwona Ngai nĩ athũire ndigano ya mũthuri na mũtumia. Nĩguo. Na nĩkĩo niĩ ndũrĩte hoyagĩra mũciĩ wakwa, ana more than Samia na gũkorwo ena maũndũ macio nĩ mũciĩ wakwa nĩ ũkoretwo na andũ aingĩ marenda ũthire. Na niĩ ngeyũmia. Nĩguo. Ngaiga niĩ hatirĩ mũndũ wombĩirwo atĩ arũme erĩ mũtumia. Nĩguo. Na niĩ ngaiga, I won't run away. I will stand with it. I will fight with my marriage na itasimama tondũ Ngai nĩ mũrũgamia wa ihiko. Tondũ onake nĩ athũire ndigano. Ĩ nĩguo. Koguo niĩ Sam, ũrĩa ingĩkwĩra, you better ũtue matua from your deep heart. Ciugo cia mamu wanyu. Nĩguo. Citikanakume thutha. Citikanaime ciana citũ thutha. Nĩguo. Kũrĩ magongona marutagwo. Simon ũmũthĩ ngĩmenya ũrĩa marutagwo, ndamaruta nginya ndagĩka ĩno na ũtukũ nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. Nĩguo. Nĩgetha maũndũ maya makinyagĩra ciana, mawaganu ma maithe. Rũciaro Ongerera thauti. rwakwa. Rũciaro rwakwa rũtikanoke kũnyitwo nĩ maũndũ macio. Nĩguo. Tondũ niĩ ndingĩenda atĩ ũrĩa ndanarĩra, kũrĩa ciana iria cikahika gwakwa atĩ atumia ao makarĩraga ũguo. So, Niĩ Saimo ingĩenda kwanza magongona kwĩna andũ moĩ ũrĩa magongona ta macio marutagwo. Magongona ta Wone mũtũrĩre mũndũ ũyũ ũkũruta igongona nĩguo amũranie ciana ciaku na ũndũ ũrĩa na rũrĩra tondũ rĩu rũrĩa ũrĩa nĩ mũrango wahingũrirwo. Of course. Niĩ no nyende magongona macio marutwo. Ciana ciakwa nĩ nini, ndingĩenda cikorwo atĩ thakame ĩrĩa nĩ ciamĩgaire Saimo. Ndingĩenda nĩ ruo, tondũ niĩ nĩ njikarĩte na mũndũ wa mũhĩrĩga ũcio na nĩ my husband, na nĩ ruo rũnene. Saimo, this thing is not a joke. Niĩ ndĩronaga andũ makĩ make fun na mwanake ũcio, ngaigua ruo rũnene. It is not a joke. Andũ aya after that thing, tondũ niĩ nĩ njikarĩte, matikoragwo nomo Nĩguo. tondũ nona maratũmĩra indo nyingĩ. Na the same same I see that story, nilikuwa naona is like my husband, the real one. Nĩguo. Kũrĩra marĩraga anyhowly, ana ũcio ndĩronaga ararĩraga ngamaka. Mbeca matuĩ nĩ mbeca iria cithirĩire irabu-inĩ Saimo. Mũthuri wakwa nĩ imaga na 30,000 na nducinĩ ndarĩ ana icio iria ndirĩ. Nĩguo. Aranyuire ciothe. Koguo ũndũ ũyũ ũkaga ũgatua mũndũ mũthĩni. Nĩguo. Mbeca cigathira. Na niĩ no ngerie nginya kwĩra andũ Saimo arĩa me kũu nja, Nĩguo. nĩ magerie mũno kwarĩria generation ĩno ĩrakũra ona macukuru-inĩ, tondũ ũndũ ũyũ ti mwega, nĩ ũranina. Nĩguo. Na mwaka ũyũ Saimo, andũ magerie kũrĩrĩra Ngai, marĩrĩre mwana wa kahĩĩ. Mwana wa kahĩĩ nĩ mwana ũkoragwo mũhinyĩrĩrie mũno Saimo. Nĩguo. Tondũ korwo tarĩu reke ndũmĩre ũndũ ũcio, tondũ nĩguo ũrĩ kuo, nona korwo Chira ararĩ mwana wa kairĩtu, angĩateithĩtio ta tene, but because he's a boy, no one's care. Nona na niĩ no nyende andũ acio nĩ matige gũthinĩkanio, but nĩ magerio kwĩrwo the real one, kũnyitwo wega na kwarĩrio. Nĩguo, nĩguo. Tondũ mũndũ wa kwenda gũcenjia nĩ acenjagia. Tondũ nona ta rĩu ĩ mũndũ nĩ ngurubu, mũndũ ndarĩra, gũtirĩ mũndũ ũreragwo na maũndũ ta macio, nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga hihi nĩwathire ũkĩingĩra na ngurubu ũguo. Ĩ nĩguo. Na tondũ ti ũndũ wa mũciarĩre rĩ, koguo mũndũ no ahote gũcenjia. Nĩguo. Koguo niĩ ingiuga andũ acio magerie kũnyitĩrĩrwo, na nĩkĩo niĩ ndĩyumĩrĩtie na ngoya my hand up. I will support this man. Nĩguo. Not because it's my husband, for better tomorrow. Nĩguo. Agĩrĩre atigane na maũndũ macio, amenye nĩ maũndũ Ngai aregete, atigane namo nĩgetha nake ahote kumĩra kwarĩria ciana iria ingĩ, tondũ maũndũ maya na nĩ makoragwo cukuru-inĩ. Niĩ nĩ andũ aingĩ mũno marahũragĩra thimũ makanjĩra, "My husband is exactly like your husband." Andũ aingĩ atumia. Wacĩa rũgano. Of course. Kinya kũndũ niĩ mũtumia anjĩrie mũthuri wake na mĩaka 70, na akĩnjĩra akoretwo maũndũ-inĩ macio, na akĩnjĩra nginya mũthuri wake ũrĩa athiagĩra kĩoro ndagĩka ĩno. Kai. No, you see, it is old. Mĩaka 70 nĩ mũndũ mũkũrũ Saimo. Koguo maũndũ maya mekuo. Nĩguo. No korwo andũ aya mahotaga kwarĩrio, tarĩu niĩ ndĩrakoragwo ndĩ bitterness, by the way, ti atĩ ndĩrarĩ mwega na mũthuri wakwa. Nĩguo. Mi nilikuwa na mtusi vizuri kabisa, ni tondũ ndĩ mũrakaru na ndiramu understand. Why is he, anafanya kwa nini? Si niko hapo amenioa, ana destroy life yangu kwa nini? Nĩguo. But rĩrĩa niĩ ndonaga kĩrĩa gĩatũmaga nĩ ku nĩ ũrĩa arĩraga, nona ngona he's not the one. Nĩguo. Na rĩrĩa atarĩ mũrĩu, na ũndũ ũyũ ũkaga na njĩra nyingĩ, na njĩra ya njohi, tondũ no nĩ ndĩrakĩroragĩra maũndũ ta macio ngona is exactly my man. Njohi, njohi every time, pombe, pombe, pombe. Nĩguo. Maũndũ maya magĩka matikoragwo menomo nĩ njohi-inĩ. Koguo kena gĩthĩ maũndũ marĩa nĩ mũrebi. Ta rĩu ona kũu anake akũu gwitũ nĩ manjũragia atĩrĩrĩ, kwani hizi mambo tu zinamkutanga akiwa mrevi? Juu Samo kama yuko mrevi ako sober, ako sawa. Nĩguo. Tusumbuanangi. Na rĩu ana nĩ ndĩraiguĩte mũrata ũmwe wa Chira akiuga atĩrĩrĩ, Simon, ana stand in mwana ũcio akĩenda kũhũrwo, ona niĩ ndana stand in nĩ ũndũ wa Sam. Ta rĩu ndagĩka ĩyo ya mũico ũyũ angĩkuwa amekaa hapa, ũyũ arĩ Ũragwo. oragwo. Ĩĩ nĩ anjĩrire ũguo. Saimo ahũrĩtwo, ndamakĩte arĩ mũhũre, ti kũhutio, kũhũrwo proper. Nĩguo. Atĩ anakorwo nĩ matuire nyũmba ĩyo yakwa, ũyũ ndangĩeyũrĩirie, angĩoragĩirwo harĩa okĩte akagwa nyũmba hau noho angĩoragĩirwo nyũmba thĩinĩ gwake. Ĩĩ nĩguo. Koguo ĩ, as a community kana ta rũrĩrĩ rwitũ mũno rwa gĩkũyũ ĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ĩ, nĩ tũgerie gũcokerera Ngai, andũ magerie kũhoera ciana ciao, tondũ ana maũndũ maya nĩ marambia cukuru o toguo ndĩraiga. Mwana waku, be open with your child. Ĩra mwana waku maũndũ maya Nĩguo. openly, aikarage akĩmenyaga atĩ ana angĩgakorwo na ũndũ ta ũcio nĩ ũkũmwataki rĩ, Nĩguo. nĩ akamenya ũrĩa akandiri naguo tondũ nĩ erĩtwo. Ĩĩ. Koguo tũkorwo twĩ open na ciana citũ gũciĩra ũma harĩa thĩ itũ ĩkinyĩte. Nĩguo. Na andũ arĩa mareka maũndũ ta macio ũrĩa ingĩmera rĩ, it is not godly. Ũndũ ũcio ti godly ona hanini. Andũ nĩ macenjie na matigane na maũndũ macio, tondũ maũndũ macio Ngai witũ nĩ akoragwo amathũire mũno, na kĩu nĩ gĩko mbere ya Ngai. Andũ matigane na maũndũ macio macokerere Ngai. Na macenjie. Nĩguo. Mambĩrĩirio nĩ mũthuri wakwa. Acenjie. Nĩguo. Nĩgetha ana andũ aya angĩ no mahote gũcenjia. Very true. Na Sam niĩ reke ngwĩre. Niĩ Sam ndigũthũire. Ũndũ ũrĩa ndĩrathũire nĩ mĩtugo ĩyo ũrarĩ nayo. Nĩguo. Nĩyo nĩyo ndĩrathũire. Ĩyo nĩyo ndigano yakwa nawe. Tondũ niĩ ndingĩhotire kwenderea na mũtũrĩre ũyũ kana gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ na maũndũ mayo. I'm also a human being. I want to be loved. Koguo ndingĩrahotire. But once you change, nitakuangalia. Once you changed, niĩ ndingĩte mũciĩ wakwa. Saimo gũtirĩ ũndũ wĩ ruo. Ta rĩu mwana ũcio wakwa mũnini njiguaga ũru. Maita maingĩ eraga baba wao, baba nakupenda na kumisi. Na nĩ mwana wa mĩaka 3. Nĩguo. No Saimo ũmũthĩ ũyũ, ana ingĩenda ciana icio ciĩrĩgĩte kuona ithe o Dithemba. Okay. Matirĩ mona ithe rĩngĩ. Makũmuonera kũ? Mũndũ ũyũ rĩ, mũtũrĩre nĩ waharaganire, na ũkĩharaganio na nĩ andũ. Tondũ amwe mekaga because of jealousy. Niĩ gĩcagi kĩrĩa niĩ ndereirwo Saimo rĩ, they don't keep marriage. Kũrĩa nĩ anyui a bangi, ũguo tu, nona? Koguo mũciĩ mũrũgamu ũhũragwo ũgathira. No nake my husband nĩ amaheire opportunity. Na nĩkĩo niĩ ũmũthĩ ndaiga nĩ ũhoro wa mũingĩ thaa ici ndingĩwenda. Nĩguo. Koguo Sam, I would like you to change. You leave those dirty things away. You stand as a man. Niĩ nĩguo ingĩkwĩra Sam. Sam, no ũrĩa ndĩrona ũkũrĩte ritho hau ndiramenya mathabu marĩkũ ũreka. No nyende onawe kũigua ũrĩa ũkwaria. Na warie na hinya. Saimo, ona tiwe ndĩrarĩria. Reke njarĩrie Juliet. Mũtumia wakwa. Nĩguo. Ti atĩ nĩ gũcenjia ndĩrathiĩ gũcenjia. Nĩ gũcenjia njenjetie. Nĩguo. Tũkwambĩrĩria na he mam. Mami witũ we nĩ mũrata wakwa. Which nĩ augire ũrĩa augĩte na ngĩkana. But nĩ ndĩrakinyire ihinda. Ndĩrathiĩ ndĩraria nake na ndĩramwĩra ũhoro wa ma. Oh, ndĩramwĩrire ũrĩa kũrahuanaga. Ũramwĩra ũrĩa ũrekaga. Na ũrĩa kũrathiaga. Na ndĩramwĩra nĩ nduĩte matua ma gũcenjia. Nĩguo. Which no ndigacenjia atĩ nĩgetha tũcokanĩrwo na Julia. Ndĩracenjia nĩ tondũ wa good future. Nĩguo. Ti atĩ ndĩreka ũguo nĩgetha ndĩmũkenie. Hĩndĩ ĩyo ndĩramwĩra ndĩmũkenie, atĩ nĩ ndacenjia nĩgetha tũcokanwo nake. Mahinda maya niĩ njenjetie kuma ngoro-inĩ yakwa, ti ũndũ wa mũtũrĩre wake, nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa first. Wa kerĩ, gĩkeno gĩake. Harĩa mũtũrĩre wakwa ũratarwo, nĩ kũrĩ mũtũrĩre wakwa niĩ Sam, nĩ kũrĩ mũtũrĩre wakwa ta mũthuri wa Julia, na nĩ kũrĩ mũtũrĩre wakwa ta baba wa ciana ciakwa. Mbere mũtũrĩre wakwa niĩ, kĩndũ gĩkĩ gĩtũraga kĩngiaga rĩ, kĩndũ gĩkĩ kĩhithagwo njohi-inĩ na bangi-inĩ rĩ, kĩu nyambe nyume thĩinĩ wakĩo. Nĩguo. Njoke ndauma thĩinĩ wakĩo niĩ Sam rĩ, nyambĩrĩrie na mũtumia wakwa na ciana ciakwa iria Ngai atũheire. Nĩguo. Na ndamwĩra deliverance yakwa nĩ njĩkĩte 85%, ona 5 ĩyo ĩtigarĩte rĩ, nĩ gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio nĩ ũkũrĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, maũndũ marĩa ndĩrekoragĩrĩra namo atĩ rĩu wona mũndũ nĩ ũkũmwĩrirĩria ũguo, thaa ici tũroka ngari ĩmwe mũgacemania nao, ndũrĩ kĩũndũ-inĩ kĩu. Njoke ndĩmwĩre ũũ, Juliet, tathiĩ ũkũra hanini anyone, ngĩmwĩra ciugo ici, ndĩrenda nyite ciugo ici wega. Rĩu irario nĩ Sam ũrĩa wendaga mũthenya wa mbere ũrĩa wacemanirie nake, ũrĩa wakũririe kana nĩ ũkwenda atuĩke mũthuri waku na ithe wa mwana waku. Na nĩ rĩu ndĩraria Sam ũrĩa rĩu ũremenya, Sam ũtarĩ bangi-inĩ, Sam ũtarĩ njohi-inĩ. No ngorwo nĩ ndakũhĩtĩirie hĩndĩ warĩ Juliet wĩ mũirĩtu. Na ngorwo nĩ ngũhĩtĩirie wĩ Juliet mũtumia wakwa, na ngorwo nĩ hĩtĩtie wĩ Juliet nyina wa ciana ciakwa. Macio mehia nĩ ndakũhoya ũmũthĩ ũndekere. Tondũ matigacoka gwĩcokera rĩngĩ. Niĩ nĩ nduĩte matua na ngaiga Ngai mbere mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mahinda marĩa maingĩ rĩu ũrĩnjagaga, ona ti ma gũcabu andũ. Mbere nĩ kwamba gwetha ũthamaki wa Ngai. Macio mangĩ Ngai endaga nĩ tũgeka. Na ndigeka ndĩ wika. I'm not complete with you, without you. Tũgeka nawe. Ona nĩ woka njĩra atĩrĩ, rĩu harĩa hakinya rĩ, niĩ nĩ nyonaga tongĩka ũũ, tongĩka ũũ. Ũcio ũngĩ rĩ, tiga gũikara haraihu atĩ ũthiĩ ũkĩroraga. Ũngĩthiĩ ũkĩndoragĩra kũraihu rĩ, ngũcemania na irima na nyingĩre ũkĩndoragĩra wĩ kũraihu. Ũka ũnyite guoko, tũthiĩ thabarĩ nawe, tũthiĩ ũguo ũnyitĩrĩire. Harĩa wona nĩ ngũgũa rĩ, ũkanjĩra ca mũndũ wakwa, ngĩthiĩ kũgũa ũkanyita ũkandũgia. Na nĩ tũgũtobora. Nĩ tũkũrera ciana citũ na wendo, nĩ ũikara mũtũrĩre ũrĩa wendaga, Na Ngai nĩ egũtũrathima. Ũndũ ũcio ũngĩ njoke njuge Saimo o ũrĩa uga maũndũ maya mekuo na kuma twaumĩra kuma umĩra reke njuge ndĩmũcokerie ngatho. Rĩngĩ no akorwo nĩ arumirwo mũno andũ makĩmũnyũrũria ona arata akwa makĩona ta weka ũru, no tiga nĩwe kumĩra ona niĩ ndingĩrĩ na courage ya kumĩra na kuga ciugo ici ndĩrauga na gũteithia andũ arĩa tũkoretwo tũkĩaria nao arĩa maranyuma na angĩ marenda gũteithĩka mekuo. Kwĩna andũ aingĩ mũno marandĩka message, kwĩna andũ aingĩ marahũra thimũ ũrekire atĩa, ũronire courage ĩyo atĩa, o hau no andũ marĩteithĩkĩra. Na niĩ njarĩria ciana tondũ ciana ciumĩte cukuru, mũndũ nĩarore mwana wake. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambagĩrĩria kahora ũgathiĩ ũgatuĩka mũrimũ, ũkamera mũrimũ, rĩrĩa mũico ũrehaga gĩkuũ kana kĩũndũ gĩ thoni. Ũtanakinya hau rĩ, arĩria mwana waku mũrore, waremwo ũguo rĩ, mũndũ ta rĩu he mũndũ mũranjĩraga atĩrĩrĩ, mwana wake auma cukuru rĩ, okaga akĩrina thikũ ithatũ kamwana kangĩ gakauma kũndũ kũraihu atĩ goka gũikara gũkũ kwao, ambĩrĩrie kũrora tũmaũndũ ta tũu nĩ ũkũmenya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kanitha-inĩ, nĩ twehokeire ciana mũno kanitha, ahunjia na tuothega turore ciana ciarĩrio na kũ kanitha irutwo kũrĩ andũ ega mũno, nĩ kũrĩ andũ a Ngai ma na andũ ega nĩ njemanĩtie nao arĩa mandwarĩte process ya deliverance. Kũrĩ andũ tũhoyaga nao, atumia makahũrĩra thimũ tũkahoya, athuri makahũrĩra kĩrĩa tũkahoya, na ndĩna mũtungatĩri wakwa ũrĩa ũreka deliverance nake ũrĩa ũnyitĩrĩire mũno, ũrĩa ona rũciũ nĩngakorwo kanitha hamwe nake nĩgetha tũrĩkĩrĩrie twehe wiki ĩrĩa twehete, rũciũ nĩgũgakorwo ĩ Sunday ya mũico. Na niĩ kuma hĩndĩ ndambĩrĩria nĩ nyonete ũgarũrũku mũingĩ mũno. Na rĩu Juliet niĩ ndakwĩra ma Ngai eho, na tondũ na haha mbere maũndũ nĩmegũthiĩ, ciana nĩtũgũthiĩ twarie nao, nĩtwarĩte na mami, nĩtũiguithanĩtie, no tũrĩka magongona maya mekĩkĩte, no wa mbere nĩ niĩ kwamba gwĩtĩkĩra ũguo ngauga nĩ niĩ ndĩrarĩ ũguo na nĩ nyumĩte. Na gĩtũmi kĩa njĩke ũguo rĩ, nĩgetha rũrĩra rũrũ rwa waganu rũrengekere kuma harĩ niĩ. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũgũcabania njabe wa mũico, na nĩ njĩtĩkĩtie ciana ciakwa itigũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio, tondũ niĩ nĩndĩitũrũrĩte na ngaũrengera hau ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, onawe rĩu korwo tayari gũkenerera mũtũrĩre wa kĩhiko na ũnyitĩrĩre, tiga kuga atĩ ũndore ũka mũtũrĩre tũthondeke, ndũkamake nĩ ũrĩa gũgũikara kũu kũngĩ, nĩ ma no ndingĩcoka hau kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa community ũrĩa ikarire, no ũmenyage niĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩ ndauga ndikwendete, na niĩ nĩngoretwo ngwendete, na nĩ ndĩramenyire thĩna ũrarĩ kĩ, na rĩu thĩna ũcio niĩ nawe na Ngai e mbere nĩ tũgũtobora na nĩtũgũikara ũrĩa Ngai endaga. He handũ ngũthomaga Bibilia ũmũthĩ, na korwo kwahoteka no gũthomere ĩ Psalms 130 5-8. Bibilia ĩ hanene ngũrutĩre yakwa no tũrore kĩrĩa thimũ-inĩ. Psalms 130 ndĩmwĩre ciugo icio rĩ nĩcio ciũndute mũthingi wakwa niĩ, tondũ nĩ ciugo ciranyũmĩrĩria mũno. Nĩguo Psalms 130 Thaburi 130 Thaburi 130 Thaburi ĩno ĩhingũragĩrwo kũ hau. Aha. Ĩno na nayo ĩ haha nĩyo igũrũ 135-8 5-8 Psalms Thaburi 130 5-8 Psalms 130 5-8. I wait for the Lord, my whole being waits, and in his word I put my hope. I wait for the Lord more than watchmen wait for the morning, more than watchmen wait for the morning. Israel, put your hope in the Lord, for with the Lord unfailing love, and with him is full redemption. He himself will redeem Israel from all their sins. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa njigĩte mbere. No wanyita gĩthũngũ? No wanyita? No gweterera njetereire Jehova. O ta ũrĩa arangĩri metagĩrĩra kĩ? Gũkĩra ũrĩa metagĩrĩra gũkĩe. Anyway, ndũkũrĩkĩtie kwaria Sam, ndiũĩ kana nĩwakĩrĩkia. Ndirĩkĩtie. December ĩyo twacemanirie rĩ, he ũndũ waheire mũrigo mũno. Ndiamwĩrire nĩ ngũthiĩ gũcenjia. Second born wakwa nĩandeheire kĩheo. Ndiũĩ kana kamera nĩ gũkĩona wega tondũ nĩ mũkĩrĩa. Kaũndũ gakwa koragwo gakĩngia mũno mũno, na nĩngũkuĩte. Nĩwona hau handĩkĩtwo atĩ haha igũrũ? Baba from Peter. Agĩcora tũmaũndũ tũu gũthiĩ bengi icio nĩ ũkuona kĩrĩa acorete. Agĩcora riũa. Tũtũ nĩ tũrabu. Nĩ tũrabu. Tũwendo na nyũmba. Oh, okay, family wendo wũyĩ. Haha rĩu ndataũkagwo nĩ niĩ na mũtumia wakwa nao marĩ atatũ ũguo makoragwo. Nĩ wendo. Ũyũ rĩu nũ? Nĩ mũthee. Nĩ rĩu. Okay. Nĩ ma no arakwĩra ũhoro wa wendo na family na ũrĩa mũngĩaka mũciĩ. Wow, love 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 love. Kaũndũ kau nĩko nĩ gacangĩire mũno. Okay. Na kwenda gũcenjia tondũ mwana ũyũ nĩ harĩa atangĩahotire kũnjĩra na ciugo atĩ baba ndĩrenda ũũ no ũũ, no rĩu nĩageria ku explain kĩrĩa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa ndora karatathi kau rĩ, nĩ kanitachigi mũno na ngaigua reke kenjenjie Nĩguo. na ngona no ndĩrute rĩu nĩgetha thiĩ ngacenjia angĩ Nĩguo. nĩgetha mũndũ ndakanakinye harĩa nginyĩte. Nĩguo. Hau nĩho ngwamba gũkinya kũu, no gũkorwo na kĩũria kĩngĩ kũnjũria. Julia, nĩ wĩtĩkĩrire kũrekera Sam? Nĩ wĩtĩkĩrĩte kũmũrekera? We, reke njuge atĩrĩrĩ, reke njuge nĩ ndĩmũrekeire. Nĩ ũmũrekeire? Amba ũke wĩikare haha, wambe ũcokie wendo wa kĩambĩrĩria. Nĩ ũratuoya wega producer, kana no kũikara wĩikarĩte hau? Rĩu mwambe mũkuhanĩrĩrie ũguo, no nanga nĩ mũngĩahana angĩkorwo by the way kũrekera rĩ nĩ kuonania na ciĩko. Bai mũrũgame tuone mũkĩrĩa kĩhanya. Nĩ ngũmwehereria itĩ, ke ngwehereria gĩtĩ. Producer, nĩ njũĩ nĩ ũroya wega nginya na Facebook nĩguo tũtigagĩkorwo atĩ twĩ out of camera. Moko matiagĩrĩirwo gũkorwo me hau we. Ndũĩ kũrĩa mbona una waste hiyo nini? Mikono kuna mahali nafaa ikuwe. Nĩ mũkũmumunyana nĩkĩ? Julia, okorwo nĩ ũrekeire mũndũ ũyũ nginya mumunyano wĩho. Ndĩmwĩre kĩndũ. Mwĩre ũndũ, reke okay, mwĩre ũndũ. Ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa Ngai akũmbĩire. Gũtiramakania mũtũrĩre ũrahuanaga atĩa, ũrarĩ na irema cirahuanaga atĩa. Na warĩ na hinya. Kirĩrĩria. Twĩ andũ-inĩ, ũyũ nĩ ũhiki tũreka. Na ũhoere Ngai na ũnyitĩrĩre. We nĩwe part ya mũtũrĩre wakwa. Amen. Ũtarĩ ho nĩngũkorwo ndĩ complete, na nĩ nduĩte matua kuma ngoro-inĩ yakwa. Ndirĩ hĩndĩ ngagũconorithia, ndirĩ hĩndĩ ngatũma ũgere maũndũ maritũ ta macio, no nĩ ngũtũma ũheke gĩtĩo ta mũtumia ngatha, tondũ ndina mũtumia ũngĩ njetereire gũkagĩa. We nĩwe nyina wa ciana ciakwa. Wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria, ũrĩa wa harĩa twacemanirie harĩa Uhuru Park, ciugo iria twaririe, Ngai ahe mũtuĩka mũndeithia, nĩ ngacihingia. Wĩna ũndũ ũngiuga nawe? Ũrĩa nguga rĩ, niĩ ngũrĩha ciugo icio ciake na kaũndũ kanini ka rwĩmbo ga kũmuonia ndakoretwo enyika. Nĩ karĩra. Oi. Mũrengere gĩtĩ rĩrĩ ho. Ngũmũrĩha ciugo icio ciake na gĩbungo kĩmwe kana igĩrĩ. Nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ my brother. Nĩ rwa wendo, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, ona atiganĩirio nĩ arata kana akonwo e kĩndũ burĩ rĩ, he mũndũ ũngĩrũgama nake, na he mũndũ angĩtua matua ma gũthiĩ gathabarĩ-inĩ gaka nake. Ũhoro wa wendo niĩ ndingĩmenya, ona kũrĩ thu nake nĩarigirwo. Niĩ ndĩkĩrĩ ũũ ngĩmenye kĩhumo kĩa wendo ũyũ witũ, niĩ ndingĩmenya. Nguhĩrĩria mwendwa, ngoro nĩgũbataire, o hakuhĩ nawe nĩho ngwenda. Mwendwa wĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩ itarĩ nawe njiguaga ũru. Nguhĩrĩria mwendwa, ndũkandaiyĩrĩrie, o hakuhĩ nawe nĩho ngwenda. Wow, no igua ciugo ci hau Sam. Reke twambe tũikare thĩ, reke thongathonga nĩ ngũkũigĩra gatĩ ndũkamake. We Sam no wĩgucĩrie, we ndigũtinda ngĩkũgucĩria. Na nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kũmũgucĩria. Wow, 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 wow. This is so wonderful, wonderful. Eko Mr. Wonderful na nĩngũmuonete gũkũ. This is so wonderful by the way. And I'm so happy and I'm so proud of you guys. Na ndĩmwĩrire kĩhiko rĩ, Ngai nĩ akoragwo na bata mũno na kĩhiko, tondũ kĩhiko nĩ institution ya Ngai. No nake caitani mbara iria rehaga, ndiũ kana nĩ wamenya nginya kĩhiko-inĩ tũmaũndũ tũrĩa mũrũagĩra nĩ tũmaũndũ tũnini mũno. Ona ũngĩtuĩria andũ aingĩ arĩa ndigano iria cianakorwo ciĩkuo marũire nĩ ũndũ nĩ akora mbairũ igũrũ wa metha na nĩ araugĩte ndakana mĩkore hau, mũthuri oka na ngoma agũrũka arũa, mũciĩ ũcio wathira nĩ ũndũ wa mbairũ, tondũ caitani atũraga arũaga na ihiko, na Ngai ndendete ndigano. Nĩ akenaga mũno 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 rĩrĩa andũ erĩ maiguaine, mendaine na magaikarania na thayũ me ngoro ĩmwe. Actually ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nginya hĩndĩ ĩrĩa mũnyitanĩte na mũthuri ũyũ waku moko mũkĩhoya, Ngai nĩ aiguaga mahoya macio, tondũ nĩ akenagio nĩ ngwatanĩro ĩyo mũno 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 mũno. Ũguo rĩ, niĩ nĩ ndakena mũno nĩ inyuĩ, nĩ ndakena mũno nĩwe Julia nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrekera mũndũ ũgwĩtwo Sam, na ona Sam nĩ ndakena mũno nĩwe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaria na kumbũra, no gĩtĩkĩra kuga maũndũ macio nĩ mama ndũnakana, tondũ korwo nĩ ũrakanire tũtingĩona kĩhonia gĩkĩ, ĩtiguo? Ũguo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmũhoera nĩ atĩ nĩ nguga Ngai amenyerere mũciĩ ũyũ wanyu, na Ngai atũrie mũciĩ ũyũ wanyu, Ngai atũrie kĩhiko gĩkĩ kĩanyu. Na ndĩmwĩrire ũndũ ũrĩa wa bata mũno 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 nĩ kũheana gĩtĩo. Sam, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũndĩĩte, nĩkĩo gĩgũtũmaga ume o kũrĩa umire ũgoka nginya haha, tondũ nĩ ũtĩĩte Saimo, na nĩ tondũ nĩ ngũtĩĩte nĩkĩo gĩtũmire nyume kũrĩa nyuma na ndoka haha. The same same to you Julia, nĩ ũndũ wa gũgũtĩa nĩkĩo njũkire haha, no korwo ndigũtĩĩte ona no korwo ingĩkũhoreirie thimũ. Ũguo kĩhiko-inĩ kũngĩaga gĩtĩo, hau hatirĩ kĩhiko, tondũ gĩtĩo nĩ kĩaga. Mũtĩane. Sam, nĩ wanyita? Mũndũ ũtĩĩte mũndũ ũrĩa ũngĩ ndamũhũraga, tondũ nĩ ũmũtĩĩte, na mũtuĩke arata. Ũrata no wa bata mũno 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 makĩria. Na he icio nĩ ciugo nderagwo nĩ baba, anjĩraga me ũrata mũno na mamu wa, na mũtumia ũyũ wakwa twĩ ũrata mũno. Ona nĩ ũngĩamakorire makĩhũra story, ũkarigagwo aya nĩ makorire rĩ, nĩ story irĩkũ marahũra, mara nĩ marũmanĩrire nĩ mathire mũgũnda, mara nĩ maumanagaririe nĩ mathire kambĩ, tondũ andũ acio nĩ arata na nĩ matĩaine. Nĩ wanyita? Julia watĩa Sam, ũyũ ndagakwĩra kĩndũ ũmũcokerie. Nĩ wanyita? Nake ndagakwĩra maũndũ ma wana, tondũ nĩ kũrĩ athuri nao me wana meraga atumia ao maũndũ ma wana. Nĩ wanyita? Ũkamũrutithia wĩra wa wana, ta ndagakũrutithia mawĩra ma wana tondũ nĩ agũtĩĩte. Na hau noho wendo ũcokaga ũgeka atĩa? Ũkaingĩrĩra na kĩhiko kĩu kĩanyu gĩgatũra, na Ngai amũmenyerere. But I want to request you one thing. Nĩ ndĩrenda kũ request ũndũ ũmwe tu, na nĩ request mafansi maya makwa ma YouTube. Wa mbere nĩ I need a serious counselor. Nĩ ngwenda mũndũ ũkwarĩria Sam na mũndũ ũkwarĩria Juliet. Nĩ ngwenda tu mũndeithie hau, onakorwo no mũhote mũndũ hihi ũngĩhota kũrĩhĩra Sam counseling kana Juliet. I need them to go for a counseling. I'm requesting you guys to do this. Angĩkorwo wĩ counselor na wĩ hau, counselor mwega, ĩ counselor ũramenya no ũhote kwarĩria andũ aya erĩ, I would like you to sit down with them, ũthikĩrĩrie Sam wega rĩu mwĩ nake, tondũ nĩ njũĩ we nĩ agũkũhingũkĩra wega biũ, na Juliet nĩ agũkũhingũkĩra wega biũ. Ũmathikĩrĩrie, ũcoke wĩikare nao thĩ, mwarie nao. Because I feel we need to do that. Nĩ mwanyita ũndũ ũcio ũngĩ, na ti na ndirĩ na ũru kana kĩ. Nĩ ngwenda Sam ũgĩe na kahinda gaku o ũguo wĩikare thĩ, nawe Juliet ũgĩe na kahinda gaku o ũgĩthomaga Sam. Mũtigateng'erere kaũndũ kau, ũtue matua maumĩte ngoro-inĩ yaku, ndũgatue matua nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ tweka haha. Nĩ wanyita? Onawe Sam, ndikwenda ũtue matua nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ tweka haha social media-inĩ. Nĩ wanyita? Ũthiĩ wĩikare thĩ, wĩji-compose wega, wĩte kamũcemanio, wĩta mũthuri, ũmenye rĩu niĩ ndĩ Sam, nĩ ndĩrenda gũcokia mũciĩ wakwa, nĩ ndĩrenda gũcokia mũtumia wakwa, na ti kũgeria ndathiĩ kũgeria kĩhiko, ndathiĩ kũiga mũciĩ wakwa. Actually maũndũ maingĩ mũno Sam mekĩkaga mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, mũndũ nĩ omagĩrĩria maũndũ maingĩ mũno, nona no nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩkĩũmĩrĩria, no rĩu nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũngĩ mũndũ aignoaga, nona ta rĩu ona rĩu mũtumia ahĩtũkĩte hau auge akũringĩre kanua, uge Ngai ũkaningĩra kanua niĩ ndĩ mũndũrũme, nona rĩu tũmaũndũ tũmwe mũndũ nĩ ageragia kũignore, ũkauga atĩrĩrĩ, for the sake of kĩhiko gĩaku, na ũgakĩmwarĩria next time ndũkanakĩningĩre kanua ĩ, no ũngĩkĩningĩra kanua ũkĩmenye ndĩ mũndũrũme nĩ ngũrakara. Tũmaũndũ tũmwe ti tũmaũndũ twa gũtindanĩrĩra natuo. Rĩu Sam, nĩ wagĩrĩirwo wĩte kamũcemanio, wambe wĩcokanĩrĩrie, niĩ ndĩrenda gũcokia kĩhiko gĩakwa, ndĩrenda gũcokia mũciĩ wakwa, ndirĩ rĩndĩ kũlose mũciĩ ũyũ rĩngĩ, maũndũ marĩa ndĩrekaga, ũhoro wĩgiĩ kũnyua njohi, Kũrumana, kũhũrana, maũndũ macio nĩ ndĩmatigĩte. Nona we nawe Juliet wĩte kamũcemanio kando, ũmenye atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wakwa ndĩramũcokagĩria rĩu rĩ, nĩ ngũhota gũtĩm kanua gaka gakwa, rũrĩmĩ rũrũ rwakwa nĩ arandũmaga ngeka atĩa. Gwĩ tũmaũndũ tũmwe ndĩronaga ngarakara, ũtagĩrĩirwo nginya nĩ kũrakara. Ndakũra kĩhiko-inĩ ũrakaragio nĩ tũmaũndũ twa wana, by the way. Ta rĩu no ndige ndera mũtumia wakwa ta njĩkĩrĩra thimũ ĩyo mwaki-inĩ, ngĩcoka ngore ndekĩrĩte. Ĩyo nĩ mbara. Waruta mbara nĩkĩ na wĩna moko nawe ũngĩgĩthiĩ ũmĩoe na wĩkĩre, ndũharũkie ku avoid maũndũ maingĩ. Nona rĩu rĩ, o mũndũ eite kamũcemanio kivyake, mũtigathiĩ atĩ kuga nĩ mwacokanwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ caimweka haha. Nĩ wega wĩte kamũcemanio, ũtue matua na ngoro yaku, ngoro ĩyo yaku nĩwanyita. Onawe Sam taguo, ũtue matua na ngoro yaku. Mwatua matua na ũkorwo nĩ wamua gwĩka ũndũ ũcio, rĩu mũikare thĩ mwarie na mũiguane, mũgĩe na matua marũmu, mwarie maũndũ maya, maũndũ maya, maũndũ maya, mũgĩe na gĩikaro kĩngĩ. Rĩu tiga gĩkĩ, mũgĩe na gĩikaro kĩngĩ mũkwaria, mũcoke mbere ya maũndũ mothe nĩ wega kũmenyithia Ngai maũndũ mothe. Rĩu we nĩ wagĩrĩirwo ũgĩe na ihoya, nawe ũgĩe na ihoya. Ngai, mũciĩ ũyũ witũ nĩ ũrathirĩte na nĩ ndĩrenda gũcokana na mũthuri ũyũ wakwa. Ngai ũkwenda atĩa? Ngai amũtongorie ũndũ-inĩ ũcio, na ũndũ ũcio wa involve Ngai hau, ũndũ ũcio ndũngĩfail. Na mũheane gĩtĩo, mũheane gĩtĩo mũno mũno mũno, na kwaga gũtindanagĩra na maũndũ maingĩ mũno, na gũtĩaga ũrĩa ũyũ arakwĩra. We nawe watĩĩa ũyũ, ndũkamwĩra maũndũ ma wana. Nĩwanyita? Ta rĩu ũngĩmenya mũthuri waku ndarĩ na mbeca rĩ, ndũngĩmenya niĩ ũmũthĩ ndĩrenda nguo ya 3,000, because nĩ ũramũtĩĩa na nĩ ũramũ understand na ku understandana. When you do that, Ngai nĩ agũteithia kĩhiko gĩkĩ kĩanyu, na nĩ akũmũririkana na nĩ agũkĩrũgamia, tondũ Ngai nĩ endete biũ biũ kũrũgamia ihiko, tiga nĩ caitani yũkaga akaingĩrĩra ageka atĩa, agathũkia. Ũndũ ũcio ũngĩ nguga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio Sam waria ũhoro wĩgiĩ, waria ũhoro wĩgiĩ, kana we no waria ũhoro wĩgiĩ, ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ gayism, tondũ nĩ wĩingĩhĩte mũno nginya mathukuru-inĩ. Na Sam, ndĩrakwĩrire rĩu we ũtuĩke kĩonereria kĩega, waragĩrie tũmwana wacemania natuo. Okorwo nĩ makanitha-inĩ, thiaga ũkaria ũhoro ũcio, nĩguo okorwo nĩ mathukuru-inĩ, thiaga ũkaria ũhoro ũcio na andũ arĩa maingĩrĩte maũndũ-inĩ macio, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekorire maũndũ-inĩ macio matakwenda, nĩ gwĩkora mekorire, marigagwo ũrĩa mangiuma. Nĩ tũtigai kũmathinĩkania. By the way, let us try to talk to those people. Andũ arĩa maingĩrĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ lesbianism, andũ arĩa maingĩrĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ drugs, tigai kũingata andũ acio, marĩriei, ti kwenda kwao. Andũ acio mathiaga magakira handũ, ũgakora mũndũ ararĩra akaigua ta angiumwo nĩ ngoma, agatũraga e high tondũ ndangĩhota gũikara e sober, akanyuaga njohi, akagucagia bangi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte. Ona to waganu ũcio, ta rĩu he mũndũrũme ndarĩ nake wakomete na nyina ũcio, njĩraga rĩu we aririkanaga kĩũndũ kĩu akaigua ta angĩyũraga. Tigai gũthinĩkania andũ ta acio mareka maũndũ ta macio. Nĩ kũrĩ andũ mekoraga maũndũ-inĩ macio, magekora kuo matoĩ ũrĩa maingĩrire, nĩ roho maikĩirio. No korwo nĩ mwana waikĩirio roho ta ũcio thukuru, mwana ũcio tũngĩhota kũmũteithia atĩa? Tũngĩhota kũmũruta kũu atĩa? Ngai ndĩmwĩre, na nĩ njugaga ũguo kaingĩ, Jesu nĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo wĩna mbũri 99 na ĩmwe yacio yũre, na ithe ndangĩamba gũtigana na ici ingĩ ciothe? Angĩkorwo na mbũri 100, ĩmwe yũre, nĩ ũraimani aratiga ici ingĩ ciothe 99, akamba gũthiĩ gũcaria ĩno ĩmwe yũrĩte. Ũguo mbũri ĩyo ĩmwe yũrĩte rĩ, rekei tũtige kũmĩthinĩkania, rekei tũthiĩ tũmĩcarie na wendo, abo understand kĩrĩa kĩhumo kĩa ũndũ ũcio kĩaumire kũ. Ta rĩu Sam, hĩndĩ ĩrĩa wokire ũkĩaria haha rĩ, ta rĩu niĩ rĩrĩa ndaiguĩte rũgano rwaku nĩ ndakũmenete mũno, ngauga kaĩ karĩ mũthuri wa aina gani ũcio? Nĩwanyita? No rĩu rĩ, ingĩagire gũikara thĩ nyambe ngũthikĩrĩrie rĩ, ndũngĩahotire kũmenya. Ingĩatũra ngũmenete ũguo rĩ, ambaga ũgaikara na mũndũ, ũkamba ũkamũthikĩrĩria, ũkamenya atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa wambĩrĩrie kũnyua njohi ũguo nĩ kĩma, gĩtũmi kĩa ũkorwo wĩ gay nĩ kĩ, gĩtũmi gĩa ũkorwo wĩ lesbian nĩ kĩ, gĩtũmi gĩa ũkorwo wĩ ũũ nĩ kĩ. Nĩwanyita? Na andũ aingĩ gũkorwo na nĩ desperation. Mũndũ aheanio na ciringi 500 ahũthĩte ng'aragu ya thikũ 4, akaigua ta angĩkua. Akĩheanio nĩ mũndũ ũrũme, we kuja ndakupatia 2,000, agĩthiĩ agĩkomwo nake. Rĩu mũndũ ũcio nĩwona nĩ aikĩrio roho ũcio, tondũ he mũrango ahingũra. Na caitani njugaga atĩrĩrĩ, ethaga kamwanya tu agethinĩkĩrĩria ũguo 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 ũguo, wamũhingũrĩra rĩu ũcio nĩ mũrango. Rĩu ciũkaga ciĩ ndaimono nyingĩ cia kũharũka. Nĩ harabatara Ngai mũingĩ mũno na wĩra mũnene mũno ũrutĩrwo nĩgetha ũhote gũkũmĩrwo roho ũcio. Ũguo rĩ, ikarai thĩ na andũ acio, andũ arĩa me ready to change, na ona acio matarĩ ready to change, talk to them. Hinya wa Ngai nĩ ũcenjagia na nĩ ũgarũraga. Hinya wa Ngai nĩ mũnene na ũkĩrĩte wa caitani, nĩ ũgarũraga. Mũgarũre mĩoyo mĩingĩ handũ ha gũthinĩkanagia andũ ta acio. Ũguo Sam, ũndũ ũcio wĩkĩte ma, na niĩ ngũhoya Ngai ũũ. Sam niĩ ũmenye niĩ njiarĩirwo kĩgongona-inĩ nĩwanyita niĩ na ndirakĩgana na ũndũ ũcio atĩ kana kuga ũndũ ũcio atĩ no ngĩrũgame haha ndĩganĩre ũndũ ũcio but niĩ nĩ njiarĩirwo kĩgongona-inĩ na ũndũ ũcio wekire na nĩguo ndakwĩrire ona no wage gwĩka maũndũ maingĩ no ũndũ ũcio Ngai no atũre akũririkanĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũra ũririkanagia Ngai no wanyita no ũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũgarũra na ngwĩre ũndũ ũmwe mũtino ũrĩa ũngĩka mũnene mũno ndirauga no ũcoke kana ũgerie ũndũ ũcio mũtino ũrĩa ũngĩka mũnene mũno na ndigũkwĩra ũguo ndĩna ũru na ti kwĩhĩta no ũngĩkageria ũcokerere maũndũ macio nĩ ũkaga kũhonoka maũndũ macio nĩ moru ndakwĩrire maũndũ macio matũmaga mũndũ akue gĩkuũ kĩ magigi gĩkuũ kĩũru gĩa thithi waganu o wothe gũtirĩ mũndũ waganaga ũgakua atĩ ũiguaga mũndũ ũcio gĩkuũ kĩrĩa akuire nĩ gĩkuũ kĩu ndũkende gũkua gĩkuũ kĩ magigi no wanyita tondũ o ũrĩa ũragana noguo Ngai athiaga kũrengeire matukũ na shaitani hatirĩ hĩndĩ agakuonia ũthiĩ wĩke maũndũ mega akuonagia ũthiĩ wĩke maũndũ moru na agũtwaragĩrĩria gĩkuũ-inĩ tondũ wĩra wa shaitani nĩ kũnũha kwananga gũkũraga so hatirĩ ũndũ ũngĩ akoragwo ena bata naguo Sam ndagũthaitha tu na Ngai ma ndũkanetĩkĩre kwarĩrio nĩ mĩgambo ĩrĩa yaragĩria mũndũ ya ngoma ya shaitani thiĩ ũgerie rĩa mũico karĩa mbere ga biũ maũndũ marĩa makoragwo mekuo rĩ nĩ kwĩima twĩimaga na kũrega gũtirĩ koreciria he maica mega ta gũikara ũkĩnyuaga njohi na wĩna hiki hau ũguo wĩna mbeca nĩ thithi maica mega ona ena ithe to ũkene ũkaiguaga wega ukiwa mlevi na ukona wa nĩ ũgũkoma na mũirĩtu ũyũ nĩ ũgũkoma na ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga andũ aingĩ no mende gũikara ũguo no nĩ ũndũ wa kwĩima na kũmenyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩaku waku ndũngĩenda gwĩka maũndũ ta macio na kũhoya Ngai mũno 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 ũkamwĩra woi Ngai mwĩrĩ ũyũ wakwa ũteithie nĩ ũthecwo cindano ya roho mũtheru wona aiki ũkarora na kũngĩ ũguo nona no menya ona maandĩko nĩ maugĩte kĩga kĩngĩ kaba ũkĩtinio gĩte ta imagine maandĩko magĩkauga ũguo ithe matiamenyaga ũndũ ũcio no ũkũgie mũno ũguo Sam ũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia mũno haha nĩ kũhoya na ona ta rĩu ũguo ũrauga Sam nĩ akoragwo na temper ĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũteithia ta mahoya kũhoya Ngai njehereria roho ũyũ wa temper because temper nĩ njũru ta rĩu he rũgano ndĩrathomaga video-inĩ online mũndũrũme fulani marathi mararũa na kuo aragũtha mũndũ arakua nĩ ũndũ wa temper nĩ ũrĩ imagine Sam thaa ici atĩ temper icio ciaku no wathiĩ na wagũtha Julia God forbid no Julia nĩ atĩ rĩu no wambia cira kana no wathiĩ wacogothana na mũndũ na kũu no wamũgũtha nĩ ũndũ wa marakara marakara nĩ ma wanaĩ nona na maandĩko maugaga marakara matũraga ngoro cia andũ ngoro-inĩ cia andũ arĩa irimũ nĩ ũguo maandĩko maugaga kabogie ũgĩ tondũ nĩ igai no wanyita thiĩ ũhoe Ngai ũmwĩre Ngai ninĩra marakara ninĩra temper ciakwa yani na ndĩrakwĩra Ngai nĩ ekaga tondũ nĩ ũiguaga nĩ binyange Ngai agakũgarũra rĩu we ũgatuĩka kĩũmbe kĩngĩ andũ makoragio niĩ reke ngwĩre Sam gũtirĩ mũndũ warĩ mũrakari ta baba kũringana na ũrĩa njiguaga history ciake my own dad nginya agĩthiĩ kũhonoka njiguaga athecetwo na kahiũ anga gakaumĩra nakuo e mũrĩu tene mũno mĩaka ya tene nona na Ngai agarũrĩte mũthuri ũcio nĩ nyendaga kũheana example nake ũndũ atĩ ona ũngĩamũgũthire rĩu ũcio nĩ angĩakwĩrire ndũgũthe rĩrĩ rĩngĩ nona tondũ Ngai nĩ amũgarũrire Ngai nĩ agarũraga na Ngai ndaremagwo na ndarĩ aremwo Sam Ngai nĩ agũkũgarũra nĩ akũgarũrĩte ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ kũrĩra mahoya-inĩ kũhoyaga mũno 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 nawe ũkamũhoera nĩguo agarũrũke na nĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte no ũngĩkona ta ataretĩkĩra rĩu ndũgatinde ũkĩnogia na mahoya onawe Sam ũngĩkona ũyũ ũtatuĩka ribe ndũngĩhota kũgarũra mũndũ ũtetĩkĩrĩte na ũtatuĩte matua na ngoro yake na tondũ Sam nĩ etĩkĩrĩte gũtua matua rĩ rũgame nake ndũgame nake na andũ arĩa angĩ twĩ nao haha marũgame nake no nawe Julia rĩu ũtuĩke mũtumia mũtumia nĩ gũ-submit nona na mwaheana ngwĩrire mwaheana itĩo gũ-submit nĩ gũkaga tondũ na mũthuri waku nĩ ndagakwĩra maũndũ ndagakwĩra ndakarehe demand cia wana ingĩ nona so niĩ nguga Ngai amũrathime na amũtũrie na maũndũ macio mwaria haha tondũ Ngai nĩ aigua ma kwĩragwo erĩ na atatũ magomanĩte me ngoro ĩmwe Ngai ĩkũ rĩu mũmenye Ngai ĩ haha tondũ tũrĩ ona tũkĩrĩte atatũ Mungu ako hapa na nĩ aigua maũndũ marĩa twaria na nĩ gwacainwo kũrĩa matu-inĩ tarĩki cigana ũna Sam nĩ auga na Julia nĩ auga na mama wa Saimo maũndũ macio nĩ mandĩkwo na mahũrwo mũhũri rĩu rĩ mũtikanetĩkĩre mũcirithĩrio ũndũ ũcio ũngĩthiĩ wĩikare thĩ wĩigue nĩ ndĩkwenda gũcoka gwa Sam thiĩ mũikare thĩ na mwarie na mũiguane na mũcokanwo. No anyita, if you still need time, take your time. Nĩ ũguo nĩguo ingĩkwĩra onawe Sam, waigua nĩ ũrabatara time ya kwamba gũikara ũguo, mũgacemanagia kona ciana ũguo mũkonana, just take your time. No anyita, mwambe mu take time wega ngiri harĩa rĩu kũigua nĩ wahonera wega na wĩigue nĩ ndahiru wega, mũigue rĩu nĩ hĩndĩ ya gũcokanwo rĩ, thiĩ mũhũthĩre makinya marĩa magĩrĩire, ĩtiguo. Na nĩ ũndũ ũcio nĩguo ingiuga, na nĩ ngwenda o mũndũ aheane namba yake ya thimũ haha. Wa mbere nĩ ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda counselors, andũ makwarĩria Sam na makwarĩria Juliet. Na ũndũ ũyũ nĩ ndĩraũrũmĩrĩra mũno, na ĩno tiyo video ya mũico gwĩka na Sam na Juliet, nĩ tũgwĩka video ingĩ ta igĩrĩ, tondũ nĩ ngwenda kũmenya from here what will happen, tũmenye kana nĩ magũcokanwo kana nĩ magũkiuga niĩ nĩ ndamba gũ take time yakwa. Ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria maũndũ macio. Actually nĩ ngwenda nginya gũcerera mamu wa Sam, tondũ nĩ njũĩ nĩ akoretwo e mũrwaru. Nĩ nguoya magũrũ haha thiĩ nginya kwao mũciĩ, na nĩ ũkandwara we, tũthiĩ tũthikĩrĩrie mũtumia ũcio na twarie nake. So for now nĩ ngwenda mũheane namba cianyu cia thimũ, nĩ ũndũ na rĩngĩ mũtigathikĩrĩrie andũ mũno ũrĩa makwaria gũkũ, tondũ rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ona Sam ũrakuona harĩa mũndũrũme agũitĩra mata, rĩu ndangĩenda kĩhiko gĩaku gĩcoke. Ona nĩ kũrĩ mũndũrũme ũrakuona harĩa rĩu nĩkĩo ũracokia kwa mũndũrũme ũcio agũitĩra mata. So ndũgathikĩrĩrie gũkũ mũno, no andũ arĩa marakwĩra ciugo cia gũgũteithia rĩ, acio nĩ ega. Sam, ndona ta wĩna ũndũ ũrenda kuga. Rĩu akĩnjina njina mũno haha nĩguo, na ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria harĩa nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahũraga thimũ baadaye. Nĩguo, angĩ nĩ maugaga mũndũ angĩingĩra mwena ũcio ndangiuma. Ndĩrenda gũkwĩra macio nĩ maheni. Nĩguo, mũndũ ambagĩrĩria kuma we mwene etĩkĩra, akaumbũra na akamenya kĩrĩa arauma thĩinĩ wakĩo. Tondũ andũ aingĩ rĩu mahunjagia andũ makĩmeraga ũngĩingĩra kũu ndũngiuma, tũronaga mũndũ ũkamwĩrirĩria, macio nĩ maheni. Mũndũ ambagĩrĩria wambe ũtue matua maku we mwene, ũmenye nĩkĩ gĩkũgiaga, ũcoke wambĩrĩrie kuma thĩinĩ wakĩo. Kũhona kwa mbere nĩ kwamba kwĩrekera we mwene na kumbũra. Ũndũ wa kerĩ nĩ gwetha mũndũ ũrĩa ũngĩmũhe thĩna waku, na mũndũ ũrĩa ũtangĩkũruta na nja mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ marauga metigagĩra mũno kwaria nĩgetha matikarutwo na nja. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno mekuo mangĩhota kwarĩria wega, mũndũ akũ guide, wambĩrĩrie mahoya we mwene, wĩhoere kĩũndũ kĩu we kĩ thĩinĩ waku, ti mũndũ ũngĩ waingĩrire, na mũndũ ũrĩa kĩngenina nĩwe. Na ngwĩre ona wĩhithe ihinda rĩa kwanĩkwo korwo nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio, ũndũ anĩkagwo rita rĩmwe tu. Ona nĩ ndĩratũrire ndĩhithĩte, ihinda rĩa kwanĩkwo nĩ rĩakinyire, ciana ciakwa ikĩmenya, mũtumia akĩmenya, ona mami nĩ aramenyire. Ũtanakinya hau rĩ, kaba wĩrire. Tondũ warega kwĩrira nĩ gĩkuũ gĩthoni, mĩrimũ mĩingĩ, na rĩngĩ wanĩkwo ũconoke wĩ mũndũ ũrahekete gĩtĩo. Na kũrĩ arĩa nini, tigai gũteng'erania na mũtũrĩre ũtakinyĩte, kĩrĩa ũtangĩona ndũrĩ, na ihinda rĩa kũgĩa nĩ rĩgakinya. Kũrĩ marahenia andũ nĩ megũkũhe wĩra, mũndũ no akũhe wĩra ũmũthĩ na rũciũ ũbutwo, na nĩ agũtũmĩrire na agũteithie. Wĩra ũrĩa mwega ũheanagwo nĩ Ngai. Rekei twĩhoke Ngai na tũmenye ithuĩ twambĩtwo tũrĩ arũme na twambĩirwo andũ aya. Nĩguo, aya nĩ ithuĩ metereire. Rĩrĩa twathiĩ mwena ũrĩa marĩkoragwo makĩrĩra, tũteng'eranie na aya, aya nĩ waitũ. Nĩguo, ũguo nĩguo ngwendaga kuga. Heana namba ya thimũ Sam. 0715 32 82 83. Cokera rĩngĩ. 0715 32 82 83. Thank you so much Julia. Nĩ naniĩ ndacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ngĩtũrĩte na ruo, na rĩu nĩ ndona ta Ngai agũtũteithĩrĩria mũciĩ witũ nĩ tũgũcoka gĩkeno, tondũ macio nĩmo makoretwo merirĩria makwa. Nĩguo, na nĩ ndagĩkena nĩ gũkorwo nginya wa kũigua Sam ciugo iria arĩkia kwaria ũmũthĩ. Nĩguo, aria ciugo cia mũthuri ciakenia ngoro yakwa, na ciahota ngoro yakwa, na ndĩ mũkenu. Na niĩ ingiuga acio mahũraga andũ, kana acio mathũkagia mĩciĩ ya andũ, nĩguo, niĩ Simon no ndĩmere matige, nĩguo, kana matigane na maũndũ macio, tondũ mũthĩ ũkũnũha wa mũndũ waku no akonũhwo rũciũ. Nĩguo, koguo kĩũndũ kĩu kĩa njiracini no nyambe njuge andũ mambe meherie, na matige gũteng'erania na mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Ikara harĩa he haku, rũgama harĩa he haku, hoya Ngai ũkahoera ciana ciaku, nĩguo, kenerera kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩguo, na niĩ ndakena, na nĩndacokeria Sam ngatho nyingĩ mũno. Nĩ ndona nĩ akinyĩte makinya mega. Nĩguo, Tondũ akinyĩte nĩ handũ ha kumbũra rĩ, niĩ ngamba ngaigana ngoro yakwa nĩ agũcenjia kana nĩ acenjetie, tondũ nĩ aregaga. Nĩguo. Nĩ ndamũnyitaga na scandal na agakana na nĩ ndamũnyita. Ĩĩ, No nĩguo. etĩkĩrĩte kumbũra, ngona nĩ akinyĩte makinya maigana ũna Nĩguo. ma gũtua matua marũmu na ngoro yake. Ĩĩ. Heana namba ya thimũ. Namba yakwa ya thirũ nĩ 0748 16 26 52. Cokera. 0748 16 26 52. Thank you so much. Ngai wa muya mũrathime Amen. na mwĩke wega na amũhingĩrie o ũrĩa mwĩrirĩirie. Amen. Ĩtiguo? Ĩĩ. Na mũngĩgatua matua ma gũcokanwo, Ngai akamũtũrĩria kĩhiko kĩu kĩanyu na akamũkũmĩra maroho macio matendaga kuona mũgĩthiĩ na mbere kana kĩhiko kĩanyu gĩgĩkinyanĩra. Ĩtiguo? Nĩguo. Okorwo nĩ ta maũndũ macio kwaragia haha, nĩ wega mwagĩcoka hamwe. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ aciarie mĩrango ta ĩyo ĩmwe yahingũkĩte, inyuĩ no inyuĩ mũngĩhota kũmĩhinga. Mwarega kũmĩhinga, maũndũ macio nĩ makoraga ciana, tondũ haha nĩ harĩa wĩiguaga waganu wa maithe ciaro rwa gatatũ nona ũguo. Rĩu mwamenya maũndũ macio, na nĩ wega mũno tondũ Sam nĩ ndĩrona nĩ nginya nĩ arathiĩ akũrĩte spiritually. Nĩ wega kũhinga mĩrango ĩyo yahingũrĩtwo, na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ aiguanagĩra tha, na gũtirĩ mwĩhia ũrĩ waregwo nĩ Jesu. Ona rĩu nĩ rwĩmbo tũinaga, gũtirĩ na, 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 Jesu gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ ũyũ ũguo. Ĩĩ. So nguga Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũkĩgĩe na ihinda rĩega. Ĩtiguo? Ĩĩ. Mafansi makwa, ũrĩa mũngĩhota gũsupport couple ĩno, ndihingĩrĩirie ũndũ o wothe, mwĩtĩkĩre kũmasupport, na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much.